Theophilus TV, Murata wa Ngai. Otareria
miaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩra gĩtũigua rũrĩrĩtwe Ngai amũkĩre waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩra gĩtũigua no gĩgĩtuĩka oro wega amũkĩraga citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota Ngai ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũcio wa matu-inĩ nĩwĩkĩte wega ithe witũ wa thayũ nĩwĩkĩte wega mũthĩnjĩri mũnene mũthĩnjĩri ũrĩtha nĩwĩkĩte wega kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũcio wa matu-inĩ rũrĩmĩ rwakwa rũtingĩhota gũtarĩria hamwe na ndungata ciaku mũthamaki tũtingĩhota gũtarĩria mũthĩnjĩri mũnene ũrĩa ũtwĩkĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtingĩhota gũtarĩria ithe witũ ũrĩa ũtwĩkĩte Ngai wa matu-inĩ nĩwĩkĩte magegania mũthamaki wa Isiraeli thĩinĩ wa mĩtũrĩre thĩinĩ wa ngoro thĩinĩ wa nyũmba yaku thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩihoya ũiguĩte Baba thengio nĩ icokia ũcoketie mũthamaki mũini wa rwĩmbo aratwĩra twagũkaĩrio gĩtũigwe mwathani wa matu-inĩ nawe ũgĩtuĩka oro wega kĩgongona kĩa riri thengio nĩ ũrĩa wĩkĩte Ngai wa Isiraeli thengio nĩ ikaya tũkaĩte mwathani na ũkarĩigua Baba thengio nĩ icokia ũcoketie mũthĩnjĩri mũnene thengio nĩ kũigua ũiguĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ ti hinya witũ ti ũgĩ witũ ti ũhoti witũ mũthĩnjĩri ĩndĩ nĩ tha tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ iria ũiguĩrĩire kĩgongona gĩaku mũthamaki wa thamaki nĩkĩo tũtangĩtigithĩria gũcokia ngatho cia ũrĩa wĩkĩte Mũrungu mwega Mũrungu mwene hinya thengio nĩ marorũĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ thengio nĩ mĩoyo ũtunyanĩte kwa ngoma kĩgongona kĩa matu-inĩ thengio nĩ mĩoyo ũtunyanĩte mathĩna-inĩ mũthamaki thengio nĩ mĩoyo ũtunyanĩte kuma kũrĩ ndwari Ngai thengio Jehova Ngai nĩ mĩoyo ũtunyanĩte kũrĩ ũrĩa mũũru twagũcokeria ngatho kĩgongona gĩtheru kĩa mũcio wa matu-inĩ thengio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gwĩka wega Baba kanitha ciaku ciothe harĩa cirĩ mũthamaki wa thamaki nĩtuonete ũgĩka mũthĩnjĩri mũnene Baba hingũra maitho maitũ mũthamaki nĩgetha tuone ũrĩa wĩkĩte Jehova tondũ we nĩwe mwĩkithia wa maũndũ ma mothe mwathani ũrogocwo ũrombarario ũrokumio mũthamaki nĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro citũ wa mũthingu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũgũcokeria ngatho tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwambararia mwathani tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kuga wĩ mũtheru Ngai tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kuga wĩ mũthamaki tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kuga ũrĩa wĩ mwĩhokeku tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kuga ũrĩa wĩ kĩhoti tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kuga ũrĩa wĩ Ngai witũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkũgathĩrĩria mũthamaki thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria maitũ na maroho maitũ mwathani ũtwĩkĩte wega Jehova Ngai
amũthingu Ngai ũgatũtigithũkania na ũru wothe Mwathani ũrĩa ũharagĩrĩrio nĩ ũrĩa mũũru kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũtikanĩrĩre ũhoro wa ngumo ya rĩĩtwa rĩaku. Thengio mũthamaki wa athamaki, Jehova nĩ wĩra ũrutĩte. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtugi ũtũtugĩte Ngai. Thengio Ngai nĩ ũthĩnjĩri ũharũrũkĩtie mũthamaki wa muoyo thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũthamaki. Thengio nĩ ũtugi ũtugĩte ndungata ciaku Mũrungu. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova. Ũrotũũra kumagia, ũrotũũra gocagwo mũthamaki, ũrotũũra wĩnyihagĩria, ũrotũũra wambararagio, ũrotũũra ũtũgĩrĩtio mũno mũthamaki wa athamaki igũrũ na gũkũ thĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ wa gũthathaiyo Jehova tiga we Jehova Ngai mũnene wa ita. We ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani mũingĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ mũthamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti mũingĩ Ngai wa Isiraeli. We ũthiĩte na mbere Jehova gũtuanĩra kĩhoto mũthamaki. Amũkĩra rũgoco Mũrungu mwene hinya wothe, tondũ we ndũgoganagia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ũtua cira na kĩhoto kĩgongona nĩkĩo ndakwambararia rũcinĩ rũrũ. Nĩ ũtui waku wa cira wa kĩhoto mũthamaki. Gawa mũthingu Jehova Ngai mũrĩithi ũrĩtha. Ndingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ũrĩa wĩkĩte Jehova nĩ gũtuanĩra kĩhoto. Awa mũthingu Ngai wakwa thĩinĩ wa thĩ ĩno Baba, o gũkũ kũiyũrĩte mehia mũthamaki, o gũkũ Ngai ithe witũ thĩ ĩtakindagĩria Jehova, o gũkũ Ngai kũiyũrĩte moritũ Mwathani, o gũkũ kũiyũrĩte mogwati kĩgongona, no nĩ ũtuanĩire kĩhoto mũthĩnjĩri mũnene. Thengio Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ ndagũtĩĩa, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ Jehova Nisi nĩ ũtumithĩtie tũnua tuothe twa irimũ Ngai kũringana na maandĩko maku ũrĩa maraiga Jehova. Nĩ ũtumithagia tũnua tuothe twa irimũ mũthamaki. We nĩ wohehenjaga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ maũndũ marĩa magĩtagĩra kanitha waku hinya Jehova. We nĩwe unangaga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ macoki mothe ma ndaimono kĩgongona marĩa magĩtagĩra kanitha waku hinya Baba. Na tondũ ũguo nĩguo wĩkĩte mũthamaki-rĩ, gũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kwambarario ithe witũ, gũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kũgocwo tiga we mũtũũra muoyo, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tũngĩtĩĩa mũthamaki wa athamaki. Nĩ tondũ Mũrungu mwene hinya wothe Baba witũ Jehova, tuonaga maũndũ tũkamaka tũgetigĩra mũthamaki. Tũtiũĩ na tũtimenyaga Ngai wa matu-inĩ njĩra ĩrĩa ũrĩgera nĩgetha Ngai ũke ũtũhotanĩre. Thengio nĩ njĩra ũrĩa ũgerete mũthamaki mũnene. Thengio nĩ njĩra ũrĩa ũgerete kĩgongona gĩtheru. Thengio nĩ njĩra ũrĩa ũgerete mũthamaki wa thayũ nĩgetha kĩhoto kĩonekane gĩa kanitha waku. Na kwambararia mũno Jehova, na ndagũcokeria ngatho kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo na tũrĩ o nyũmba-inĩ yaku tũgĩgũthathaiya na tũgĩkwambararia kĩgongona. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe Mũrungu mwene hinya wothe, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe Mũrungu mũthamaki ũrĩtha, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku Ngai wa Isiraeli. Kuona hinya waku wĩnyenyagia irĩma nginya itina ciacio. Hinya waku mũthamaki wa athamaki Jehova wĩkithagia maũndũ manene. Hinya waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũmaga Jehova Ngai irĩma ing'aũranio mũthamaki ũrĩtha. Hinya waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũmaga Ngai makaraũ njamba mũthamaki makirio ki Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya waku mũthamaki wa athamaki nĩ ũtũmaga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkonera ndungata ciaku mweke nĩgetha magĩe na ihinda rĩa gũkwambararia, nĩgetha magĩe na ihinda rĩa gũgũgoca, nĩgetha magĩe na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho. Twagĩkwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ tũkĩmenya Baba witũ wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩwe ũrutĩte Ngai. Tũrona na mairia kĩgongona gĩtheru, tondũ nĩguo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho moigaga atĩ nĩ kuona tuonaga na mairia mũthamaki, no kũrĩ ihinda rĩroka tuone wega mũthĩnjĩri
naguo muthenya wa umuthi ni ndaguthaitha na ndakuhoya kigongona kia matu-ini witikire maitho maitu mathererwo ni utheri tuone wega Baba uria utuhonoketie Mũrungu tuone wega uria utukurite Muthamaki tuone wega Ithe witu uria utuhotanĩire Jehova tuone wega wĩra uria urutite Muthamaki wĩra waku ndũngĩhota kũrutwo ni mũndũ we nĩwe ũrutaga mũthĩnjĩri mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani nĩkĩo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ tũgĩgũcokeria ngatho nĩwĩkĩte wega Mũrungu nĩwĩkĩte wega Muthamaki nĩwĩkĩte wega Mũrĩithi mũnene nĩwĩkĩte wega Ngai wa Isiraeli nĩwĩkĩte wega Muthamaki ũrĩ tha nĩ thengio Jehova Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa gũtunyanĩra kanitha waku Muthamaki thengio nĩ gũtunyana kanitha waku Ngai moko-inĩ ma mũndũ Muthamaki thengio Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kĩhoto kĩa ũhoti waku Ngai wa Isiraeli rũcinĩ rũrũ Muthamaki ũrĩ tha tũrakwambararia mũno tũgĩgũtĩaga tũgĩkũinagĩra na nyĩmbo Jehova tũgĩkũinagĩra na thaburi Ngai tũgĩkũinagĩra Ngai tũgĩgũthathayagia tũkiugaga we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe mwĩrĩgĩrĩro witũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũhoti witũ we nĩwe mwene mbũtũ ciothe cia ita we nĩwe wambararagio matu-inĩ na gũkũ thĩ we nĩwe hoyagwo Ngai Ithe witũ wa tha ona harĩa tũtarĩ twakuona mũthĩnjĩri ona harĩa tũiguaga ũhoro waku Ngai tũkahatagĩria na gwaku Muthamaki tũkĩmenya Jehova Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ we ũrĩa ũtahithaga andũ aku ndundu Mwathani ndundu yothe Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ no kũmiumbũria Ngai wa matu-inĩ wonani ũrĩa wĩkĩte wega Baba Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Nisi ũiyũrĩtie ngoro citũ mĩtheko Mwathani ũiyũrĩtie ngoro citũ gĩkeno Ngai ũiyũrĩtie ngoro citũ wega Ngai ũiyũrĩtie ngoro citũ ũhoti mũthĩnjĩri ũiyũrĩtie ngoro citũ wĩhokeku waku Baba tondũ wa mawĩko maku mega Mwathani marĩa wĩkĩte Jehova rũcinĩ rũrũ rwerũ twagũthathaia mũno Mwathani twagũtĩĩa mũno kĩgongona twaiga wĩ mũtheru Jehova twaiga wĩ hinya Ngai twaiga wĩ mwĩhokeku twaiga wĩ wama Ngai twaiga wĩ wama mũthĩnjĩri
mandĩko maku thĩinĩ wa ibuku rĩa Zaburi nĩ manjĩraga atĩ harĩ ũrĩa muonania wathanaga wonanagia tha kĩgongona. Nacio ciaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩcio tũranĩria rũcinĩ rũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we mũigua tha mũthĩnjĩri mũnene. Tha ciaku itirĩ gĩthimi mũthamaki wa Isiraeli, ũiguagĩra ũrĩa ũkwenda kũiguĩra tha Jehova Ngai. Tha ciaku wonanagio kũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũtiũĩ tha ciaku ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ mũthamaki, no hĩndĩ nĩ ũtũcomithagia Baba, tũgacama na tũkona tha ciaku nĩ nyingĩ na nĩ njega mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki. Agĩgũthaitha twĩna ndungata ciaku rũcinĩ rũrũ, aba tũkĩanĩria tha ciaku mũthamaki wa thamaki, nĩgetha itũthamakĩra Ithe witũ wa matu-inĩ, andũ twathamakĩrwo nĩ tha Jehova Jireh. Tũtikeyambararia na tũtigetũgĩria mũthamaki, ona watwĩkĩra maũndũ manene Jehova, ona waunanga thũ citũ mũthamaki, ona watũkirĩria thũ kĩgongona, ona watũhatũra kũrĩa tũhatĩirwo Mwathani wakwa. Tha ciaku Jehova Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ citũigane kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtikwĩyambararia na tũtikwĩgũtha gĩthũri Mwathani, tũgũkwĩnyihĩria tu nĩ tondũ wa tha mũthamaki, ona kũhingia maathani maku Jehova Jireh tũkũmahingia nĩ tondũ wa tha iria ũkũrekereria mũthamaki. Tha cia magongona nyũmba-inĩ yaku Jehova, tha cia magongona thĩinĩ wa ndungata ciaku Baba, ĩtĩkĩra gũcirekereria mũthamaki mwega. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa muoyo, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩranjĩra Jehova atĩ mahinda mama marigĩrĩrio ũraruta wĩra na tha Ngai. Wĩtĩkĩre Jehova gũkinyĩrĩria Bishop John Gĩthire tha ici Mwathani, o harĩa arĩ kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Wĩtĩkĩre gũkinyĩrĩria Bishop Rachel Wangari tha ici, o harĩa arĩ mũthamaki ũrĩ tha. Aba mũthingu na igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao wa gũkwarĩrĩria Mwathani wakwa, wa gũgũciarĩra Jehova Ngai, wa gũkũrerera mũthamaki mwega, ona wa gũgũkũinũkĩria kĩgongona maciaro mũthamaki ũrĩ tha kĩgongona kĩa riri. Reke tha ici ikinyĩrĩre ũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao, nĩgetha magũthĩnjĩra Baba ũgetĩkĩra wĩ matu-inĩ. Ndagũthaitha kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, magũthĩnjĩra Ngai wakwa Baba, ũkarekia mwaki wa kũrĩa gwa gũcina igongona Jehova, na andũ aku Mwathani wakwa makũmenye makĩria na magwĩtĩkie. Ndagũthaitha Ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga Baba, tũbatarĩte nĩ tha Jehova Jireh, tha nyingĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tha nyingĩ mũthamaki wa thamaki, tha nyingĩ Ngai wa Isiraeli nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene, nĩ tondũ warekereria tha kũrĩ aciari aitũ Baba, ona ithuĩ ciana Mwathani wa matu-inĩ. Tha ici no igũtwarĩrĩria Jehova, kũrĩa tũremagwo nĩ kwĩyarĩrĩria mũthamaki, kũrĩa tũremagwo nĩ gũkinya Mũrungu, kũrĩa tũremagwo nĩ gwĩka Baba. Tha ici mũthamaki ũrĩ tha wamakinyĩrĩria Ngai wakwa, ona ithuĩ Baba nĩ tũgũkinyũkia Baba, twerekeire na kũrĩ we mũthamaki mwega. Tugage thĩinĩ wa ngoro gũtirĩ na ũndũ ũngĩ o tiga gũkũinĩra mũthamaki, o tiga gũkwambararia mũthamaki, o tiga gũkwarĩrĩria kĩgongona, o tiga gũkũrutĩra wĩra mũthamaki. Aba mũthingu Jehova tha ici wacikinyĩrĩria mũthamaki ũrĩ tha ũthĩnjĩri-inĩ wao mũthamaki, nĩ tũĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we nĩ ũkũmenyekana Mwathani wakwa kũrĩ andũ arĩa mekwenda gũkũmenya, kũrĩ arĩa maragũcaria mũthamaki no megũkuona Mũrungu, tondũ ũraiga Baba kũrĩ na ng'ondu nyingĩ Jehova ciraracangacanga werũ-inĩ Mũrungu, ciagĩta mũndũ wa gũcirĩithia Ngai wakwa. Ndagũthaitha tha ici mũthamaki nĩ igũkinya kũu werũ-inĩ mũthamaki, o kũu kũmũ mũno Jehova Nisi, o kũu gũtangĩkinyĩka mũthamaki. Tha ici nĩ igũkinya wa mũthingu, na ng'ondu ici Baba nĩ igũtiga mũkayo Baba, tondũ nĩ igũtwarĩrwo gĩa kũnyua kuma thĩnjĩri-inĩ. Wakinyia tha ici mũthamaki ũrĩ tha kwĩrirĩria kũnene kĩgongona,
negotungata riu twina nyama njigo Baba tutume wothe wina mwiri wa nyama Mũthamaki akoinamirira wa Mũrĩithi wa Isiraeli tutume kindu giothe Ngai witũ gĩthĩ-inĩ witũ gĩkũgoca na gĩkwambararia Mũthamaki watukinyeria thaa ici Mũrungu mwene hinya wothe nĩtũĩ Baba witũ Jehova mathani maku megũtuĩka ta irio citũ mũthĩnjĩri watukinyereria thaa ici kĩgongona nĩtũĩ hinya waku Mũthamaki ũgũtuĩka ta maĩ maitũ ma gwĩthamba watukinyereria thaa ici Mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona Mũrungu mwega ũhoro wa kũhinyereria na kũnina Baba witũ ndũkuonekana thĩinĩ witũ Mũthamaki ũhoro wa kũhurunja ndũkuoneka Ngai na ũhoro wa gũcokereria ndũkuonekana Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti gĩtũkinyereria thaa ici Mũthamaki nĩ tondũ nĩwe wĩna tha kĩgongona gĩtheru gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha aba mũthingu Jehova Nisi na nĩkĩo waririe Ngai thĩinĩ wa maandĩko ũkiuga Ngai nĩ ũrĩ na gĩikaro gĩa tha aba mũthingu Jehova Mũthamaki wa thayũ na nĩkĩo gĩikaro kĩu gĩa tha Ngai wakwa tũragũthaitha wĩtĩkĩre Mũrungu mwega gũkorwo nĩ gũkũ Ngai wakwa gũkorwo nĩ kũrĩa ũrahunjio na manaraho Baba gũkorwo nĩ kũrĩa guothe Ngai wakwa Baba ũkinyĩrĩirie Jehova ũtungata Mwathani gũkorwo Ngai wakwa Baba witũ nĩ ciũngano ciothe Mwathani iria Ngai wakwa Baba witũ Jehova iratungatĩrwo nĩ ndungata ciaku na gĩkwambararia mũno Ngai tondũ nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ gĩikaro gĩkĩ gĩa tha Mwathi wakwa kĩagĩa hamwe na ithuĩ Jehova Njire nĩtũkuona maũndũ mena ũtiganu gĩikaro gĩa tha kĩagĩa gũkũ Ngai nĩtũkuona manene Baba gĩikaro gĩa tha kĩagĩa na ithuĩ Jehova magegania maku nĩtũkũmona Ngai gĩikaro gĩa tha kĩagĩa na ithuĩ Ngai maũndũ matarĩ maiguano maũndũ matarĩ monekana Mwathani wakwa tondũ nĩ moiga thĩinĩ wa maandĩko atĩ nĩ mawĩranĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ twagĩgũthaitha mũno Jehova twĩnyihĩtie nĩ tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga gĩikaro gĩa tha Ngai wakwa na githĩ Mwathi wakwa Jehova ti wararirie na ndungata yaku Musa na githĩ ti waramwĩrire Ngai ũceega kũrĩa ũkwenda Ngai na githĩ ti waramwĩrire ũrathimaga kũrĩa ũkwenda Mũrungu na githĩ Ngai tũtikĩrĩ mbere-inĩ yaku twĩnyihĩtie makĩria ma mũno Mũthamaki wa athamaki tũrorekana thaa ici nĩ igũtũkinyĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ rwega thaa ciaku Mũthamaki wa athamaki cikinye Jehova nyũmba-inĩ yaku Ngai tondũ gĩikaro gĩa tha Mũthamaki ũraigire na ũndũ wa maandĩko Baba ũraiga gĩikaro gĩa tha kĩ hamwe na andũ aku ndagũthaitha tu Mwathani ndagũthaitha tu kĩgongona gĩtheru ndagũthaitha tu kĩrĩa kĩngĩgiria tuone gĩikaro gĩkĩ Ngai ũrĩa ũkĩharĩrĩirie wega tuone gĩikaro gĩkĩ ũrĩa ũgĩthagaragĩte wega kĩrĩa kĩngĩgiria tuone gĩikaro gĩaku Mwathani wakwa ũrotwehereria ũtũiguĩre tha tondũ tha nĩ ciaku Baba ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ gĩikaro gĩa tha mũthenya wa ũmũthĩ gĩtungate hamwe na ithuĩ Jehova gĩikaro gĩa tha kĩgongona gĩtheru kĩrĩa ũigĩte tha-inĩ ciaku Mũthamaki gĩtũkinyĩrĩre Baba witũ Jehova tũtikaime ũrĩa tũkire Mwathani tũtigakorwo na mũtugo Mũthamaki atĩ tũrokaga gũkĩra tũkeharĩria tũkaimagara tũthiĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai Mwathani wa athani mũnene wa anene reke gĩikaro gĩa tha gĩtungate ũmũthĩ gĩikaro gĩa tha Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo kĩhingũre maitho maitũ Mũthamaki gĩikaro gĩa tha gĩtũme matũ maitũ mahingũke tũigue kĩrĩa gĩ gĩikaro-inĩ gĩa tha Jehova Njire tũkinyĩrĩria tha ciaku we Mũtheru wa Isiraeli tũkinyĩrĩria tha ciaku we Mũthĩnjĩri mũnene tha ciaku itirĩ mĩhaka Mũrungu mwene hinya wothe tondũ ũraiga gũtirĩ na mĩhaka kana mĩico Jehova harĩ
ciĩko ciaku ũrĩa ũkĩka Ngai wakwa harĩ niĩ na ũrĩa wĩyamũrĩire na ũgatheria mũthamaki kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ we ũgocwo arĩ ũtũgĩria arĩ we mũthamaki ithuĩ twamũho Ngai tondũ tithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tithuĩ kĩgongona tithuĩ Jehova niwe mũrĩithi mwega Jehova nisi niwe mũnene wa anene kĩgongona kĩa tha niwe Ngai wa arĩa marĩ muoyo kĩgongona gĩa tha niwe mũthamaki wa thamaki kĩgongona gĩa tha niwe ũthikũragia nginya marĩa mathike kĩgongona gĩa tha niwe ũguũranagia nginya marĩa maithe kĩgongona gĩa tha niwe ũkinyagia mũndũ arĩa ũkwenda kĩgongona gĩa tha niwe wĩkaga ũrĩa ũkwenda kĩgongona gĩa tha niwe mũtheru kĩgongona gĩa tha kĩgongona gĩa ũtugi kĩgongona kĩa ũhoti kĩgongona gĩa ũthingu kĩgongona kĩa ũmenyo kĩgongona kĩa ũnene awa mũthingu twatigire maitũ nĩ tondũ waku Baba twakumire thutha Ngai witũ Jehova ũtũtooranĩrie twakumire thutha ũtũtware kũrĩa ũkwenda twakumire thutha ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda twakumire thutha wĩhunjie ũrĩa ũkwenda Baba twakumire thutha nĩgetha warĩrĩrio nĩ ithuĩ Ngai twakumire thutha nĩgetha wĩhunjie na ithuĩ Baba twakumire thutha nĩgetha ũrute wĩra na ithuĩ twakumire thutha nĩgetha Ngai wĩonanie twakumire thutha nĩgetha Ngai wenje maũru mothe kĩgongona twakumire thutha nĩgetha kũrĩa kwĩna gĩkuũ kũgĩe muoyo twakumire thutha nĩgetha kũrĩa gũtarĩ na ũhoti kũgĩe ũhoti twakumire thutha nĩgetha kũrĩa kwĩna thĩna kũgĩe ũtonga twakumire thutha nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũrute wĩra na ithuĩ Baba reke mũthamaki ũrĩ tha Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũtikanerire nĩ gũkuma thutha Jehova no ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩage na gĩkeno gĩa tha mũthamaki gĩkeno kĩa ũhonokio Ngai wakwa tha ici ciatũnyita Ngai tha ici ciatũkinyĩrĩra Ngai ona ithuĩ nĩ tũkuonania tha ciaku Baba tũgũgũtaũra ũrĩa ũkuga tũgũgũtaũra ũrĩa ũkwenda ũkũrutĩrwo magongona ũrĩa ũkwenda ũkwarĩrĩria ũrĩa ũkwenda tũkũrũgama ũrĩa ũkwenda we kĩgongona kĩa matu-inĩ we kĩgongona gĩa ũtugi we kĩgongona gĩa ũthingu we kĩgongona gĩa ũtheru mũthamaki wa thayũ mũthamaki wa tha mũthamaki mũnene gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe reke tha cirute wĩra mũthenya wa ũmũthĩ reke tha cirute wĩra mũthenya wa ũmũthĩ ketha cirute wĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ gĩikaro gĩa tha gĩikaro gĩaku kĩ hamwe na andũ aku mũthamaki ũrĩ tha mũthamaki wa thayũ we nĩ warambĩrĩirie wĩra ũyũ Ngai ũraigire nĩ waroka kũũrĩkia gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũroka kũrĩkia wĩra waku Mũrungu we nĩ we mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ Jehova njĩre na nĩ waroka kũũrĩkia kĩgongona rĩkĩo twakwambararia rĩkĩo twakwambararia rĩkĩo twakwambararia rĩkĩo twakwambararia rĩkĩo twakwambararia rĩkĩo twakwambararia mũthamaki wa thamaki kĩo twakwambararia Baba tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe tirĩ na hinya ũngĩ ta waku tirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku tirĩ na ũgĩ ũngĩ ta waku gũtirĩ na ũndũ ũngĩ mũthamaki wa thamaki matigire matũthika mũthamaki wa thamaki nĩgetha tũtikanaigua na tũtikanoneke makĩriganĩrwo twĩ mbeũ ciumĩte gĩtĩ-inĩ gĩothe mũthamaki wa thamaki na mũnene wa anene ũrĩa matũthikire Ngai wakwa ũkĩte na hinya na ũhoti Ngai ũgatũma twanungĩrĩrwo nĩ hau matũthikire tũkunũke na hinya na ũhoti tũgĩra Mũrungu tũgĩra Mũrungu tũgĩra Mũrungu tũgĩra Mũrungu
niwe wa gũtũgĩra, gũtirĩ n'ũngĩ wa gũtũgĩra tiga niwe wiki. Marĩa matũgucagia na thutha tũkaga kũnyitana nawe, twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, twagũthaitha tu. Mũthĩnjĩri mũnene kĩondo mũthenya wa ũmũthĩ, kando Ngai, kando gĩtũũra-inĩ gitũ, kando Jehova Nisi, kando kĩgongona, kando Ngai wakwa, kando tu igũrũ haleluya, kando Koina
tupore are wira wa koroshito tumwererege Jehova kioti omode unene waku ni wako gegania nasho turere shode nikoina magerera nayo koro eno egamote yawe twabarareti moko na igotuge nidagotea ewabararetio igoro muno nidagotea gai nidagotea ndakoinamerera Shinororo ora tuagotea kumoi kuino akora yakutuga nidagotea nori kuino akora yaku nidagotea yorara neria nake toisi nuambarare tiogai igoro mono Shinororo nitwagotea morugu etha utire nidagotea morugu gai nidagotea gai nitwakwambararia muno maria twekeire ni manene gai ona twokire na nime kiriko mitu tikihota kuigana ni wega waku gai tikihota kwerethera wega waku gai tutikihota gai nidagotea gai nidagotea ewabararetio igoro mono nidagotea gai tumekuinua Mungu wangu hakuna aliye kama wewe Jehova Mungu wangu utoshanishi na kitu chochote Jehova utanishashi na chochote Jehova hakuna anayekuja kinyume na wewe Mungu wangu ndagotea gai
ndagotea Ngai mwera nuambararetio Ngai ndambararetio Ngai ndagotea Ngai Ngai no amutia rushini ruru ugitaraneria maria Ngai akwikire ndukihota kuriha ona tuna mbeca nyingi tutingihota gukuriha mwathani maria tukihire tutingihota kurekera Ngai kurugama kiogona-ini giki rushini ruru tuguthathaie gutaraneria maria twikire. Thank you Jehova no tumete tukira muthenya wa muthi aria makomire ira na matinahota gukira no tha ciaku mwathani tumete turugame haha tikwihokeka muno Ngai no ende nĩ tha niwagĩrĩire Ngai. Asante Baba yangu, asante kwa kuwa mwaminifu. Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Sisi ndio tunaenda kwa njia potofu, lakini wewe Mungu wangu tuache. Ngai nĩ ũtũiganĩte, nĩ ũtwĩkĩte mwĩgitio witũ, twateng'erio tũragĩra harĩ we Ngai, na ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watũrekereria Ngai. No ndagũcokeria ngatho, ndũrĩ wareka tũharagane Ngai, ona twagerio kwaragana Ngai ndũrĩ watũrekereria. Nĩkĩo tũtarĩ na ũndũ ũngĩ tiga tũgũtĩĩre rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ. Twahitha harĩ we Ngai, twahitha harĩ we Jehova, twahitha harĩ we, twahitha harĩ we Ngai. Tiga nĩwe tũtiũĩ tũngĩrĩ kũ, tiga nĩwe tũtiũĩ tũngĩrĩ kũ Ngai.
ngoroya kwana ho nijega utire kendo kiega igehoya jage todo we moheani waido show dejega nane dio goro yakwa inyure
Twihithorageria hitho Ngai. Nenda tucokere hau. Rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga Ngai ũmahithũragĩria hitho makũmenye nacio njiarwa rĩu ngũthegereire nĩgetha ndĩrirĩirie gũkũmenya Ngai ndĩrirĩirie gũtuĩka mũrata waku Ngai gũkorwo mũrata waku nĩ harĩ umithio gũkorwo mũrata waku nĩ umithio ĩra Ngai nĩ wĩrirĩirie gũtuĩka mũrata wake nĩ wĩrirĩirie kũiguana na Ngai ũyũ ĩra Ngai nĩ wĩrirĩirie kũiguana na Jehova ũyũ ũtarĩ warekereria arata ake ũtarekereirie gakenge ka Musa konwo nĩ thũ tondũ nĩ amenyaga nĩ agatuĩka mũkombori wa Isiraeli ũmahithũragĩria hitho ũyũ ũtarekereirie Daudi mĩtego yothe yambagĩrwo nĩ Saũlũ Ngai nĩ amũhithũragĩria ndĩrirĩirie gũkũmenya Ngai ndĩrirĩirie gũkũmenya ndĩrirĩirie gũtuĩka mũrata waku Ngai ndĩrirĩirie gũtuĩka mũrata waku tondũ nĩ njũĩ njiarwa ciakwa nĩ ndathime no ũndũ wa gũkwĩhoka ndatuĩka mũrata waku Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkareka nguo mĩtego-inĩ yaku ndũrĩ hĩndĩ ũkareka nyitwo nĩ mĩtego ya thũ Ngai nĩ ũrĩhithũragĩria thiri ciothe Ngai nĩ ũrĩhithũragĩria thiri ciothe iria ciambirwo nĩ thũ mĩtego yothe ndĩrĩambagĩrwo nĩ thũ nĩ ũrĩhithũragĩria Ngai nĩ ũrĩhithũragĩria Ngai arata aku nĩ harĩ umithio ndagũthaitha wĩrirĩrie gũtuĩka mũrata wa Ngai ũyũ wĩrirĩrie gũtuĩka mũrata wake Mawega
Ngai Kio ngoro yakwa ĩgũgũthathaiya rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ Kio ngoro yakwa ĩgũkũmbararia rũcinĩ rũrũ tũngĩgwĩta mũtũrũĩrĩri Ngai tũtingĩhenania tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai igũrũ rĩa mothe marĩa ũragera Ngai nĩ ekaga magegania nĩguo Ngai kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twagũthengerera Baba rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkũmenye mũthamaki awa nĩtuonete ũrĩa wĩkaga arata aku mũthamaki ũmahithũragĩria hitho nĩgetha makũmenye nacio njiaro ciao ciothe nĩ ndathime Mwathani nĩ tondũ ũrĩa tũtuĩte arata aku twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai Baba tũhotithie kĩrĩa gĩothe tũrĩciaraga mũthamaki mũnene gĩkoragwo kĩrĩ kĩrathime Jehova Ngai twaciara wĩtĩkio mũthamaki ũrathimĩke twaciara gũkwĩhoka Ngai kũrathimĩke kĩrĩa gĩothe tũgũciara twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki ũtũme Baba witũ gĩtuĩke kĩrathime Mũrungu nĩkĩo tũrakwambararia Jehova Ngai marĩa marĩ muoyo ũtũhotithie na ũndũ wa hinya waku mũtheru gũgũciarĩra maciaro marĩa maringaine na kwĩrira tondũ njiaro cia arata aku nĩ ndathime mũthamaki Baba kĩrĩa twanaciarĩra kĩgongona-inĩ mũthamaki nakĩo nĩ gũtũmenyithia nĩ kĩrathime mũthamaki kiugo twanaria Jehova Ngai ithe witũ tũgaciarĩra mbere-inĩ yaku nakĩo nĩ kĩrathime Mwathani nĩguo watwĩra wega twaneka mbere-inĩ yaku mũthamaki Jehova mau nĩ maciaro na waiga nĩ marathime Ngai njiaro citũ ciothe nĩ ndathime mũthamaki kĩrĩa tũrĩgũciaragĩra Jehova Ngai ithe witũ onokorwo nĩ roho wa kwenda gwĩka wega mũthamaki rekage Baba gĩkoragwo gĩkĩrathime mũthamaki twaciara ũhonania mbere-inĩ yaku nyũmba-inĩ yaku Ngai ũhonania ũcio nĩ mũrathime mũthĩnjĩri nĩ ũrĩrutaga wĩra waguo hĩndĩ ĩrĩa yakinya nĩ ũrĩrutaga wĩra waguo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru tondũ njiaro citũ ciothe nĩ ndathime twaciara kuohora mũthamaki Ngai ithe witũ wa matu-inĩ guo nĩguo wĩkaga arata aku nĩ tondũ njiaro ciao ciothe nĩ ndathime kuohorwo kũrĩa tũrĩohoragwo na kuohorwo kũrĩa andũ marĩohoragwo nĩ kũrathime mũthamaki ũrĩga gũtikuohoranwo Baba mũndũ ũcio ũngĩcokia mũtando-inĩ nĩ kuohorwo Ngai na kũnyita njĩra na kumbũra injiri yaku Mwathani thengio nĩ njiaro citũ mũthamaki cia nyũmba yaku Baba witũ Jehova tondũ ithuĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũũro witũ nĩ kũrĩ we hinya witũ nĩ nyũmba yaku Ngai nĩkĩo twĩriragĩria mũthenya rũcinĩ gũtũũra nja-inĩ ciaku na gũtũũra nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ kĩrĩa gĩaciarĩrwo nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ kĩrathime mũthamaki wa thamaki awa mũthingu ithe witũ wa matu-inĩ Jehova mũthĩnjĩri mũnene reke gũtikana gũkinya hĩndĩ twage kũmenya wĩra ũrĩa ũraruta reke tũtikanakinye hĩndĩ twage kũmenya ũrĩa ũraruta wĩra reke gũtikanakinye handũ twage gũtaũkĩrwo nĩ mũrutĩre waku wa wĩra rekio mũthamaki nĩ gũtwĩra njiaro citũ ciothe nĩ ndathime rekio Ngai nĩ kũrathima njiaro citũ mũthamaki kĩrathimo kĩrekereirio nyũmba-inĩ yaku nĩ kĩrathime rekio kĩgongona nĩ tondũ njiaro citũ ciothe nĩ ndathime rekio Baba witũ Jehova nĩ atungatĩri maciarĩkĩire gũkũ Baba njiaro citũ ciothe nĩ ndathime rekio nĩ ihoya rĩciarĩkĩire gũkũ mũthamaki ũrĩra
Njaro citũ ciothe nĩ ndathime, nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia na nĩ twakwĩnyihĩria Baba. Nĩkĩo tũragũthekerera mũndũ na rita rĩake. Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga arataku. Ũmahithũragĩria hitho nĩgetha makũmenye Mũthamaki. Nacio njaro ciao ciothe nĩ ndathime Jehova. Nĩkĩo nĩ gũtũguũrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa tũciarĩirwo gũkũ kana gĩciarĩirwo nyũmba-inĩ yaku, kĩrĩa gĩothe gĩciarĩkĩte kĩgongo-inĩ nĩ kĩrathime. Koguo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na ũrĩa mũru angĩciria nĩegũkĩhia, kĩrĩa gĩciarĩirwo gũkũ nĩ kĩrathime. Rĩtwa rĩa Theophilus mũrata waku gĩciarĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩaku, rĩtwa rĩu nĩ rĩrathime, rĩtingĩhakwo ndoro na rĩtingĩiyĩka. Rĩtwa rĩu nĩ rĩrathime tondũ rĩciarĩirwo kĩgongona-inĩ. Njaro citũ ciothe nĩ ndathime. Thengio Mũthamaki nĩ tondũ wa kũrathima. Kĩrĩa gĩothe ũrathimĩte gũtirĩ ũngĩhota kũruma, na kĩrĩa ũrumĩte Baba gũtirĩ ũngĩhota kũrathima Mwathani. Thengio nĩ kĩrĩa ũrathimĩte kĩgongona-inĩ Jehova. Thengio nĩ atumia ũrathimĩte kĩgongona-inĩ Mũthamaki. Njaro ciao ciothe nĩ ndathime. Thengio nĩ athuri ũrathimĩte kĩgongona-inĩ. Njaro cio ciothe nĩ ndathime cia athuri. Thengio nĩ anake ũrathimĩte kĩgongona-inĩ. Maciarĩkĩte kĩgongona-inĩ, njaro ici ciothe nĩ ndathime. Thengio nĩ kĩrathimo gĩaku Mũthamaki. Rũnganagĩrĩria kĩrathimo gĩaku na maithori na kĩeha. Nĩkĩo tũrakwambararia tũgĩgũtĩaga. Nĩkĩo tũratumbũra tũnua twitũ tũtegũkirĩka. Nĩkĩo tũrakũgoca mũno Mwathani, tondũ njaro citũ ciothe nĩ ndathime. Gĩothe Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova, tondũ nĩwahũnagia andũ aku na hũni njega Mũthamaki. Gũtirĩ kĩndũ kĩega tũngĩhoya njage twage Mũthamaki, tondũ we mũheani wa indo ciothe kĩgongona. Mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, atĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũhoywo mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩra kũheana Ngai, tondũ nĩ ũheaga andũ aku. Ũheanaga indo iria ciothe njega Mũthamaki, indo cia ũthamaki waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra indo ici cia ũthamaki waku igĩe na ũmwe Mwathani. Wewe mũheani wa indo ciothe njega, ihoya rĩothe ũkũhoerwo gũkũ kĩgongona. Ndagũthaitha Mũthamaki wa athamaki ũrĩ igwe, kayo gũkaĩrwo gũkũ Mũrungu. Ndagũthaitha ũigue Jehova Nisi, wĩtwo gũkũ Mũthamaki. Ndagũthaitha wĩtĩke tu Mwathi wakwa, we mũheani wa indo ciothe njega kĩgongona. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩkĩo ngoro citũ ciũrĩte hinya, nĩ kũmenya indo ciothe iria njega nĩ citũ, tondũ nĩwe ũheanaga Baba. Raiga gũtirĩ na mĩhaka na mĩico harĩ ũrĩa ũreka na andũ aku. Twagĩgũthathaiya mũno Mũthamaki mũnene, nĩ kũmenya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Nisi, nĩwe ũratũtigithũkanirie na ũthamaki wa thĩ, ũratũingĩria ũthamaki-inĩ waku. Awa mũthingu nacio indo cia ũthamaki waku, we nĩwe wĩnacio Jehova, na nĩwe iria njega. Kĩo tũragũthathaiya mũno Mũthamaki. Kĩgongona gĩaku Mũthamaki wa athamaki, ndũgagĩtĩrie indo cia ũthamaki Mũthamaki. Indo ciothe cia wĩra Mũrungu mwega, cia gĩthĩ kĩgongona gĩaku Jehova. Tumũra kanua gaku mũndũ wa Ngai, wĩre Ngai akũhe indo ciothe iria njega, na he kĩgongona gĩake indo ciothe iria njega, tondũ we nĩwe mũheani wa indo ciothe iria njega. Tumũra kanua gaku wĩtie indo iria njega cia kĩgongona, indo iria ciothe njega cia kũruta wĩra, indo iria ciothe njega cia ũthĩnjĩri. Tumũra kanua gaku hoe, nĩ tondũ Ngai nĩekũheana, nĩwe mũheani wa indo ciothe njega. Mũthamaki wa athamaki, mũnene wa anene, na githĩ ndũĩmerirĩria Ngai wakwa andungata ciaku Baba, na githĩ ndũĩ kĩrĩa mekũhandĩire mbere-inĩ yaku Ngai magĩkũhoya, na githĩ ndũĩ kĩrĩa maragũthaitha nĩkĩo Mũthamaki. Baba, tondũ wa ũguni wa mĩĩrĩ ĩno Mwathi wakwa, na nĩ ũndũ ũyũ ũraneanĩire mũrũguo mũthenya barigici Ngai wakwa, nĩgetha ũkuĩre Mũrungu mwega. Ĩtĩkĩra tu Ngai wakwa, tondũ we nĩwe mũheani wa indo ciothe njega. Igua ihoya rĩrĩa marĩ narĩo, thikĩrĩria ihoya rĩrĩ kĩgongona. Nĩndagũthaitha Mwathi wakwa, nĩndagũthaitha mũthĩnjĩri mũnene, ndagũthaitha Mũrungu mwene hinya, ndagũthaitha Ngai wa arĩa marĩ muoyo,
Ndagũthaitha kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Ndagũthaitha ihoya rĩothe aheirwo Ngai wakwa rĩgatuĩke rĩatwa mũthamaki. Rĩrakũheana mũthamaki ũrĩho. Rĩtũhe nĩtũkũheo Mwathani. Rĩtũmathe nĩtũkuona Ngai wakwa. Rĩtũrikanĩre nĩtũkũhingũrĩrwo. Akũmatha tũgĩkũhoyaga Baba witũ. Tondũ wa kĩgongona gĩaku mũthamaki. Aruti wĩra arĩa magĩrĩire Baba witũ mahereirwo gĩtĩ gĩa mĩtĩ. Ndagũthaitha tuĩtĩkĩra kũheana kĩgongona-inĩ Mũrungu. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ tha. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ũhoti. Hinya wa gũthĩnja mũthamaki, hinya wa magongona mũthamaki. Nakuoya tuĩtĩkĩra kũheana kĩgongona-inĩ Baba. Tondũ indo ciothe njega nĩ ũraheana Mwathani. Kĩndũ kĩega tũngĩoya twage twĩ mbere-inĩ yaku. Tondũ wa mũheani wa indo ciothe iria njega. Na wa mũthingu. Kĩgongona gĩtheru. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩgongona kĩa ũhoti. Kĩgongona gĩtheru. Kĩgongona kĩa ũnene. Haleluya. Ĩkĩra tu Mwathani wakwa. Ĩkĩra tu Ngai. Nĩ wewe ũkaheana Baba. Heana mũthĩnjĩri. Heana indo ciothe iria njega. Bwana huu ni njega. Nĩ njega Baba, nĩ ũcio mũthamaki. Nĩ indo iria njega Ngai wakwa. Nĩ ũrĩa Mwathani wakwa. Wewe nacio moko-inĩ. Na igũrũ ya mũndũ kũringana na ũrĩa ũkwenda. Ndagũthaitha tu Mwathani wakwa. Ndagũthaitha tu Ngai wakwa. Ndagũthaitha tu mũrĩithi mũnene. Ndagũthaitha tu kĩgongona kĩu. Ciothe iria njega Jehova Jireh. Tĩkĩra gũciarũrũkia Mwathani wakwa. Kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki. Getha wĩra waku ũrutĩke Ngai wa Isiraeli. Ndio iria itangĩreka nĩmeme. Iria itangĩrirĩria nĩthĩ Baba. Iria itangĩrirwo nĩ Baba ya Jehova. Iria itangĩhurũka kana yaragana. Indo iria ciumĩte gĩtĩ-inĩ gĩothe Ngai. Ndagũthaitha tũgwatanĩra Mwathani. Indo ciaku tũkĩmenya Ngai. Tondũ waheanaga Ngai ũtega ũkomana. Nĩ waheanaga mũthamaki mũnene. Tũthaitha mũthĩnjĩri mũnene Jehova Nisi. Waheana indo ici Ngai waku. Reke tũikare tũrigĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũreka. Reke tũikare tũrigĩtwo nĩ ũrĩa ũreka. Tũkwenda Ngai wakwa mũthĩnjĩri mũnene. Gũtirĩ kĩndũ kĩega Ngai. Gũtirĩ kĩndũ ingĩhoya njage. We nĩwe mũheani. We nĩwe mũheani wa indo ciothe. Nĩkĩo ngoro yakwa Ngai nĩ kũhonia wahonirie ngoro yakwa. Rĩrĩa ndanyotete nĩ kiugo gĩaku. Rĩrĩa ndanyotitio nĩ ũthiũ waku Ngai. Nĩ kũhonia wahonirie ngoro yakwa. Ngĩmenya we nĩwe mũheani Ngai. Nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire hinya. Ũraiga Ngai wakwa gũtirĩ nyongeta waku mũnene wa nene. Ũndũ hinya waku wenyanagĩire makinya itina ciacio. Ngai we Ngai wa Ngai ciothe. Igũrũ rĩa maũndũ mothe tũraiga we Ngai. Tũraiga we Ngai mũtũũro muoyo. Tũraiga we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũraiga we Ngai nĩ tondũ wa indo iria waheana. Ũyũ nĩ ũgũcirĩithia ũcigitĩre ũcimenyerere. Na ũrĩithia waku wa matu-inĩ na ũgitĩri wa matu-inĩ. Rĩrĩa waheana gĩtikũiyũka nĩ ũrĩa mũũru. Rĩrĩa waheana Ngai gĩtikũhio nĩ ũrĩa mũũru. Rĩrĩa waheana nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Thengio nĩ gũtũhe indo cia ũthamaki waku. Thengio nĩ gũtũhe ũhoti wa ũthamaki waku. Thengio nĩ kũigua maithori maitũ Ngai.
Thengiũ nĩ kũigua mũkayo na kĩrĩro mũthĩnjĩri. Thengiũ nĩ gũtwenda kĩgongona gĩtheru. Thengiũ nĩ gũtwĩka wega mũthamaki. Ũrwambarara Ngai wa ngai ciothe. Ũratũgĩra Ngai wa ngai ciothe. Ũraneneha Ngai wa ngai ciothe. Ambarara kwambarara mũthĩnjĩri. Tondũ wĩra ũyũ wothe nĩ waku mũthamaki. Wĩra ũti wa mũndũ kĩgongona. Wĩra ũyũ nĩ waku nĩ ũraũruta. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twaitha ihoya rĩu thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Twarĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na twaiga Ngai wa matu-inĩ. Ũthamaki waku enderee gũtũthamakĩra. Ũthamaki waku enderee gũtũtuga. Ũthamaki waku enderee gũtũigana. Ũthamaki waku enderee gũthiĩ na ithuĩ nginya harĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah, hallelujah. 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 Praise God. Mwathani akumia. Wenda tuikare thĩ hanini. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya wake. Ngacokia ngatho nginya nĩ tondũ wa ũhoti wake. Tũtikoragwo tũkĩmenya tondũ hĩndĩ ĩrĩa tweharĩria nĩgetha tũthiĩ toro tũtimenyaga kana nĩ tũgokĩra kana tũtigokĩra. No ithuĩ tũthiaga kũhurũka tondũ nĩ gwatuirwo mũthenya nĩ wa kũrutwo wĩra na ũtukũ nĩ wa kũhurũkwo. Na igũrũ rĩa kũhurũka kũu twarahũrwo tũtimenyaga wĩra ũrĩa Ngai witũ araruta. No ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngamũtĩĩa mũno ona nĩ ũndũ wa kũndehe thĩinĩ wa nyũmba yake ĩno ĩtanĩtio nake nĩgetha ndĩmenyere ũũgĩ na nĩgetha nyone ũrĩa areka na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ngagoca Ngai ngaiga nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu atũhe tũmũthathaiye tũitũrũre ngoro citũ mbere-inĩ yake ona atuongerere wendo wa kũmwenda makĩria na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Koguo ngagoca Ngai nĩ ihinda rĩu atũhe. Ngaiga ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngamũkenera tondũ nĩ andehire thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngacoka ngakena gĩkeno kĩngĩ nĩ gũkuona we tondũ nĩ akwamũrĩte nĩgetha tũtwarane rũgendo rũrũ na tũgũtwarana twĩ karĩko kamwe, tũgũtwarana twendanĩte, tũgũtwarana tũiguanĩte, tũgũtwarana tũkĩaranagĩria ndeto cia Ngai witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Jesũ nĩ gũtwenda twendete na wendo wa tene na tene, wendo ũtarĩ gĩthimi, wendo ũtathiraga, wendo mwega, na nĩkĩo tũkaga na ithuĩ nĩgetha tuongongererwo tũigue wendo wake ũrĩa ũhana nĩgetha mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre. Mũini wa rwĩmbo arainire araiga atĩ Ngai Jesũ nĩ mwega na mũnyinithie nĩ aimire igũrũ gagĩũka thecirwo nĩ andũ na nĩ athĩnirio akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe na nĩendaga mũno tuoerwo mehia o ũrĩa werira akamũiyũkia na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie Roho amũteithagie o hingo ciothe
Jesu naria kule nedogo muno wenya matogagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe okĩrĩa magaga we akama. Tũine rĩngĩ hau ha Jesu narĩa kũre, Jesu narĩa kũre nĩndũgũ mũno wenya matongagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe okĩrĩa magaga we akamahe. Amen. Jesu narĩa kũre twaigua me ndũgũ mũno, we nĩ amatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao nowe na mũrĩithi nowe na kĩrĩa maga akamahe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũkaga nĩgetha tũrutwo ũhoro wa ũrĩa tũkũhota gũkũrĩka, tũtigane na maũndũ marĩa mathĩ, tũtigane na maũndũ marĩa matarĩ mothamaki wa Ngai, nĩgetha tũkũrwo, tondũ Jesu arerwo ndũgũ mũno na arĩa kũre. Koguo wĩ mũkũre ũmenye nĩ ũratangĩrwo, gũtirĩ ũndũ waku ũngĩthiĩ ũru. Wĩ mũkũre tondũ mwĩndũgũ na Jesu ũmenye mũkũrĩithia nĩ arakũrĩithia. Koguo ndũngĩthi kũrĩa gĩthaka-inĩ kana kũrĩa gũtagĩrĩire, kana ũthi handũ harĩa hatagĩrĩire. Na kĩrĩa waga nĩ arĩkũheaga, tondũ nĩwe mũheani wa indo ciothe kĩ. Na tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũthomerwo kiugo kĩa Ngai, tũgĩe na gũkũrana, tondũ haha nĩho tũkaga ithuĩ tũkahĩtĩria, tũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ngĩrĩ mũhonoku, mbona itaheagwo, ndegaga kũheo nĩkĩ? Na nĩ ndĩriragĩria kũheo kĩheo gĩkĩ nĩ Ngai, nĩ ndĩriragĩria njaga kũheo nĩkĩ? Wagaga kũheo tondũ wĩ mũhonoku no ndũrĩ mũkũre. No wona wakũrwo nĩ mũkũgĩa Jesu na ndũgũ na Jesu, tondũ mũtangĩri wa ũrĩa mũkũre nĩ Jesu na mũrĩithi nowe na kĩrĩa maga we nĩ amaheaga. Koguo ngagoca Ngai nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, atĩ ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndĩrĩũkaga ngarutwo ngonio ũhoro wa gũkũrwo nĩgetha ngorwo ndĩ ndũgũ na Ngai, ngerirĩria nganjia gũthiĩ gũcarĩrĩria maũndũ ma gũkũrwo nĩha itakũrĩtwo, nĩha njagĩte gũkorwo ngĩtwarana na Jesu, nĩha haha hakinyĩte ngakorwo nĩ niĩ ndĩrerĩithia, tondũ njagĩrĩirwo Jesu Kristo akorwo nĩwe ũrandeithia. Koguo tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya, tũgĩe na ũguũrio mwerũ na tũgĩe na ũndũ mwerũ, tũkahota kũhũrana mbara. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu tũngĩthoma maandĩko nĩ tũiguaga ũhoro wa thũ citũ, tũkaigua ũhoro wa ũrĩa tũrarũa mbara, na maandĩko magatwĩra tũtigianaga na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũrũaga na mbũtũ na maroho ma kũrĩa rĩera-inĩ. Na tugakoragwo mbara ĩrĩa tũrarũa rĩrĩa ithuĩ tũkona, reke njuge for example, ogo nĩ tuge nĩ ta mũndũ kana nĩ tuge nĩ ta my sister kana mũndũ kana neighbor agakorwo nĩ aranjũkĩrĩra, akorwo akĩnjũkĩrĩra rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga gũkũrwo rĩ, niĩ ndĩrĩonaga ũyũ. Koguo ngundi ciakwa ciothe na mbara ciothe rĩ, mahinda marĩa ingĩkorwo ngĩcarĩrĩria maũndũ marĩa ma korwo ndĩ mũkũre tũnyitane na Jesu Kristo wega rĩ, nĩgetha andeithie, tondũ Ngai Jesu Kristo agũtangĩra nginya mbara ĩyo ndĩngĩgũtoria na ĩngĩgũkora. Jesu angĩkũrĩithia ona mũndũ ũcio angĩgwĩka atĩa kana akũhe poison kana agwĩke atĩa, gũtirĩ ũndũ ũngĩgũtoria, tondũ mwĩndũgũ na Jesu.
Koguo ri ngate mahinda maingi ngiambia kurwa na mwari wa maitu kana ngiambia kurwa na neighbor ona ndoka na tiguo guo ni for example ndiraheana ndoka ngoro ni kanitha-ini ndiriukaga uguo maithori maria mothe ndirarira ni undu wa neighbor uria ekite atia ndirahoya ngai muonie wi ngai uria hoya ni uriku ngai yani mahoya na twanekora ko ithuothe tiguo ukona mundu ucio ni aragwika uru ukaiga angoro murigainie wira-ini uraiga ndahoye herio haha eherio customer iria irari ciake we ndungiciona no wakorwo we mukure mwe ndogo na Jesu maundu maku mothe marithiaga wega koguo haha tho ici tukaga kurwa na tho tukarwa na mundu ucio ndari na uru akoragwo ari gute mahinda tondu ukurwa na ucio ukiuma hau mwana waku aharukwo ni ndaimono ya githemba anjie kiria wacokaniriria kuiya riu ninge ona wajie kurwa na mwana waku ukamugagiriria te nginya ni waramuneana kuri itura ahurwo ni itura mwana waku ona angikorwo e muru atia ona angihia ririku ona angika atia koragwo we wa mwena wa mwana waku tondu wona wauga sika the ikumuhurana no ikumuraga ungikorwo we ni wa muneana ona the githi ndigukimuhuria koguo tukaga gutaukirwo ni uria turwaga na thu citu ithu tuonaga thu ni andu na thu ti andu na thu mahuthiraga andu thu ihuthikaga i mundu tondu ni roho moru uingiraga thiini wa mundu ucio waingira thiini wa mundu ucio ukambia gwitwiria thiini wa ngoro yaku we tondu ni ui mbere-ini ya Ngai indo ciothe iria Ngai aheanaga indo ciothe iria njega nicio aheaga andu ake koguo ni kiega wina kio kia kuhota gutuma ati ona uyu aguikiria irumi we ithenya ria kuigua irumi uraigua tari kukurathima arakurathima ithenya ria gukuhatiriria uraigua tari guguthegeia araguthegeia ni kindu indo iria Ngai aheanite njega thiini waku ri na ucio niguo wira wa kigongona na niguo bata wa kanitha nikio tukaga kanitha tondu ukurwa ndwe umuthi ndwe na Joseph Githinji tondu ni ena karoho ka kuona heno ndu ahuthirwo rucio ndwe na miri wa cuka tondu ninge na rucio ru rungi ndwe nguthie ngirwaga guo ndathie ngirwaga guo Jesu Kristo akugira kanitha itari onaki ongiuga ndire muhonoku ongiuga ni njetereire guthie iguru ongiuga ni njetereire uthamaki wa Ngai uthamakire gute mahinda na koguo muthenya wa umuthi ngeririria muno twarie kiugo kia Ngai kiugo kiria tukwaria gikorwo gitari gia gute mahinda no gikorwo gia go save mahinda miena-ini itu tondu twatongorio ni roho mutheru wega na nyimbo na twainirwo rwimbo ru tuturaga turuinaga no ni hakwa thiini wakwa ni ndaigua ni rwainiko undu ungi ni ndaigua ni ndaguuririo undu ungi ni ndaigua bata wakwa wa guka nyumba-ini ya Ngai ni ndenyitira kiria ngwendete tondu ni ndaigua tondu tukwiragwo atia ati riu nguthengereire nigetha ngumenye ni nyonete uria wikaga arataku ni umahithuragiria hitho niguo makumenye na njiarwa ciao ciothe ri ni ndathime Ngai eguuragiria arata ake atia tondu ni twerwo Jesu na aria kureme ndugu muno Ngai eguuragiria arata ake atia kiria giothe uiguaga kana kiria giothe giciarikiire uthamaki-ini wa Ngai kindu kiu ni kirathime na gikirathime ni wonete uria Ngai ekaga na uria aheaga arata ake amahithuragiria hitho mamumenye na njiaro ciothe ni ndathime koguo kindu giothe wanaciarira guku kanitha-ini ni kana ni urona toremereirwo ni undu wa maundu gukurituhira umenye njiarwo ciothe irio ciarire kanitha-ini ni ndathime koguo tukagia na kwenda kwiririria makiria gukorwo nyumba-ini ya Ngai kwiririria makiria gukorwo nja-ini cia Ngai kwiririria makiria kwenda kumenya gitumi gia kiugo kiu twaigua
twaigua kiugo kiu nigetha ki koguo ni gwenda tuthome maandiko thiini wa ibuku ria Zefania ibuku ria Zefania ria kuona mbere ya njire Tenite thiini wa Zefania 3 na muraini wa mbere twakinya hau twakinya kaitura riria iremu o riu rigwatitie thahu na rikaiyura maundu ma kuhinyaniriria rina haroi itura riri iremu haha tugithoma maandiko tuthomaga maandiko tondu wa mbere umenya itura riri iremu ritire thiini wa nyumba ya Ngai koguo ona tugithoma uhoro wa itura riri riremete o uri no ngarikiriri guku ni riraigua no kiugo gigithomwo gitirathomerwo we oraigua thiini wakwa tondu ndina maciaro kana ndina matura maria ndina mo thiini wakwa ri matura maria ndina mo ni magocithagia Ngai matura maria ndina mo ni mekaga wendi wa Ngai matura maria ndina mo itura ria kinyirirwo itura ria uremi na nikio turoka kwaririo na kanua ka munabii nikio muini wa rwimbo arainire arauga ati Ngai aratuicuhia na kanua ka munabii turaririo na kanua ka munabii nigetha o mundu emenye netaukwo amenye itura riria iremu ri thiini wakwa ri rirerwo atia muthenya wa umuthi kai itura riria iremu o riria rigwatitie thahu na rikaiyura maundu ma kuhinyaniriria rina haro itura riri iremu ri ni ririku tondu rina haro ni rigwatitie thahu tondu ni twaigua haha ati nie ndona mundu akinjika uru nduaga na mundu ucio koguo ona ndingirwa na kiria gi thiini wake nduaga na mundu ucio ngakorwo ni umbi wa Ngai ndirokirira koguo hindi ria gugakinya ihinda ria gwitanio thakame ngakorwo na thakame nyingi muno iyurite moko ndina thahu muingi muno ndithahitie thiini wakwa tondu gutire mundu nyonaga agika wega ndona Pastor Daniel arugama haha riu ucio nake aroka gutwira atia mwana wa ira ndona Pastor Irungu arugama haha riu ucio nake egutwira iriku ndambe athie akaithirie cia bara wona Pastor Lucy arugama riu nake ucio ri ni atie gutwira ndambe arire kana ndambe kiuria gwika o mundu uyuritie thahu thiini waku gutire mundu urono agika wega nginyagia guku tukite thiini wa nyumba ya Ngai turona nginya mwene kioneki giki mundu ndiraiga ri mundu na mumenye kiugo kiranjariria na gigakwariria koguo ti mundu ndirariria ne nie ndireyariria kiugo giki kirariria mundu uria wihariirie gukurwo ni Jesu kana uria wendete Jesu atuike muriithi wake na mumugiteri ukona ndeke tuhuthire for example baba witu ukona nake baba witu ri riu ni agitukohetie kare ona urokire turokire ha na maithori tukiinainaga ni mathina gututengeria ni uria ginya yani tugereke juge ginya kihumo gitu gitirenda kuona kabe guguo kararugama tukoragirwo andu tukoragirwo ciana tukoragirwo maundu mathina maingi magatukinyirira no tugoka itura ria tha
tugakinya gikaro gya thayo tugoka tugakinya guku tukanjia kwanjia kuona ona haria ri msairi hau ri hau ndaratutwara wega moko makaiura thahu ukanjia kuona uru handu hawambe kumenya atiriri roho uria wa muingira nigetha aige uguo kana eke uguo ri ndina uhoro uriku na roho ucio nguthaitha Ngai atia nigetha roho ucio ngoro ti roho mwega umweherere nguhoera meciria make atia nigetha marungiririe maundu maria magirire ndiwe kana ni turona uria twi moko maitu maiyurite thahu ni turona tugakoraga nginya riu turarua na mundu kwa mundu na nikio wonaga hagathie hagakinya handu ukaigua ona angikorwo ni hetwo maundu mega uguo ri ona angikorwo ni nyonete magegania nyumba-ini iyo ri ni karurume riu ni ndathie riu ithe tutikoragwo turi andu aingi no tuthiaga ugakora gikundi kina nikiehuka tondu mundu ucio ni akora riu ni mundu na mundu marang'ethanira na tondu mundu na mundu marang'ethanira ri njira iria huthu ni iriku ni kwehera tondu okoro neke tuge for example ni nie wa guku niguo neke tuge for example ni nie mwene kioneki na not nie ni for example riu njira iria huthu ri ukuona ni iriku ritikunjeherera ukehera ugeka atia no Ngai ithe indo iria ciothe njega tutiaigua indo ciothe iria njega ni ciake na ni aheanaga na githe toe gukirehera indo iria ciothe njega na ngoro wikigeranio-ini wi mundu wa Ngai ona waimagara kuria ugathie kiu kigerio no ugacokera wagwa ningi uthi kungi ucokere wagwa ningi uthi kungi ucokere ukaimania na gucoka haria wambiriirie kigeranio-ini kia mbere uke riu wi murutiku uhunyukite uke riu wanjie kurutwo kaitura riria iremuo riu rigwatitie thahu na rikoiyura maundu ma kuhinyaririria rina haro andu ario matigana gwathikira ugo wa Jehova andu a itura riu riri ri uremi ritigana gwathikira Jehova ukaga ukaigua wihoke Jehova wihoke Ngai enda Ngai na ngoro yaku yothe ihoke mwathani ari we wiki no itura riu kaiga kati ya matura mangire ni hotete kurwa bara riu ndirahota ndiracukana itura riu ni riega ni hotete kurwa bara maguru makwa ndirahota kumarungiriria makaga guthie tucira-ini tutari tutugute no itura riri ri uremi bado nduri urahota gwika ati andu ario aria me itura riu tondu wina hinya wa kuga wina hinya wa kuga wina hinya wa kuga ndikuhinyiriria mundu hindi ingi ndikwariria mundu hindi ingi andu acio matigana kwihoka Ngai niguo maandiko matwira andu ario matigana gwathikira ugo wa Jehova ona kana magitikira gutarwo matigana kumwihoka ona kana magithengerera Ngai wao muini wa rwimbo inaga kaiga atia wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye wega tari nganja ona thina tiga guoya wi guoko-ini gwake ndukahotwo aria mari mbere rugendo-ini bara ya mwiri-ini maikaire atia na kwari na rugendo-ini na ya guku thi marumagirira ingo ciothe ramutongoria maiyuritwo ni wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ marũmagĩrĩra ingo ciothe
Ramutongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ na maki wa mwĩrĩ na wa roho, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri. Amen. Kwoguo meciria ma mwĩrĩ mendaga ũgathika ũthikwo ũtuĩke tĩri, ũtige gũtarĩ kĩndũ ona kĩwaciara, na nĩ ũhetwo maũndũ mothe marĩa mega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ciugo nĩ ũhetwo, maũndũ mega nĩ ũhetwo, na twaigua andũ aya mehokete Ngai arĩa marĩ mbere itũ. Kwarĩ ona mĩago ta ĩno ĩ gũkũ, kwarĩ ona maũndũ ta maya me gũkũ, no marũmagĩrĩra hingo ciothe maiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, makarũmĩrĩra hingo ciothe. Koguo na ithuĩ tũrũmagĩrĩre hingo ciothe, atĩ haha ti hagũka kuorota na tuge. Ona tondũ muonaga Samueli ti mũhonoku, aimaga haha agathiĩ gwĩkona nona atĩ ũraga kũrũmbũiya maũndũ marĩa makwĩgiĩ ma ũthamaki kana ma muoyo waku, ũkanjia kuoya kũrora maũndũ ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo haha Ngai atũteithie na tũiguĩre tha, tũrutĩre ũhonokio witũ wĩra, nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Filipi atĩ rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra mũkĩinainaga, nĩgetha tũtaũkĩrwo na tũmenye gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũcokanĩirio nĩ Ngai na tũkarehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Togũka tu tũke tũine, tũke tũrĩe tũnyue kĩ, kwĩragwo Sunday nĩ ya kũrĩa kĩ, nĩ ya kũrĩa kiugo na gũikũrũkia na nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho. Ndĩtiguo no gũka kũrĩa kiugo, tũikũrũkie na nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho, tũrute sadaka, tuoe magũrũ tũthiĩ. Kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, kũrotuĩka tũke tũrutĩrwo wĩra thĩinĩ witũ, nĩgetha tũkarũgamaga tũkĩmenyaga atĩ ũhoro wa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ũkoragwo ũhana ũũ na ũkoragwo wĩikarĩte ũguo. Koguo ũthamaki witũ ũratũthinĩkĩrĩria, ũthamaki wa igũrũ ta ũrĩa twaririe mũthenya wa Sunday, ũthamaki wa igũrũ na nĩguo witũ ũratũhinyĩrĩria na ũgatũhatĩrĩria kwĩhoka Ngai, tũtige kwĩhoka mũndũ, tondũ twĩhoka mũndũ no egũtũtĩria. Ũkwĩhoka mũndũ, wĩhoke mũndũ ta rĩu uge ndirĩ na school fees kana ndirĩ na mũtu, wĩhoke mũndũ. Gathimũ, hello, ndĩrenda atĩrĩrĩ, ũhe mbeca, ũkombere mbeca, ciakĩ, ndĩrenda kũgũra kĩna, sawa. We ona ndũngĩthĩnia, ona ndũngĩthi na hau keheri-inĩ wĩre Ngai, Daudi ararĩ mũkũrũ na ararĩ mũnini na nĩ mũkũrũ na ndarĩ ona mũhoi Ngai atiganĩirio, kana mbeũ yake ĩgĩthiĩ kĩhoyangaga irio, ona ndũgũcarĩrĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ng'aragu ta ĩno yakinyĩrĩra gũthiaga atĩa kana gũikaraga atĩa, we ũikarĩte ũguo wĩhokete. Esther akĩrĩ mwandĩke na mũico wa mweri na mũcara. Esther nĩ ekũgombera, Esther agagũtĩria, Ngai nake akamũgiria kũne. Ũikarĩte o hau ũkararĩra, mũgaikara ũguo mũkararĩra. Rĩu handũ ningĩ wambie kũrũa na ng'aragu ũthiĩ ũgacarĩrĩrie kũrĩa ũkuona kana ũrĩa ũgwĩka-rĩ, ũkambia mbara na Esther. Aretĩo na mawĩra macio make, ũkamwĩhingĩra. Ũcio wĩra nĩ ekũũtiga, nona? Rĩu wanjirie kũrũa na andũ a Ngai, ũremi ũcio nĩguo tũrerwo. Itũũra rĩu rĩna haro. Tũcarĩrĩrie tondũ Ngai witũ ndangĩtũmba
ndangitukinya hau atukinyitie acoke atwagire gya kuria ati wihoke mundu ati no uri kurehera gya kuria mundu ni wohuthiragwo ni Ngai to mundu no urehaga gya kuria no ni wihoke Ngai ahuthire mundu uri kwenda akurehere gya kuria no ti wihoke mundu koguo rumagirira hindi ciothe Roho Mutheru wiyuritwo ni wathiki muingi ngoro-ini na ni ukuona maciaro motha maki witu magiciarika wega na yani ukirira maciaro mau toria muini wa rwimbo inaga mandiko makaiga atiriri anene areo aria mari o kuu thiini wa reo ri marumaga ta muruthi onao aciri areo makorokete ta njui iria icangaga kihwaini matire kindu onaki mangitigia gikinye rucini gutire onaki gigutigara gikinye rucini anene a itura riu ni akoroku makorokete uremi uyu we tondu urenda gutengerania na mundu tu wona mundu ekwo kaundu kega ni Ngai urenda gutengerania na uri ukuhotomia kihoto kiu giake anene acio mararuma ta miruthi mihutu kana njui makorokete ta njui na mumenye he mandiko Jesu itwaigire akiuga ati ndamutuma ta tugondu gatagati-ini ka njui koguo njui ititigagia ni gukoroka koguo riria utumitwo gatagati-ini ka njui na ni ngatumwo gatagati-ini ka njui we nawe thiini wa itura riaku rimwe rigakorwo ritire na wihoki wa Ngai na ritire na wathiki njui cio ire thiini waku ugakorwo nginya njui cio nginya we ni iragutambura we igagutamburira mwana na mwana ucio niwe mungiteithania igagutamburira muru wa ithe wanyu na muru wa ithe wanyu ucio niwe mungiteithania ugakoragwo thiini waku ni ukoroku gutiri kindu ngitigia kirare gikinyie hwaini kana gikinyie rucini ni tondu wa ukoroku uria wi thiini wa kurema tu kwaga gwathikira Ngai na kwaga kwihoka Ngai koguo ngahoya Ngai na ngamuthaitha muthenya wa umuthi amenyithie na hotithie kumwathikira na wathiki uria wagiriire nigetha njathage nginya mwiri wakwa ngatha nginya kiria giothe githiini wakwa uhoro ucio wa gwathika na kwihoka Ngai nyume mweke njui na miruthi ino miriani ndimieherithie mieke thiini wakwa ngorwo gutire mundu ndiragiana nake gutire mundu ndirarwa nake gutire mundu ngonera mahitia tondu mandiko maigaga thiini wa Tito hari uria wina meciria matheru ngwiciria ni Tito 3 hari uria wina meciria matheru maundu mothe ni matheru koguo ungikorwo wina meciria matheru ndungiona mundu uria ungi agika uru tondu ucio ti wira waku wa kurumbuania na uru ucio tondu nawe hindi ria wahingwo ni uru ucio wake ugwatitio ukoroku wa njui koguo Ngai atuiguire tha na atuteithie turutire uhonokio witu wira tukiinainaga muthenya uria witagwo umuthi uturite Jesu itu agioka kugira kanitha wake okiagire kanitha utari na kaugu kana kanitha utari na kameni karoro kanini uguo tu ne iguru ria gwathikira Ngai na iguru ria kwihoka Ngai mandiko makaiga atiriri getucokere hau 3 anene aria mari o kuu thiini wa rio ri marumaga ota muruthi onao aciri ario makorokete ta njui iria icangaga kihwaini matire kindu onaki mangitigia gikinye rucini tondu menye uhoro wa kihwaini ni hindi ria kuragia nduma koguo hindi yo kwi nduma we nawe ukamenya nie ndithire muhonokie na githe ndire na kiheo gia kuhoya na githe kiugo gitiugaga wahoya ni Ngai ni ekuigua makamenya nawe ucio Rusi ucio nawe ucio Paulo ucio kihwaini ngumugarurira kanju ngumuhoera uru ngumuthiira maundu kihwaini tondu muthenya ni aramenya we wi toro
muthenya ni aramenya ni wiiguite no utuko ni aramenya we toro nake akamenya ni hindi riu ngucanga gutire kindu gigukinyia rucini nguria ni undu wa gukoroka ngunina kindu giothe ati wona mundu haha agiuka kuinira Ngai uraigua oru etiaga arecia noe wa kuina iri wiko ni oe murori waku uria wi mwega ri koro ni oe na nduroka kuina uheirwo na ndurarutithia kiheo wira koguo mundu haria karaini karia anetwo ni Ngai arute na hinya ategwitigira kindu onaki arumagirire hindi ciothe roho mutheru aiyuritwo ni wathiki muingi ngoro-ini nigetha mwiri wa Kristo ugie na hinya na mwiri wa Kristo wagia na hinya menya we wi handu wina handu mwiri-ini ucio wa Kristo wi handu ita-ini riri ria Kristo ti wira waku wa kwenda kumenya uria ukaga gatinda akiumia mieu kanitha ti wira waku wa kwenda kumenya ati ona wamuona ikarite tutu turia twa haria mbere aikaraga ekate ta kendige verse 4 anabii ario ni andu hatari na ni andu akunyaniri andu aria angi nao athinjiri Ngai ario ni mathahitie handu haria hamure ona magathukia watho makauhotomia tondu thiini waku wina kiheo kio nabii wina kiheo kio rutwo gia gutumwo no utumwo tumike tondu korwo ndungitumwo tumike ndungiuka guku ni gutumwo tumirwo ni Ngai uria ukumbite na watumwo na woka wina kiheo kio riithi no uriithie tondu nikio hetwo family yaku ukamireithia wega koguo wina kiheo kio riithi wina kiheo kio nabii nigetha waragiririe Ngai guku thi wita ritho ria Ngai wina kiheo gia kuhunjia tondu nikio hetwo uhunjia uria hetwo thiini waku no ndukuhuthira wega ni tondu wa uremi kwaga gwathika ni kiugo kia Ngai wathikire Ngai na wathikira Ngai nake wa mwathikira ndegugutiga uguo agugutangira akuriithie na akuheage kiria giothe uriendaga koguo ona ngoro ni wonaga ni ona ingiheo ri ona ingiruta igongona ririko ona ingika atia ndiheagwo ona ndikagwo atia na niwe wiohete onabii waku uria wi thiini waku ndurarutithia wira koguo Ngai akiwona arona tari kindu hatari arawona tari kindu tuhu koguo maundu mothe nginya uthinjiri uria wi thiini waku tondu wi muthinjiri Ngai uguo ni twerirwo ati titutuitwo athinjiri Ngai uthinjiri ucio wothe ugathahia haria hamure ukahotomia na haria hamure ni thiini wa ngoro yaku wimenyereri-ini waku menyerera ngoro yaku niguo maandiko maroiga tondu ngoro niyo ina ihumo ciothe cia muoyo uyu wihumbe gukiririria utugage ari na ario a ithe witu nigetha ukaneanwo hari ucio ugwetereire ithenya ria gutuga ario a ithe witu ni kumaririra tumaragirira tondu no ngiona mundu ena undu utari wa kawaida mutuge na kiugo kiria wina kio thiini waku tiga guthahia haria hamure thiini waku tiga guthahia kiria kiamuritwo thiini waku tiga kuhotomia cira wa unabii thiini waku ni undu wa gukirira muru kana mwari wa ithe witu ni undu wa kuonaga maundu maria matagiriire maitho maya ni moru muno tondu menda kuona kindu kiria kirahithwo tondu tari uguo ringi no uthie wone ino ni nyumba ha hena kateni nawe ukingire ugiikare hau wona waikara hau ndimenyaga niki no cio ni mundu nduraiganira no guo rona kateni no ritho rikoragwo ricetetwo ati kangithi haruhithia goke kaundu tondu ritho rirenda kuona niki kingina hau niki kingihithe na uguo niguo ratutarira tukorwo turi aremi tondu turenda kuona ni twikireirwo kateni hana twareherwo mwari na muru wa ithe witu twerwo tumaniririe na tutwarane rugendo twi kindu kimwe no turenda hau gakateni kau
ate nginya oiga ikaguko gutari pusi kau gutari kanyau goke tuga kiruga geke kakate niu hende yo ngiroro ngiuria ino pastor witu uria kweli tondu ena mai ma mwiri uriku kanyau akigeri ugo kakate ni uguo nginya nona tari mama kwa ni mongagirirwo mangi nigetha nyone namba ici hindi matirabatara kuongererwo ona kungiurania korwo tu maingi hindi ukakate nikeheririo we wonire ki uri otonaga mungimaka muno akiuga kiriona na we ndunona uria wongagirirwo maitho mungimaka muno onire nginya cindano irunguruo riri koguo na ithue muthenya wa umuthi ri twiriririe gukorwo twi nja-ini cia Ngai na twi mbere-ini ya Ngai tutekwenda kuhotomia kirira kia Ngai witu tutekwenda kuhotomia uthinjiri uria wi thiini witu tutekwenda kuhotomia unabii uria wi thiini witu ni undu wa uremi twathikire kiugo kia Ngai twathikire Ngai tondu Ngai niwe uraiga athikirwo ona ndurerwo njathikira ona ndurerwo wathikire uria ungi urerwo wathikire Ngai na iguru ria gwathikira Ngai undu ucio niguo kurukarukire na wagukiria tene wende kuigua wende guthikiriria wende kumenya wende kugairwo kiria kiumenite na uthamaki witu uthamaki wa gutura uthamaki wa Jesu Kristo uthamaki wa iguru uria twi thiini waguo Ngai atuingiririe tutekwenda tondu angi aitu ti kwenda twendire kuingira uthamaki-ini uyu ni gwikora twekorire uthamaki-ini uriku twekorire ta uria Jeremia aigaga thiini wa Jeremia ati ni kunguciriria wanguciriirie nginya ukingiria hinya koguo Jeremia gucio ni Ngai agikirio hinya ri kuria aragucio tondu kuria tugucagio ri kwi miago na ikeno na maundu mothe na nikio tuigua tutekwenda kuma nikio hakorwo na muburutano na nikio koraga nginya umuthi uyu ni kaguru kamwe kehana karia kangi kehaha ni gwathikira Ngai no kaigua he undu mwiri uragutindikiriria na hau he undu meciria maragutindikiriria na hau riu ugakorwo Ngai he roho raguthaithania na mucayo thiini waku ugakwiraga na he roho ngi urakwira Ngai ri agikumba githi ndoi wi mundu ni ate umithiriire we ni oi mothe ukaga gwika atia ukahotomia unabii thiini waku ukahotomia uthinjiri thiini waku maandiko magathi na mbere makaiga atia Jehova uria uturaga thiini wario nowe muthingu na ndari uru angika rucini o rucini ri niguo arokaga kumeria utuaniri cira na kihoto utheri-ini atekuhitira niguo anyuiraiga atekuhitira aroka kumeria utuaniri cira na kihoto utheri-ini atekuhitira no riri andu aria matari athingu matire rukobe nini ndiraiga eti maandiko mundu uria utari muthingu uremi ucio turaririo horo waguo arero ndari rukobe niko ninite nduriri nacio nyumba ciacio cia mbara iria ciakitwo o kuu matura-ini ni nyanange onacio ing'aratua ciacio cia njira ni ndumite ikire ihoru na itire mugendi uracigera matura mao ni maninitwo o nginya makaga andu na matire mundu turite ugakora tu ni undu wa uremi itura riaku indo ciaku iria Ngai aigiriire haha indo ciaku iria athanire kuma o thi tari ombwo urakora urutururitwo indo icio na gutire mundu uratura tondu ndungioya kirathimo kia mundu uria ungi
ona ũngĩoya mũgũnda wa mũndũ kana ng'ombe ya mũndũ no ĩgũgũtuĩkĩra thĩna, ũgũmĩtiga ũmĩeherere. Nĩgetha Ngai atũcokererie indo-inĩ citũ rĩ, nĩgetha Ngai atũnyitithanie na maũndũ marĩa matwagĩrĩire rĩ, nĩgetha Ngai atũnyitithie kĩrĩa gĩgitũ rĩ, tũgwĩka atĩa na tũgũikara atĩa? Tondũ indo citũ, matũra maitũ marĩa tũingatĩtwo nĩ gũtũrwo maikarĩte ũguo me ũtheri. Ũrathĩnĩka ũgĩkomboraga nyũmba na wĩna ĩka ta 20 handũ ciaku, ti cianyu, ciaku. Ũrathĩnĩka na wĩna maũndũ maku manene, no nginya kũhingũka ritho kuo gwiki nĩgetha ũhote gũkinyĩra indo icio harĩa irĩ. Gũtirĩ. Verse 7. Niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mũkwĩndigĩra na mwĩtĩkĩre gũtaarwo, nĩgetha ũhoro wa itũũra wa gũtũũrwo ndũkaninũkio, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa nduĩte nĩ ũndũ warĩo. No rĩrĩ, marokire gũkĩra rũcinĩ tene, magĩthũkia ciĩko ciao ciothe. Koguo rũcinĩ rũmwe tu nĩrĩo mũndũ okĩraga ũgathũkia ciĩko iria njagĩrĩru na iria njega, ũkauga kenjĩke ũũ, kenjĩke ũũ. Rũcinĩ rũmwe rũgathũkia maũndũ mothe. No ũngĩhoka Ngai tu, ũrũgame ũguo mwĩre Ngai, niĩ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ, nĩwe ndĩhokete. Nĩ ũĩ bata ũyũ ndĩnaguo na nĩ ũĩ ũrĩa kũrĩ na nĩ ũrĩa kũrathiĩ. Mwĩhoko wakwa wothe nĩ harĩ we. Ũneane moko ũguo wohwo, ũtwarwo na kũrĩa Ngai ekwenda. Tũtirĩ twaigua mũndũ ũkuĩte nĩ gwathĩka, tũtirĩ twaigua mũndũ ũkuĩte nĩ kwĩhoka Ngai, tũtirĩ twaigua mũndũ ũkuĩte nĩ kwĩnyihĩria Ngai. Tũiguaga mũndũ ũcio ona nĩ gũthiĩ athiaga kapasua maũndũ marĩa maritũ mũno. Koguo nĩ kaba Ngai angĩtũiguĩra tha tũmwĩhoke, tũmwathĩkĩre na tũmwende, ona ti maũndũ maingĩ, ũmũthĩ tu nĩ kũmwĩhoka. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega hatarĩ nganja. Ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkũhotwo. Koguo wathĩki ũyũ na kwĩhoka Ngai ũyũ, tu kũmwĩhoka, ũmũgerie wone ũrĩa angĩka. Tondũ Ngai ũrĩa angĩka, Ngai ndatigagwo na henwa. Atĩ wĩciria atĩ tondũ nĩwehoka Ngai atĩ Ngai agũtiganĩria atĩ ũtamburwo atĩ nginya akũrutage nguo ũthiĩ njaga, maũndũ magi nĩ kũmwĩhoka. Aca, ũthamaki witũ ti ũguo hana. Ũthamaki witũ Ngai witũ twamwĩhoka, nake nĩ gũkena akenaga. Wĩhoke Ngai, we wĩhoke we mwenyewe. Wĩhoke, niĩ ndĩ wa Ngai na nyũmbĩtwo nĩ Ngai na ndĩ mwamũre. Wĩhokwo, wĩhokeke atĩ kĩrĩa Ngai egũkũnengera nĩ wĩhokekete nakĩo. Ũcoke wĩhokwo atĩ Ngai no agũtũme na umagare na ũthiĩ. Na kĩndũ kũmwĩhoka tu kũrehe ũkorwo wĩna maũndũ matatũ: kwĩhoka, kwĩhokwo na kwĩhokeka. Wehoka Ngai, gũkona Jesũ arĩgũtangagĩra, agakũrĩithia, agakũhe indo ciothe iria njega. Na akũhe indo ciothe iria njega, nginya thayũ nĩ egũkũhe. Kĩrĩa waga, tondũ no ũrĩagaga, wahoya agakũhe, tondũ nĩ akũhingũrĩire kamũrango ga gwĩka atĩa? Gakũhoya. Waga kũhoya rĩ, nĩ egũkũhe. No ithuĩ twendaga tũhoyage, tũtirathĩkĩra Ngai na tũtiramwĩhoka. No tũrenda twahoya tũhe. Na no nyende twĩcirie ũhoro ũcio thĩinĩ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo ibuku rĩa Jona. Jona hĩndĩ ĩno erirwo nĩ Ngai athiĩ bũrũri wa Nineve. Nĩ Tarishishi kana nĩ Nineve? Akĩrwo athiĩ Nineve akahunjie.
akimenya we Ngai ndũnjũĩ we tawaka ndũnjũĩ niĩ ndĩrakĩũra ngũgĩthi Tarisisi ngũkĩũra Theophilo ngũgĩthi na nĩ ngũthi kanitha ingĩ na nĩ ngũhunjia na nĩ ngũthi kũu na ngainaga Ngai ndũnjũĩ we niĩ ndĩ Jona ndĩ mũgĩ erirwo thiĩ ũkahunjia itũũra rĩu tondũ nĩ ngũrĩũnũha akimenya niĩ ndigũthiĩ agĩthiĩ akĩingĩra kĩrĩa meri agĩthiĩ Jehova rĩ amũbuatĩte atĩa amũrorete atĩa agĩthiĩ athiĩ rĩ agĩtua mjanja mũno ona ndarĩ ũndũ arahara we toro komĩte ona igua makũmbĩ makĩhũyũkana ona gwaku ũrĩa gũthĩnire ũrĩa mũhũyũkana ũhanire ona wona bamĩrĩ yanyu ũrĩa thĩnire na nĩguo nĩtwo maũndũ manene ma gũkũra bamĩrĩ yaku watũria bamĩrĩ yaku na thĩna nĩkĩ nĩ tondũ wa gwĩtua mjanja makũmbĩ makĩhũyũkana ona etoro we oraiga marege kũhoya Ngai niĩ thiĩ ndĩmamathĩrie Ngai niĩ matinjũĩ niĩ njĩtagwo Theophilus mũrata wa Ngai na nĩkuo thomaga we wĩ toro wĩ relax ũkomete ũkahorera ũkona your brother athũgũnirwo nĩ thĩna arwarire nũraiga reke one ũguo maugaga tũhoyaga ngoma nake kĩrĩa kĩratũma ige mũhoyaga ngoma tondũ nĩ ararora ũguo kona he kĩndũ gĩthĩinĩ wake kĩrona wĩna ũteithio wake na ndũramũteithia koguo ũkĩrĩ wake ũkĩrĩ wa ngoma ndũrangĩmũteithia ndũramũhoera ndũrahoya thĩna ũthire kwanyu ndũrarũgama na bamĩrĩ yanyu makũmbĩ mahũyũkanirie we ũhorerete o ũguo atĩ wĩciria wĩna mũnyaka athire makũyũkania makĩhũyũkania gwĩtuĩkania kuo eke atĩa athiĩ thĩtiguo ithuĩ tũtiũĩ rũgano rũu ona tũtangĩthoma ithe tiguo mamũkĩririe we mũndũ ũyũ ũkomete ũgatua atĩa haha ndũkĩre amuka rĩu hĩndĩ ĩyo naguo nĩguo andũ anyu megũka magagũkora magakwĩra we ũhoyaga ngoma kanitha ĩyo nĩ ya ngoma nĩ gũkĩrio toro we wamenya ma ndũhoyaga ngoma kaigua tũngĩmũgũtha ngundi ya ritho no nĩ ũndũ wa rĩa thĩna ũmũthinĩkĩririe ũrokĩrio toro ũhoyaga ngoma nĩwe tũreheire thĩna ũyũ wothe mũciĩ nĩ igana manerwo ũguo nĩ igana manerwo ũguo kwao ona mwahitha no ũtarĩ werwo ahoyaga ngoma tũkanitha tũu mwathire no nĩ igana marĩ merwo ũguo na mũkũhena na mũkũhithaga nĩkĩ ona tũtaimĩte haha nĩ mwanjia ũremi Ngai tũiguĩre tha tũkanitha tũtũ tũu mwathire ũrokĩrio toro we nĩ ũrĩhĩire mũciĩ witũ thĩna nĩ tũu tũkanitha wathire ũgokĩrio toro akũmbĩ makaurutana thĩna ũkaurutana gũkagwa mũgima ũkerwo kanitha ĩrĩa athire nĩwe rarĩire ng'ania nawe nĩ ũĩ we ona ndũĩ kũrĩanagwo atĩa no kaĩ nĩwe wamũrĩa nĩ toro tondũ korwo nĩ ũrutithirie ũnabii thĩinĩ waku wĩra rĩ mũndũ ũcio ndangĩagũa makana tima korwo nĩ ũrutithirie ũthĩnjĩri waga kũũhotomia thĩinĩ waku rĩ ũthaithe Ngai na wĩke wathĩke ũrĩa kwagĩrĩire rĩ mũndũ ũcio nĩ angwarora mũrimũ mũru ũguo tondũ wĩna ũhona thibitarĩ moko-inĩ maku koguo we nĩwe ũtũmĩte na nĩwe ũtũmaga na ithuĩ twerwo ũguo tũkaga tũhũmĩte ona hĩndĩ ona ndũngĩhota kuga Gisofu ta makandĩrerirwo atĩ nĩ hoyaga ngoma na niĩ ndũmĩte gwitũ Ngai niĩ reke ngwĩre Gisofu niĩ makĩte rĩu ona ndĩrerirwo nĩ ngũthama kũu nĩ ngũingatwo na nĩ ũremi tu ti kĩndũ kĩngĩ na we ũigĩtwo kũu tu nĩ ũndũ wa andũ anyu ũkũre
boma ĩyo ikorwo ĩna ũtiganu na boma iria ingĩ ciothe. Ona korwo kwahoteka maheo maũndũ mega ũgĩcoka kũheo we, nĩgetha mahorere magũtigithĩrie ũkĩhoe Ngai. Ithuĩ twendaga tũheo na nginya ona kamũcere kangĩtigara tũtingĩenda na kagwe hau mũhaka-inĩ. Matirĩ hakiri, matindaga toro na mũka. Tire wĩra marutaga, mendaga tũkamathũkũmĩre tũmanengere. Githĩ tiguo tũhana? Ona mwarega kuga ũguo nĩguo kũrĩ. Tondũ nĩguo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩ mwamũre, wĩ mũthure nĩ Ngai, ũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũcio wa kũhotomia itũra rĩa ũthĩnjĩri Ngai na gũthahia harĩa hamũre. Ũkiraga ũguo ona kaba ũnyite nguo ũcine nguo njega, no ndũkahe brother yaku na athiage mũtarũkĩre ũũ. Na nĩwe ũtũmĩte. We ndarĩ na ũhoro na ndarĩ na thĩna, we atakĩrĩ mwamũre na ndarĩ ũndũ oĩ. Ũgacicina kana ũgathiĩ ũkahe rĩu ũthiĩ ũkeganithie na kũu he andũ arĩa angĩ. Na kwanyu thĩna ũraitĩka ta mbura ũũ. Ngai tũiguĩre tha Mwathani na harĩa hahana ũguo Ngai ũndeithie na ũnjiguĩre tha. Ngũhathondeka ũrĩo tondũ nĩ ndĩrenda gũkagaya muoyo. Nawe uga nani nĩ ngũthondeka harĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu Jona akĩokĩrio toro, nĩ tuona ũrĩa mũndũ okĩragio toro. Wokĩrio toro ũgagĩũka ũinainĩte ũgĩtaga gicobu. Nĩ ũrĩa ũkĩrirwo ona ndĩragirio kanitha akakĩ oi Pastor Irũngũ hoithiai niĩ ndĩrerirwo ndigakinya kanitha kau. Ũgatũnyitithia thahu wa kũihũria thahu moko, ũgatũgwatithia thahu. Ngai acũthĩrĩria ũguo akona andũ maiyũrĩtwo nĩ thahu. Etereire kũharũrũkia irathimo ciake rĩ, wapi mũgũciona kũ? Mũtingĩciona. Twĩtuĩrie na twĩmenye thĩinĩ witũ, o mũndũ etuĩrie hake na mũndũ emenye hake. Jona arahũrwo toro nĩ etĩkĩrire kumbũra. Torĩa na ithuĩ twarahũrwo toro tũtihotaga kũhitha na nĩ kũrĩ ũhithaga. Nĩ tumbũraga tũkoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndungatagĩra Ngai ũrĩa mũtũra muoyo wombire thĩ na igũrũ. Niĩ ndihoyaga ngoma ũguo mũreciria. Na nĩwe ũndũmĩte thiĩ ngahunjie kũna na niĩ ngarega. Ngeciria njũre. Na ithe ndegũcoki tondũ nĩ mĩtĩ macukire. Kiugo no kiuga nĩ macukire mĩtĩ na makĩona nĩma nĩ mũndũ wĩna gĩthĩna kĩrĩkũ. No ecembetie hahe toro na ndarĩ ũndũ aracikania. No akiritirĩ toro. Arendwo makuanĩre na andũ othe tũrĩa na ithuĩ twendaga. Ũguo tũrarĩa thĩ nĩreke tũkuanĩre na andũ aitũ. Kaba kamũgate karĩa kanini wĩna ko ũrĩega ndona makue we makweherere ũtigwo wĩ wiki. Tũtikaninithie bamĩrĩ citũ. Kuma ũmũthĩ tũcenjie na tũgarũrĩre bamĩrĩ citũ, tũrũgame wega twĩre Ngai kĩrĩa gĩatũmire ũtwamũre watwamũrire wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu. Nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno Ngai mĩhonokie no mĩkũre no mĩke maũndũ kĩrĩa gĩothe ũkũhotithio wĩke. Nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩrĩkũ? Nĩgetha nawe ũthamaki waku rĩ ũgĩe na njĩra na ũhote kũruta wĩra wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtirakĩona nĩ athire na agĩikio maĩ-inĩ. Aikio maĩ-inĩ na Ngai agĩathĩrĩria kĩũngũyũ. Menye ndũrĩ handũ ũrĩire Ngai. Rema biũ. Na ũrege gwathĩka biũ. Onerwo itũra rĩna haro. Ona uga gũtirĩ na ũndũ. Haro akĩrĩ o ĩrĩa ĩkoraga andũ arĩa angĩ. Ngai athire kĩũngũ wĩga biũ gĩgĩthi kĩmũgambĩte kuo. Onda. Kũu thĩinĩ akĩra Ngai woi. Ta ũrĩa tũthiaga tũkahutio mũndũ arema. Kahutio ta ũrĩa Jakubu ahutirio haha gĩtina gĩa kũgũrũ. Kũhutio tu. Enjia gũtua. Oi Ngai. Ndagũthaitha. Mũriũ kũraga no arakaĩra Ngai. Ndagũthaitha. Na hĩndĩ ĩyo menye nginya gwake kũrĩ ona haroi. Tondũ nĩ aikara kĩũngũ-inĩ nda thikũ cigana. Na kũrĩa nĩ orire.
au buthukire atiga mutumia nyumba nake mutumia tondu ona ndarakwihoka arona hano onawe githaria ri tondu ringi watumwo ni Ngai waku ndutindaga ukimwira ri wathie thiko ithatu na ri ucio mane akakora thiko icio oke guku gwakwa ni egwitikia wi kiunguyu-ini nda nake uria areciria wi kundu kungi atumia tutigage gwiciriria thuri kuma umuthi tutigage kumeciriria uru ni mameragio ni kiunguyu Ngai ni amatumaga makamerio ni kiunguyu we nawe haha uraiga nawe ma ni akangora taona kumenya njitagwo kumbe mundu ari thina-ini mau mothe ni akuhota gukwira ni Jehova ndirorira ni tutaukwo ni athuri aitu na tutaukwo ni atumia aitu tumenye maundu uria marathi twihuthirie rugendo athie kuria riria atahikirwo ri na indi ndarirwo athianirire agithia akianirira anirira andu muthamaki akirugamia maundu mothe nginya nyamu nginya ki gutikario Jona arakarire aigire Ngai no ndiramenyaga ona nikio ndirarega guthii ukundumaga niki na no ngumenyaga wi tha nyingi na no kumahonokia ndungikimahonokirio ta ndumite akorio warakara weka ki akicoka muthenya umwe gukigia karungu keruru hari athire etereire Ngai tuiguire tha Mwathani etagirira itura ria nango ni Ngai tondu anirira itura nirikwa nango ri riu uhunjie haha ndamwire mwaga kwirira mwaga gutigona ni mugwikuona Ngai ni ekumunina thie ndiikarithia hari uguo njetereire nyone mukininwo gukaga guti uguo akareherwo karungu muthenya umwe muthenya uyu ungi Ngai akarehe kigunyu ikahutia karungu Jona akahia nginya akaringika munabii akaringika ndugeciria ati ndungiringika ni riua ukuringika no rugwe thi na wirorerwo ndugeciria ati mbura ndigukugutha ati tondu wi muhonoku ati ndarugamia mbura iyo nginya kuria nguthia gukugutha na ikurwarie homa Jona arakarire akiurio ria keri Jona warakara weka ki amwirie ngurakara ndenda gukua ngue niguo mandiko maraiga tini mundu uthomete uguo ngurakara ndenda gukua ngue riu akua ri aheria Ngai naki hatiri kindu aheria Ngai nakio ti ngurakara ndenda gukua ngue onake Jona ni awarigithie kakwe mundu urakaraga gakua ni kurakara na no ukirakarire ukioe tuhiu wambie gwithecanga kana woe kindu wi guthekiwage ugikue na ni Ngai arera hindi waraigua uru toria na ithue tungiigua uru tariu andu aingi nyonaga mundu arauga na ni muhonoki my brother thomire kuna athoma kuna we nake araiga wathomire kuna wonekirwo kaundu ukarakara tondu ekirwo na we ndurekirwo Ngai atweheranirie na maundu maya mothe atunyitithanie na uthamaki wake uria wagiriire nigetha turutwo na turutike thiini wa ngoro citu thiini wa meciria maitu na miri itu irutwo na irutike yathikire Ngai kuringana na uria kwagiriire tondu maundu mothe kirikiriro kia maundu mothe ri kiheo niki kiheo ni muoyo ndukaheo muoyo wakwa na ni ndikaheo muoyo waku ukuheo muoyo waku na ni heo muoyo wakwa kiugo kia Ngai gathi na mbere gikaiga atiriri ni munogire verse 8 tondu ucio Jehova ekuga atiri ikaragai munjetereire o nginya muthenya uria ngarahuka ndahane amu ni gutua nduite ati ni ngacokaniriria nduriri nigetha nyunangithie andu a kundu guothe
kuria guthamakagwo ni athamaki nigetha ndimaitire mang'urika makwa o marakara makwa mothe maria mei muno nigukorwo thi yothe ni kareo ni uiru wakwa uhana ta mwaki eninwo biu nigukorwo hindi iyo niguo ngatheria tunua twa andu a nduriri ndimahe mwariria ungi mwega utari wa nduire nigetha othe makayagire ritwa ria Jehova niguo mamutungatagire na kiriko o kimwe. Haya haha nuona hindi no Ngai ekuheana mwario o umwe ri nigetha andu othe kana nigetha kiria giothe githiini waku tondu kiria thiini witu kwina nduriri itiganite kwina nduriri nyingi ruriri rumwe rwakumira tiga gwathikira Ngai tiga kwihoka Ngai ruriri rungi rugakwira tigana noyo muhoere o ruriri rungi rugakwira koguo hindi ria Ngai akareka nduriri ici cikorwo ciruriri rumwe nigetha we mwenyewe ukaire ritwa ria Ngai na umutungatire na kiriko kimwe ati wokira oguo Ngai nyonia njira ciaku mwathani umuthi urenda atia Ngai ukaigwa gutire kindu kina ngarari thiini waku indo ciothe irakaira Jehova ci hamwe kiriko ni kiu ni kimwe waigua bara ni yathira thiini waku hindi yo niguo kuhota kumagara kuma ona kuria bariri ngia njui cia Kushi andu akwa aria mathaithaga akiruka kia andu akwa aria mahurunjukire ri ni maka ndehere indo ciakwa cia magongona koguo kiria giothe kihurunjukite na ni uthaithaga Ngai hindi yo kwagia na rwari rumwe ni ukuhota kuoya indo cia magongona urehere Ngai waku na hindi yo wambararia guoko gwaku uguo Ngai gutire kigiria gia kugiria ahingie uria uramuhoya wamwira mwathani nderireirie uhonania thiini wa handu haha uhonania ukaharuruka wamwira mwathani ndirendona undu ucio kahinga wauga kwambararia tu guoko gwaku ni ukarehera Ngai indo cia magongona hindi yo tondu ni uthaithaga Ngai kiugo kia Ngai gathi na mbere muthenya ucio ri ndugaconorwo ni ciiko ciaku ciothe iria waneka o icio cia kunjukirira ukiagarara watho wakwa nigukorwo hindi yo ningakwehereria andu aria makenagira mwikiriro waku mehere thiini waku nawe ndugacoka kwigatha wikire maini giakwa kiamure onari koguo maundu ma mwigatho makuga nie nimekumenya mwikiriro uri ukoragwo thiini waku mwikiriro mundu ni oi mwikiriro uria wi thiini wake koguo mwikiriro ucio Ngai ni egukwehereria wona Ngai akwehereria ni tondu wa uria aetikira urehe magongona maku mbere-ini yake hindi ria wikire maini kia Ngai kiamure nawe ndugacoka kwigatha wikire maini giakwa kiamure onari ugutura winyihitie ugutura horerete ugutura ithenya ria kuona mundu uria ungiena mehia urionaga uriugaga ta muthuri uria wetagwo Juda ukaugaga mundu uyu ni muthingu kungira mwigatho gutigakorwo hindi ingi uriugaga mundu uyu ni muthingu kungira uhoreri na kwinyihia nicio igukorwo igithamaka thiini waku wikire maini kiu kia Ngai witu kiamure no riri kou thiini waku ningatigia andu aria anyamariku na aria athini nao nio magaikaraga mehokete ritwa ria Jehova tungithoma thiini wa maandiko ma Paulo ni arikagia guthaitha Ngai muno ni athiaga kahunjia ageka maundu manene cia maikaringika monene magekika magegania magekika no bado Paulo acoka na hau hari na muigua wari thiini wake aturaga ariagwo ni nda
akarĩo nĩ nda agathaithaga Ngai ndagũthaitha na ndĩna manieraga andũ a kanitha iria ciothe ahunjirie tondũ nĩ ahunjirie kanitha nyingĩ nĩ ameraga woi ndamũthaitha thaithĩrai Ngai hone na rĩngĩ akahitha tondũ ndarenda kuonwo kaũndũ gaka gokaga gaka gakwĩrwo ũhoro wa mũndũ mũnyamarĩku na mũthĩni gokaga nĩgetha ndũkae kwĩyambararia kana gwĩtũgĩria gũkĩra kwagĩra koguo rĩrĩa woka wakora nginya kĩonje wakora nginya mũndũ mũrwaru ũkamũhoera mũndũ ũcio akahona no kaĩ we waku ndũnyegenyaga ona Paulo hihi angĩathire kũrĩ ndungata iria ingĩ ndĩna ma nĩ atũraga athiaga kũrĩ Mark Bishop marĩa mangĩ nĩgetha ahoerwo no ndĩngĩ ĩyo ndĩanyegenyaga mũthĩni ndaraninwo thĩinĩ waku nĩgetha ndũkae gwĩtũgĩria na rĩrĩa ahoire mũno athaitha Ngai amwehererie mũigua ũcio amwehererie kũrĩo nĩ nda Ngai amwĩrire nĩ mũigua ndekĩrire thĩinĩ waku nĩgetha ndũkae gwĩtũgĩria gũkĩra kwagĩra koguo kwagĩra gũkorwo nĩkuo kũingĩ kwĩnyihia gũkorwo nĩkuo kũnyinyi koguo athĩni matirĩ hĩndĩ mekweherio no ũrĩkoraga kaũndũ ũgakora ona tondũ gwathi ũguo wothe ona tondũ werĩrwo mau mothe kũrĩ o kaũndũ kanini tu ũrĩkoraga thĩinĩ waku ũgakora he na haha nĩ ndakorwo nĩ kĩmũrigo kĩna na nĩ ndĩrenda mbeca no gakomba Ngai ndekũreka ndũgakombe kana cioneke no hagathi hagakinya handũ hĩndĩ ya icokerio rĩ ũgakora mũthĩni ũcio aibuthũka ũkaremwo nĩ kũrĩha ũkambia kuhana rĩu ta kwĩkĩrĩra nganja no nĩ ũrĩa Ngai arutĩte gũkũ guothe nekĩire maya mothe mũthĩni noigua Ngai aratwĩra gũtikwaga thĩinĩ waku mũthĩni nĩgetha ũrorwo ũrĩa ũgwĩka atĩa ũgwĩka na mũthĩni ũcio wĩkĩrwo ũthĩni wa kũthĩna nĩ kũnyotera kiugo kĩa Ngai ũkanyota ũkaigua ona wathi kanitha ũraigua ndũranyotoka ũkageria kũhingũrĩra TV ũkageria kũhingũrĩra thimũ ũkaigua kwĩna ũthĩni tondũ ũcio nĩ Ngai nĩwe ũraiga ũguo verse 13 nao andũ acio magatigara Aisiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni ona kana rũrĩmĩ rũkwaria mathara ruoneke tũnua-inĩ twao nĩ ũndũ nĩ marĩrĩaga na magakoma na mage mũndũ ũkamaguoyohia tondũ rĩrĩa tũkomaga tũkaga gũkoma nĩ ũndũ ũtũguoyohagia ũcio no ndũrĩrĩ imwe thĩinĩ witũ ĩgiragia tũkome rĩrĩa wona ũru wa mũndũ ũrarĩo nĩ nda na tiwe arehia nĩ Ngai arehia wathiĩ toro ũreciria ũhoro ageka ũguo agatharia kanitha ageka ũguo akaiya ndũngĩkoma ũrĩrĩaga na ndũgakoma koguo kuma hau ũrĩrĩaga ũgakoma ũkahorera gũtirĩ kĩndũ kĩrĩkĩguoyohagia tondũ kanua-inĩ gaku gũtirĩ na ũru na nĩwe mũndũ aunithagĩrio na harĩa endete koguo mũndũ ũmwona kaũndũ nake ũngĩ agoka nĩ ũĩ ndĩraiguire ona ndĩronire ona haya nĩ nguo hagoka ũngĩ waga nake ũcio akaima ona ndĩraiguire ng'ania rĩ ndeto ici rĩu igĩgathiĩ ihunje rĩ rĩngĩ ũhoro ũcio warĩ ta wa mĩeri 3 ona nĩ wathirire mũndũ ũcio nĩ akũrirwo na akĩohorwo na inyuĩ nĩ mũrawaria tarĩ hĩndĩ wekĩka thaa icio ndũngĩkoma ndũngĩona toro nĩ aigana moragwo nĩ toro Kai mũtingĩtĩkĩra kuga mũtingiuga na mũndũ mũragia gwakinya ũtukũ mũthiĩ toro gwĩka atĩa mũigua ũrĩrĩ toro amũrĩa mũndũ ũragwo nĩ toro ĩni Ngai amũrathime toro ona toro mũndũ akĩũrwo nĩ toro haha ndarorwo atĩ nĩ ũndũ nginya wa mehia mau tũrauga kũrwo nĩ toro nĩ kwa mĩthemba
Riu we nawe wetigira gukiuga ni uragwo ni toro ri ati pastor kuga ati ni nie njaragia ciene araita gikuyu itakiritwa riaku ngwiciria atia na toro nduraga mundu ati tondu no ki ni undu wa waganu toro ni uraga ni undu wa maundu na kwambia muthenya wa umuthi mukomage amen ni aingiha na kubro ni toro maima atare na inyue amen ni aingiha na andu akorwo ni toro maima atare koguo inyue murenda kugetha haria mutahandite murenda kurira kirathimo kiene Ngai amurathime na mwike wega na turaria uguo ni tondu wa kwendana tutangiendanite tutingiaraniria uguo no ni twendanite na roho mutheru wa Ngai ndahithikaga ni amenyaga nginya kuri utakomaga uguo ti muthenya wake uhanaga tari guo utuko rucini riria ithuĩ turokira nake niguo arathie toro ana ndakaruta wira arikiruta wira ari nakoma muthenya no kwambia umuthi murimu ucio wa kwaga toro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ukinye muthia na worwo ni toro muno na ni urirwo ni toro muno ri karia karia ukuigeire mwana ri karocini ugatahia kanini ukanyua gakoma leo gakoma kai mutaiguire maandiko maria twathomire thiini wa tiriri bururi uria Sisera aheirwo iria ni Sisera akiheo iria akiriganirwo kwene akengorota mutumia wa Jaeli amucemire tondu ni amenyire amuhumbira ri mutwe wi haha mucemire akimugambia ndwe kimuraga koguo nawe wanyua karia ugukoma Saitani uria wiciritie ni onete gitumiro giaku arutithagie hakiri ciaku wira uturage ni hakiri ciaku ni kurima irarima ni wira handu ukome umuragire hau na gikombe gia karia kayo nayo gikinywa karia ka mwana mukigayane kahena thina no mukomage thiini wa ritwa ria Jesu kiugo kia Ngai gigathi na mbere ndimunogirie ni undu ni maririaga na magakoma na mage mundu ukamaguoyohia atiriri we mwari wa Zayuni ina rwimbo onawe Isiraeli ri anirira muno onawe mwari wa Jerusalemu sanjamuka ona ukene na ngoro yaku yothe Jehova ni akuoheire agatiga gukuhingiria matuiro ma cira waku nacio thu ciaku ni acithinikanĩtie muthamaki wa Isiraeli ari thiini waku nake niwe Jehova we ndugacoka kuonerwo kirii onari kindu gia gukuria ndukonerwo wakurwo ni wakurwo wohorwo ni wohorwo Jehova Ngai mwene mbutu ciothe cia ita thiini waku na ndukonerwo kirii ni mundu kindu kana undu koguo we wi mwamure na wi mutherie na wi muohore wetikira gwathikira Ngai muthenya ucio Jerusalemu rikerwo atiri menya ukanetigira ona rio Zayuni rirwo atiri menya ukaregeria moko maku koguo moko maku ndukamaregerie marutithie wira moe na iguru tu ukira Ngai ni thengio ni njui kuria undutite ni thengio ni njui maundu maria unjiriire na maria unjikiire moko maku ndukamaregerie moyage na iguru iraga Ngai wi Ngai wa Ngai ciothe wi mutheru wi muthingu wi muiguatha kenerera na Ngai moko maku tiga kumaregeria uguo niguo kiugo kiraiga
Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, owe ũrĩ hoti ya kũhonokania. Koguo nĩ hoti ya kũhonokania, gũtirĩ ũndũ ũgũkũgĩtĩra hinya. Ona ũcio wonaga ta wĩna hinya atĩa, ndũgũkũgĩtĩra hinya, tondũ Jehova ũrĩa hoti wa kũhonokania arĩ thĩinĩ waku. Nĩ arĩgũkenagĩra, agũthereire ngoro. Ngoro ya Jehova ndĩkũira rĩngĩ. Egũgũtherera ngoro, wone family yanyu nĩ yaikara wega, wone maũndũ maku nĩ metira wega, wone nĩ wakenera nyũmba yaku ya Ngai ũrĩũkaga tene nĩgetha ũcokie ngatho. Mbere ĩyo ĩrarĩ kũhoya, no rĩu ũrĩũkaga gũcokia ngatho, nĩ tondũ ngoro ya Ngai nĩ theru na nĩ ĩgũthereire na nĩ egũgũkenera. Na agũkirĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno. Tarora ũrĩa Ngai akwendete ma. Na nĩguo wonaga ta Ngai atakwendete, nginya ũkaga ũkiugaga Ngai, niĩ ma woi, niĩ thiaga ũthiĩ tu, no niĩ rĩu harĩa nginyĩte mũico. Tarora wendo ũrĩa Ngai akwendete. Nĩ ũrethukio ũguo, ta rũgama na igũrũ wĩrore ũguo, wone ũrĩa Ngai akwendete. Mũtirũgame. Ngai Mwathani, ta wĩrore ũguo, wone ũrĩa Ngai akwendete. Nĩ igana marona wendo ũrĩa Ngai amendete naguo. Wendo wa magegania, wendo mũnene Ngai atwendete naguo. Ngai, tarora wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo. Nĩ wendo mũnene, ũrarũgama ũguo, ona gũtirĩ ndũratinda ũkĩgogota. Ngai ũkĩnyitaga ũguo. Ngai akwendete, agakũhe mwĩrĩ mwega, agakũhe maũndũ mega, Ngai agakwenda, akareka ũigue maũndũ make mamagegania. Tarora wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo. Ikarai thĩ. Twĩ mũraini wake. (16) 17 nĩ twathoma. 18 sawa. Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, owe ũrĩa hoti ya kũhonokania, nĩ arĩgũkenagĩra, agũthereire ngoro na agũkirĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno. Agagũkũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Ta imagine rĩu ena nĩwe wathĩtwo ũinĩre Ngai. Ngai agĩkũinĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Gakũra hau, harĩ ũrĩciragia hatingĩhoteka, ndũrũhĩ cia Ngai ahotekire. Harĩ ũrĩciragia hena hinya, Ngai agakũinĩra na nyĩmbo. Ndũrũhĩ cia Ngai na nyĩmbo agakũinĩra. Ta imagine wendo ũcio nĩ ũhana atĩa Ngai agĩtũinĩra. Haiya, na higaga atĩ tũmũinĩre. Ta imagine we ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩiga ũguo, ũgĩtĩkie na nĩ ũkũinĩrwo nĩ Ngai ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Nĩ tondũ ũrĩa akwendete. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane, iria ndamũimire. Ona acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Ũmenetwo ũgĩthiĩ ũguo, signboard ya rũmena, warũgama ũguo ũkenwo njĩra yakwa rũmena nĩ ĩno. Ũkuithĩtio kĩmũrigo kĩa rũmena ciande, ũmenetwo. Warũgama ũguo, mũndũ akĩenda kũmenya mathĩna, we nĩwe gĩ signboard kĩa mathĩna. Atĩ warũgama ũguo, o harĩa hothe wathiĩ nginya njĩra-inĩ warũgama, mathĩna ma mĩthemba yothe, gĩ signboard. We nĩwe kĩmenyithia kĩa mathĩna, nĩwe kĩmenyithia kĩa rũmena. Kĩmũrigo kĩu ũtũrĩte ũtitikithĩtio mĩaka ĩyo, anga wĩna mĩaka 10 kana anga wĩna mĩaka 16 ta niĩ.
ndini ndarugama uguo kuma umuthi kirumena kiu urigicaragia ugakiaga tondu ni Ngai wakieheria tondu kimurigo kiu nikio igathi koguo gutire kirumena kana kiundu giothe wigireirwo ciande utitikithitio uguo ugukorwo wina kio hindi ingi tondu ni kiugo kia Ngai kiiga uguo o acio matuire matitikithitio rumena ruria umenetwo tari murigo atiriri ihinda riu ri ningerihiria hari andu othe aria makunyariraga onake mundu uria uguthua ndimuhonokie onake uria uingatitwo ndimuhundure acoke mucii indo citu ni turacibatara na tutiratigithiria kuga tuhundurirwo indo-ini citu tutikuria thina indo citu cikarirwo ni andu angi kana nimukwenda turie thina cikarirwo ni andu angi tutigwitikira ni turahundurwo ni Ngai witu na ni atwirire uguo Sunday no muthi ni atucokerera koguo ri muira wa mbere na wa keri ni wa koguo twanjie gucario ni indo citu tondu ni agutuhundura ona aria matuire maconorithitio guku thi guothe ndimagocithie na ndume magie igweta akorwo ni ta kanitha wa Ngai tondu we wi kuria uconoritheirio na kuria yani kuria umeneirwo no riu ithue ta Jumura githi tutikire kanitha kwagetwo kanitha wa Theophilus wano iharia maida kiconoko kiu tuconithite tondu riu nginya na mundu utoya ri aragi uria to riu nekaga uguo nirona kiruconoko kiu giothe ati nginya toigaga ndikwenda kumira tikae kuono nyambie kurio ti kanitha ke mai nirona hau gatiaragio muno ati ona aria matuire maconorithitie guku thi guothe ndimagocithie na ndume magie igweta kanitha wa Ngai ukigia igweta ona ndugutigwo ni ukuranire na kanitha hari ugukuririra ikinya rira rigukinywo ni kanitha nawe ukinye o hau koguo ukugia igweta utaroikaine ni ukumenyekana nge haya na no turaiga ihinda riu ri ni kuinuka ngamuinukia o hindi iria ngamucokereria ni undu ni ngatuma mugie igweta ona mutuike a kugocagwo ndurire-ini ciothe cia thi hindi iria ngakorwo hundurite andu anyu aria marindurirwo ngamacokia mucii o mukionagira undu ucio na maitho manyu uguo niguo Jehova ekuga Jehova ngiuga he mundu ungi ungiuga undu no kurugama mangirugama na igo nigetha mundu akinyire kiria giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tha cia Ngai ni nyingi muno miturire-ini itu wega wa Ngai ni muingi muno miturire-ini itu uhoti wa Ngai ni muingi muno miturire-ini itu na tondu maandiko matwira uguo niguo Jehova eku uria Jehova ngiuga kwi mundu ngiuga ca uria Jehova aigana githe tiguo kuri koguo kwenda tuheo nyimbo cia guthathaia we kiria waigua ukaire Ngai waku na kio uguo niguo Jehova aiga uguo waigua auga ukimwire gutuike uguo kuga na amen kuga amen ni kuiga gutuike atia tondu uguo niguo Jehova au na werwo kwionera na maitho mau akihingia maundu mariku githe tiguo twerwo tukuona akihingia maundu macio koguo tuheo rwimbo tugithi na mbere Dunani mimi kama siyo wewe
nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimtukuze nani mimi kama siyo wewe? Nimtukuze nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kutukuza ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nitamsifu nani mimi kama siyo wewe? Nitamsifu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kusifiwa ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Oh, umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa Baba, umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, umejawa Baba, umejawa na rehema, na rehema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema, umejawa Baba yangu, umejawa na rehema, na rehema tele. Bwana, kama siyo huruma zako ningekuwa wapi mimi? Kama siyo huruma zako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na huruma, umejawa na
umejawa na rehema, na rehema tele. Oh, umejawa na rehema, na rehema tele. Baba, umejawa na rehema, na rehema tele. Oh, Baba, umejawa
Mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai wa ũhoti, nĩ thengio Ngai mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Jehova,
Ngai mutheru, Jehova we Ngai mutheru, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho, Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twacokia ngatho. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici, ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani, matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku rekĩo maigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte, akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte, agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku. Ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku. Arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kwarahũra meciria maitũ, nĩ thengio nĩ kwarahũra ngoro citũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia, ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twamũtheria na thakame ya gatũrũme, twamũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũũrĩre wake, teng'erania na arĩa marateng'erania nake, hiũrania na arĩa marahiũrania nake. Arĩa mamwendagĩra ũũru me moko-inĩ maku, arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta, ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokeire wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ, no rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo, rũĩrĩra wĩra waku, rũgamia wĩra waku,
niwe twihokete Ngai, niwe twihokete mũrĩithi mwega, tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta, tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya, na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we niwe tũkũinamĩrĩra, we niwe tũgũtũgĩria, we niwe tũkwambararia, we niwe Ngai witũ, we niwe thayũ witũ, we niwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa, ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoi a mĩhianano othe mang'aũranio, tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri, ũtũtigithũkanie na Filisti, tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani, tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao, nĩtwarega, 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 tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno, twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai, thĩ ĩno yothe, ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai, ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũkoiga Jesũ nĩ mũtheru, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na ahũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na ũhoi mĩhianano, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru, Ngai wĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura ona gũtwamũra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
tutigogoconorithia tutigogoconorithia nituguguteithia Ngai witu nituguguteithia muriithi mwega nituguguteithia Ngai witu ritwa riaku rirotugira twambararia moko maitu na iguru tuthererie moko maya Mwathani waruthereria moko maitu ona muhiriga wa Lawi uria utarekaga utorio ni mbara twehanda kigongona-ini kia muhiriga wa Lawi uria utainainagio ni ita uria uinainagio ni uthingu na utheru ritwa riaku rirotugira turia muhiriga uyu Mwathani uria ruagirira uria uragiria uria hotanagira ritwa riaku rirotugira ruthereria moko maitu tumatheretie na thakame ya gaturume tukoiga tondu twi kigongona-ini kia Lawi kia nabii tutioe kuhotwo ni taki twi wira wa moko maku twi wira wa moko maku ruwirira wira waku Ngai ruwirira wira waku Jehova ruwirira wira waku muriithi mwega ruwirira wira waku Ngai uri uhoti ritwa riaku rirotugira twiga wi mutheru maundu-ini mothe wi mutheru Ngai ndatheria meciria ma andu aya na thakame theru ya gaturume ndatheria ngoro cia andu aya na thakame theru ya gaturume mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya gaturume ngĩtĩkia andu aya me moko-ini maku noguo tũrĩ karũru gaka kanini tũhe hinya wa kũhota kũgarũrania mũikarĩre wa mũkristiano mũikarĩre wa andũ aku tũhe ũhoti wa kũhota gũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma tũhe hinya mũrĩithi mwega tũng'aũranie ũhoi wothe wa mĩhianano to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe thĩ ĩno ĩyothe thĩ ĩno ĩyothe gũtiramakania no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki tũhe roho wa ũũgĩ tũhe roho wa ũũgĩ Ngai tũhe roho wa ũmenyo tũhe roho wa ũtaũku Jehova mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mĩtino yothe ya thagĩrĩrio ya barabara ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na hoi mĩhianano twĩtigithũkanĩtie nayo cioho ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio setup ciothe cia kuma kusimu setup ciothe icetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano metha iria cikarĩirwo ite iria cikarĩirwo mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga twamĩhinga yothe twamwagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya hĩtithania meciria mao twagĩra wabici ciao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithie mũrĩithi mwega wĩgocithie Ngai wa igũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe mũthamaki wa thamaki we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ we nĩwe profesa wa maprofesa Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwagũthathaia mũno nĩtwakwambararia mũno twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩ thengio Ngai thank you Lord twĩ moko-inĩ maku ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta ithe wa ciana nyingĩ roho wa guoya gũtirĩ roho wa gũtarania gũtirĩ roho wa gwĩcokia gũtirĩ ngakwĩra nĩ thengio Ngai wĩyo rũagĩrĩra Lawi wĩyo rũagĩrĩra aruti a magongona wĩyo rũagĩrĩra andũ aku rũwĩrĩra wĩra wa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na ithuothe tuge
Amen. Hurai rohe rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime ke itombe tuikare thĩ na ndukone gĩtĩ kĩ mbere yaku. Ucio nĩ ũira wa mbere turutaga gũkũ. Ũguo ngĩkorwo kinyire tene na nĩona gĩtĩ kĩ mbere yaku na tigĩikare na ndũgĩikarĩire ũbatie kũhonoka. Mukahonokaga tene itanakinya gukira gutinde tukiugaga ihoya ria tomba. Mwathani arogocwo. Tero ucio mũriganĩtie ni riu nĩ ndatua matua na nĩ ndahonoka. Ndikona gĩtĩ kĩ mbere yakwa njage gũikarĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ gĩkoragwo kĩigĩirwo nĩwe, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twakora mwe service ni njega ya mahoya na macio nimo marabatarania na nĩ wega Pastor Lucy nĩ tondũ wa kũlead kanitha ũhoro-inĩ wa mahoya na kwaga kũmia kĩgongona gĩgakorwo gĩ kĩororo. Ngai akũrathime na gwĩke wega hamwe na timu yaku. Ngwaria kiugo gĩ thĩinĩ wa Malaki 3 na nĩ njũĩ andũ aingĩ maigua Malaki 3 moigaga rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩtia taithi. Ĩro ũcio mũriganĩtie hĩndĩ ciothe ti Juma, hĩndĩ ciothe ti Sunday. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 Malaki ndiethagwo mũno tondũ ti andũ aingĩ mamĩendete nĩ tondũ wa hau Malaki 3 kwambĩrĩria harĩ ũguo ũhoro wa maruta. No ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ na twĩ gũkũ nĩgetha tũkenie Ngai, tũrute wĩra ũrĩa twagĩrĩire, tũgocithie Ngai, tũtĩithie Ngai, twambararithie Ngai na tũgoce Ngai hamwe. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ mũndũ ũtanjũĩ gũkũ? Nĩ harĩ mũndũ ũtanjũĩ? Tũrĩ mũriganĩtie nĩ mũĩ. Akwĩra atĩa? Mũndũ ũtanjũĩ no aingatirwo tondũ ndũngĩkorwo toĩ guka wa ciana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arĩa metigagĩra Jehova nĩ maaranĩirie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nake Jehova agĩthikĩrĩria akĩigua ũhoro wao. Ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo rĩa gũtũma matũũre maririkanagwo. Rĩkĩigwo mbere yake rĩandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ acio metigagĩra Jehova na magacũrania ũhoro wa rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Toigai thutha wakwa na muge na hinya. Hĩndĩ ĩyo arĩa metigagĩra Jehova nĩ maaranĩirie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nake Jehova agĩthikĩrĩria akĩigua ũhoro wao. Agĩthikĩrĩria akĩigua ũhoro wao. Tamba ũkinyie hau. Tareke tũcokere na uge na hinya. Hĩndĩ ĩyo arĩa metigagĩra Jehova nĩ maaranĩirie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. O mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. O mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nake Jehova
agithikiriria akĩigua ũhoro wao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jehova agithikiriria akĩigua ũhoro. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota thĩna no tinde kĩara kĩ hau. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũina ruo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũcokanĩrĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũtũngana maranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nacio ndeto iria igũkorwo ikĩaranĩrio nĩ irĩkũ? Mwathani arogocwo. Nĩ ndeto igũkenia matũ ma Ngai. Nĩ ndeto iria ikũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ ndeto iria ikwambararithia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ ndeto iria igũtũma Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru akenio nĩcio. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kwĩ mbara kana rĩrĩa kũrĩ ruo, ngoro itũraga irwarĩte, nĩmĩitũraga na irumi, meciria matũraga mateng'erete. No rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrekia maũndũ mothe, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũtwarane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Twĩrane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. Na haha tũgũkorwo tũgĩcira ũhoro wa Ngai, na tũgũkorwo tũgĩtũngana mahoya-inĩ na ũtungata-inĩ. Jehova matũ make nĩ megũthikĩrĩria. Jehova matũ make nĩ mekũigua. Mwathani arogocwo. Matũ ma Ngai nĩ megwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Matũ ma Jehova nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekũigua. Mwathani arogocwo. Eheria rũrĩmĩ rwa mbara thĩinĩ waku. Eheria ngoro ya gũthugunda o ũru thĩinĩ waku. Eheria meciria mathũku ma gũikara ũgĩciragia rĩu nũ ũratuĩkire ũũ. Rĩu nũ ũyũ wĩharĩrĩirie gũteng'erania na kĩgongona kĩa Ngai. Meciria macio Ngai matũ make matingĩigua. Mĩario ĩyo Ngai matũ make matingĩthikĩrĩria. Nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, andũ magekĩra na hinya, andũ magathoma kiugo kĩa Ngai, na andũ makahoya Ngai mũno. Jehova nĩ egũthikĩrĩria ũhoro witũ. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũyũ tondũ nĩ ekũigua, Bwana asifiwe sana, arĩa megũtũma Ngai akene na arĩa mekũgocithia Jehova, marĩtwa mao matiĩtigwo na thutha. Marĩtwa mao nĩ mekwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. Nĩ twathomete ũhoro wa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na tũgĩthoma ũhoro wa mũgũnda wa Ngai. Ngai arorete kũingĩria andũ mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ wake. Ngai arorete kũihũria andũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa rĩ rĩake. No mũgũnda-inĩ ũyũ na ibuku rĩrĩ ti rũgendo rũhũthũ. Ti rũgendo rũhũthũ. Nĩ rũgendo rwĩna ruo, nĩ rũgendo rwĩna thĩna, nĩ rũgendo rwĩna magerio. No kũhotana ti kwaria mũno. Kũhotana ti kwĩgũtha gĩthũri. Kũhotana, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ti mwatũngana kũrania cira ũkinyĩte kũ, no ngarĩ we ũracira. Bwana asifiwe sana. Ti mwatũngana kũrania ũhoro ũkinyĩte hũ, no nĩ mwatũngana ũkaraha mawĩko ma Ngai, ũkaraha ũtheru wa Ngai, ũkaraha na ũkagocithia Ngai ũrĩa we, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũngĩhota kũrũĩrĩra Ngai tondũ mbara ciake aroire tene na akiuga ũhoro nĩ warĩ, na ũhoro warĩkire tene mũthenya athĩnjĩri Ngai meroreire, mũthamaki Pilato meroreire. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩka ona nginya nyina wa Jesũ arĩ hau magũrũ-inĩ mũtharaba-inĩ, na Jesũ agĩtigithũkania na ũciari wa nyina, akĩmwĩra mũtumia ũyũ ũcio mũrũgu. Bwana asifiwe sana. Akĩhũgũkĩra Petro akĩmwĩra Petro, ũcio nyũkwa.
Mwathani arogocwo. Tondu Ngai witũ nĩ Ngai wa arĩa memuo. Jesu ndangĩatigire nyina moko-inĩ ma kĩimba, tondũ we nĩ gũkuĩkaga atĩa. Amũtigire moko-inĩ ma Petero, na Petero agĩtigwo moko-inĩ ma Maria. Bwana akatigwo maandĩko moigaga. Agĩtigithũkania, akĩmenya niĩ nĩ gũtuĩkana ndĩratuĩkana. No ũyũ mũtumia ahota gũtũũra arĩragĩra haha mũtharaba-inĩ, akĩmwĩra ũcio mũrũguo. Petero, ũcio nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No ti andũ aingĩ mataũkirwo kana mataũkagwo nĩ ciugo icio. Nĩ gwĩtigithũkania etigithũkanĩrie na arĩa me muoyo. Akĩmenya kũhanda Mariamu moko-inĩ morĩa aroigaga. Bwana asifiwe sana. To Jesu nĩ aragia ũhoro wa Petero akoiga nĩ harĩ we. Bwana asifiwe sana. Ũguo Mariamu atigirwo handwo moko-inĩ ma kanitha gaka kanitha. Na ihingo ciakwa ngoma itikaũtoria. Petero mami witũ angĩgoka kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ena thĩna ũmũigĩrĩre moko thĩna nĩ ũgathi. Tondũ nĩwe wehokeirwo kanitha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩrwo mũrũguo nĩ ũcio, no ũcio nĩwe nyũ. Kamũtenda kuga nyũkwa. Ĩro ũcio mũriganĩtie ũcio nĩwe nyũkwa. Akĩrĩguo maandĩko moigaga. Rĩu inyuĩ mũrĩ ahonoku biũ, mũtingĩhũta kiugo nyũkwa. Tana mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre erirwo ũcio nĩwe nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Ciugo cia Gĩkũyũ nĩ nditũ, no tũritũhanagia nacio. Mwathani arogocwo. Nake Mariamu akĩrwo mũtumia ũyũ mũrũguo nĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũgĩka atĩa? Ũhoro ũgĩka atĩa? Kĩhunjio kĩa mũico mũtharaba-inĩ. Jesu ahunjĩirie nyina. Ahunjĩirie Petero. Na agĩtiga agaya we. Bwana asifiwe sana. Waginya nyũmba ya ithe Jusufu. Mwathani arogocwo. Agĩtigeka atĩa? Agĩtiga ũgaya. Ngai witũ nĩ Ngai. Kũu no kũritũhe mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe metigagĩra Jehova mabatiĩ gũkorwo makĩaranĩria. Mabatiĩ gũkorwo magĩtiranĩrĩra. Mabatiĩ gũkorwo makĩgoca Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa njukũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa rũmena. Rĩrĩ ti ihinda rĩa rũthũũro. No rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ mataũkĩke arĩa metigĩrĩte Jehova. Tondũ mĩarĩrie yao nĩ ya gũtĩithia Jehova. Ciugo ciao nĩ cia gũtĩithia Jehova. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ ndũkanarute wĩra ũyũ wa Ngai ũkĩendaga kwendwo nĩ andũ. Tondũ ũngĩendwo nĩ andũ gũtirĩ kũndũ mangĩka atĩa. No ruta wĩra wa Ngai ũkĩendaga kwendwo nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Toria mũndũ ũcio mũriganĩtie, we wĩ ngurubu-inĩ ya andũ arĩa metigĩrĩte Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomithĩtio maũndũ maingĩ mũno, no rĩu nĩ tũkwambĩrĩria gũthomithia andũ ũhoro wa gwĩtigĩra Jehova. Ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Na mũndũ wĩtigĩrĩte, Bwana asifiwe sana, nĩ ũmũtĩĩte. Mũndũ wĩtigĩrĩte nĩ ũmũtĩĩ? Nĩ tũratwarana. Mũndũ wĩtigĩrĩte nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ ũmũtĩĩte. Mũndũ wĩtigĩrĩte nĩ ũmũtĩĩte. Na gwĩtigĩra Jehova nĩ ũhoro mũhithe mũno, na ti ũhoro ũguũkagĩra andũ aingĩ, tondũ andũ meciragia gwĩtigĩra Jehova tarĩ itherũ. Niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai, tondũ nĩ njũĩ Ngai ũyũ, na nĩ njũĩ ũyũ Jehova mũgendere wake na mũrutĩre wake wa wĩra. Nĩ ndĩtigĩrĩte Jehova tondũ nĩ njũĩ ndarĩ oya rũthanju ũguo ta rũrĩa muoyaga mũhũre ciana cianyu naruo. He maũndũ marĩa ahũthagĩra ma kũhũra andũ namo. He njĩra iria ageraga, Bwana asifiwe sana, cia kũhũra andũ nacio. Nĩ ndĩtigĩrĩte Jehova tondũ
ona Isiraeli rĩkĩringio iria-inĩ itune, ona iria rĩu rĩkĩũmbwo nĩ Jehova mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ amenyaga na haha no hakagĩa njĩra. One day one time, haha no hakagĩa kĩ? Ti atĩ ndoĩ, Ngai nĩoĩ. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ amenyaga haha niho ngahĩtũkĩria Mũjakubu, niho ngahĩtũkĩria Mũisiraeli, na haha ũguo ndarũthĩrĩria haha ũguo nĩndona nĩ hakagĩa njĩra, tondũ kũrĩa magerire kwahanaga rami, maĩ mathenga. Ũguo Ngai nĩo, Ngai nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ amenyaga njĩra ĩno ngathondeka haha ngĩthondekera andũ akwa, na nĩ thĩ kĩũmbũ, ndikagerwo nĩ thũ cia andũ akwa. Ngai nĩoĩ njĩra iria tũkũgerera itikũgererwo nĩ thũ citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩo, Ngai nĩoĩ. Ti atĩ Isiraeli rĩtia makaga nĩrĩa makaga, ti atĩ rĩtia guoyohaga nĩrĩa guoyohaga, tondũ na mehũgũra nĩ meraga Musa, onawe rĩ ũngĩkĩona mũndũ ũcio tatarĩ na mũtwe, tondũ njĩra ĩrĩa ĩramageria nĩ iria-inĩ, gũtirĩ njĩra, na harĩa marũgamĩire nĩho Ngai ombĩire njĩra. Thĩ ĩno ĩgĩka atĩa? Thĩ ĩno ĩgĩka atĩa? Ĩkĩũmbwo nĩ amenyaga nĩ haha, na niho Isiraeli manoge, makĩhũmũka, makĩambĩrĩria kũria Musa, twanogera haha, twahũtĩra haha, twagĩra njĩra haha, no Ngai nĩoĩ henje. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ henje, he njĩra. Musa akĩhũmũka, ona akĩarora akĩona nĩ maha hatirĩ njĩra, na tondũ hatarĩ njĩra hena nga. Mwathani arogocwo. Iria nĩ thũ itumĩte thutha, na tondũ itumĩte thutha nĩ ithuĩ batarĩtio nĩ ithuĩ nĩgetha tũtuĩke ngombo ciao. Nĩ ndarega gũtuĩka ngombo ya mũndũ ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ twarega gũtuĩka ngombo cia andũ ũtungata. Ngai nĩoĩ henje, Ngai nĩoĩ he njĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Isiraeli rĩtingĩahingũkire maitho tondũ matiakinyĩte rebo-inĩ ya gũkorwo magimarĩte kĩroho. Tera ũcio mũriganĩtie gimara kĩroho. Na ti ũgimare kĩroho ugage Ngai nĩ akwarĩria atĩ ũhikio nĩ Stephen na nĩ Jabeno data yakwa ĩtagwo atĩa? Samuel. Ũkarĩa mbeca ciake ciothe. Rĩu kũu nĩ kũgimara kĩroho na nĩ wara wa gũtunyana. Airĩtu a gũkũ mohĩgĩte mũno. Maroiga Ngai nĩ anjarĩria. Riboti twĩ nayo wabici kana ndũmenyitĩte. Ũkogerwo Ngai nĩ anjarĩria. Gũkũ gũtirĩ thingi ingĩtiganie. Tũbeca tuothe tũkarĩo chips na wa? Chips tukarĩtio na wa? Na waru. Na ndona kĩndũ kĩrũrũ ta chips tukarĩtio na waru. Kana chips no waru. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga wana wa kĩroho. Ona werahenio nĩ kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Tũirĩtu twa gũkũ nĩ tũrũrũ, wa tũmwana twa gũkũ. Ngai atũhonokirie mũno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona marũthĩrĩria mationaga kĩ? Njĩra. Ona Musa akĩonete rĩrĩ nĩ iri, na iria nĩ kĩ? No Ngai nĩ amenyaga haha ũguo nĩ harĩ njĩra ya kũgerera andũ akwa. Na ndamĩũmbĩte ngĩũmba iria rĩrĩ. Ndamĩũmbĩte ngĩũmba thĩ ĩno, ũguo Ngai ndarĩ ũndũ atoĩ. Ũguo wĩtigĩre Jehova ũcio, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arĩa metigagĩra Jehova nĩ maranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ndeto itigakorwo nĩ cia kũhena, itigakorwo nĩ cia kuga Jehova nĩ anjarĩirie na ndwaragĩrio we kwanja ndũkinyĩte rebo ya gwĩka atĩa. Ĩyo nĩ spirit ya divine na nĩ njũru ĩciaragwo na mwana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wona wetigĩra Jehova nĩ ũgũkũũrana, nĩ ũkũgĩa na roho wa gũkũũrana mawĩko na mũrutĩre wa wĩra wa Jehova, guoya ũgathira. Tareke ngwĩre rwĩmbo rũinagwo thutha wa ũhotani. Isiraeli mona nĩ kwagĩa njĩra mathire mehiyũrĩtie, ona matiaririkana hĩndĩ mekũrĩra. Ngwĩciria nĩo mainire rwĩmbo rũrĩa ndĩũgũraga na thutha. Kamũtarũĩ. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ maithori moimaho tondũ hatirĩ nje. Mwathani arogocwo. Na iria nĩkĩ? Na iria nĩkĩ? No rĩrĩa Jehova oka naringa kĩama mariganĩrwo na mambĩrĩria kwĩhiũrĩria Jehova. Gũkũ tũkũgerera mwĩtĩkie nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Na makainĩra a Misiri kĩ? Rwĩmbo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũhe ũhotani na Ngai witũ arotũma andũ arĩa metigagĩra Jehova amanyitithanie na manaroho. Mamenye nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ngurunga-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũhinga kũrĩa na kũnyua. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we. Tondũ nĩ ihinda rĩa andũ arĩa metigagĩra Jehova mandĩkwo marĩtwa mao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ arĩa metigagĩra Jehova marie ciugo cia gũkenia Ngai, marie ciugo cia kũgocithia Ngai, metereirwo marumane magakorwo no andũ marahoe, metereirwo macinũrane no andũ mararũngaria mago. Bwana asifiwe sana. Metereirwo meke ũru magakorwo no kansa maraingata. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Mwathani arogocwo. Tũtiĩtigithĩria gwĩka ũrĩa Ngai witũ athanĩte twĩke. Tũtiĩtigithĩria kuga ũrĩa Ngai witũ arenda tuge. Tũtiĩtigithĩria kũhunjia ũhoro wa thakame theru ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ mũrakinya level-inĩ ya kuonana ti itherũ nĩ Ngai ũtungata gũkũ. Aingĩ nĩ hĩndĩ marame wa tondũ kĩmaigua ndeto ikoimĩra ha. Nĩ ũkwendwo wethe baba. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ũkwendwo wethe baba we. Ũthinge matũ. Ũhoro waigua gaikara na kũu kĩ? No ti ũhoro wa gũtinda ũgĩtũgia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa metigagĩra Jehova niwe nocio mũriganĩtie. Nĩ ihinda rĩa gũtua matua. Ti itherũ nĩ mahoya matheri. Nĩ ũtungata mũtheri. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ngai eke ũrĩa cirĩire gwĩka na kĩgongona gĩkĩ. Na wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa inyuĩ mũreciria. Nĩ mwarie gũkĩra ũrĩa inyuĩ mũrona. Hingũrwoi maitho ma kĩroho na mwarie mwarĩrie wa kĩroho, mũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda na mũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kũruta wĩra hamwe na andũ ake. Na gakundi ka Ngai karĩa gatigirwo thĩ yothe gakĩinainia thĩ nĩ arutwo 10 na aya. Inyuĩ mũraigana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Inyuĩ kamũtakĩrĩ aingĩ tũkũhunjia nginya thĩ ĩrĩa ĩtarĩ rombo. Angĩkorwo 12 mainainirie thĩ ĩno yothe rĩ, ona kũrĩa Mars na Jupiter no tũgũ nginya kũrĩa gũtoĩkaine tutaenda huko, tondũ ithuĩ tũgĩkĩrĩte acio 12 no nĩ twaikara gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa metigagĩra Jehova. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Githĩ science ndiugaga thĩ nĩ kenda, no mũgĩkũiga atĩ thĩ nĩ 3 na yakagũrania ndiũĩ hau kana nĩ atĩ moigaga mũgĩkũyũ nake aikagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nginya thĩ icio itarĩ irahingũka tondũ ithuĩ tũrĩ aingĩ gũkĩra atũmwo 12 nĩ tũkũingĩra nginya Mars. Tiga rĩu gũkũ planet nginya kũrĩa Jupiter tũthiĩ twarĩrie riũa tũrĩre Ngai witũ nĩwe ũĩ thito yaku harĩa ikara. Mũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩrĩte 12 na mainainirie kĩ? Mainainirie mũthamaki Nero na ndathakagwo nake kũng'ea. Makĩinainia mũthamaki Pilato na matietigĩri. Makĩinainia Herode nginya makĩmũikĩria igunyũ cia nda. Herode nĩwe wa mbere kũrwara ulcers. Arĩaga ngima makagana na igunyũ. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo. Makĩinainia nginya mũthamaki Pilato. No the marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩtagwo ngwenda nyone kana mwĩtoro. Ĩno ĩtagwo Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ tũrathianga. Haleluya. Tani ndĩrathianga nĩ ndĩreciria kwamba gũthiĩ gwetha rocket nyone kwa mweri ũrĩa kũhana. Thiĩ ndĩkwĩre nĩ muona. Gũkũ ndoka nĩ kwa Ngai. Nĩ kwa Ngai. Rĩu ndiretĩkia kawĩtĩkio ka Amerika nĩ gathĩ ĩyo ĩngĩ. Tũkiumĩte telefoni ya wana. Mwathani arogocwo. Niĩ itangĩgĩkua itathiĩte kũu kwa mweri. We. Mwathani arogocwo. Ndingĩkua na ndingĩrutĩka muoyo. Mũtumia wakwa ndangĩkua na ndangĩrutĩka muoyo. We ndũngĩkua na ndũngĩrutĩka muoyo. Tondũ nĩ tũkũnyitana. Tũrĩ andũ arĩa metigagĩra Jehova na tũgwĩka wonders. Thĩinĩ kĩendaga na etekwenda. Thĩinĩ gũtũrũrĩra ĩtũrekie ĩtwĩre rĩu thiĩ kũrĩa Mars. Gũkũ ithuĩ nĩ mwatũci. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai nĩ mũnene makĩria ma ũrĩa andũ mecira. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ cigua nĩ kũrĩa andũ mararĩ kwa mweri. We ndũngĩkena. Wohetwo kĩmwaki na haha thutha. Gĩgũtwarwo uge gũceragia. Na wakinya kuo ũwĩre bũrũri ũcio Jesũ nĩ Ngai. Rĩu marona gũkũ thĩ ĩno. Niĩ ndĩrona handũ hangĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndaikara ndĩtigĩrĩte Jehova na ndaranĩria na andũ arĩa tũnyitanĩte nao ũhoro wa ũthingu wa Ngai, ũhoro wa ũtheru wa Ngai na ũhoro wa riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya metigagĩra Jehova nĩ maranĩirie o mũndũ na mũndũ ũrĩa makĩaranĩria Ngai agĩthikĩrĩria. Akĩigua andũ acio nĩ macira wega. Ndũgacirĩre Jehova ũru. Ndũgathugundĩre Jehova ũru. Mwathani arogocwo. Ndũgacirĩre Jehova na ndũgathugundĩre Jehova. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo rĩa gũtũma matũre maririkanagwo. Mwathani arogocwo. Ta rĩu niĩ nĩ ngwandĩkwo history-inĩ. Kamũndũ gaceke kairũ kagacumagego karoigire rĩu ona thĩ ĩno nĩ gũkarega gegũthiĩ gwĩtũria Mars. Na ti gũkua. Mwathani arogocwo. No nginya ũtige rigaci. Amen. Nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mũkwenda ngamũrehera kĩ? Lebo ĩrĩa Ngai atũigĩte nĩguo ndĩrenda kuga nĩ lebo igũrũ mũno. Na ndĩkuonekana nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na tũtigũtukania Ngai na indo cia thĩ ĩno tondũ ithuĩ kũrĩa twĩtĩtwo thito itũ nĩ njiũru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo waikara wĩtigĩrĩte Jehova, ibuku nĩ rĩkwandĩkwo. Waikara ũkĩaranagĩria na mũndũ ndeto njega, ibuku nĩ rĩgwĩka atĩa? Tamaka. Mũgĩikara hau handũ ha gũcuka mũndũ ũcio mũriganĩtie mũkambĩrĩria gũcuka Jesũ Kristo nĩ akuire. Nĩ ariũkire. Matũ ma Ngai maka. Ũrarĩ ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ. Ngai akoiga thamĩria rĩtwa rĩrĩ harĩa. Bwana asifiwe sana. Ũkĩore andĩke ibuku-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ ndona andũ aya nĩ agi. Nĩ kwaria maragia ndeto. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo rĩa gũtũma matũre mekaga atĩa? Nĩ aigana merirĩirie kũririkanwo nĩ Ngai. Nĩ aigana merirĩirie kũririkanwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wĩrirĩirie kũririkanwo nĩ Ngai, garũra rũrĩmĩ rwaku. Garũra mĩkĩre yaku ya maũndũ. Garũra muonere waku wa maũndũ. Garũra mwarĩrie waku. Wone rĩtwa rĩkĩhama. Rĩkĩrutwo mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ, rĩrehwo ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩa kĩririkano. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo rĩa gũtũma matũre
rĩa gũtũma matũũre mekĩte atĩa? Andĩkithie ibuku rĩa gũtũma ũtũũre ũririkana. Andĩkithie ibuku rĩa gũtũma ũtũũre ũtĩĩtwo, rĩa gũtũma ũtũũre ũririkanagwo, na rĩa gũtũma ũtũũre wĩranagwo ũhoro waku, ũrĩa watĩithirie Ngai, ũrĩa wagocithirie Ngai, ũrĩa wambararithirie Ngai. Ibuku rĩtũũre rĩandĩkĩtwo rĩa kĩririka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kwanja rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩkĩigwo mbere yake. Nĩ ũĩ kĩbaũ gĩkĩ kĩ haha? Bwana asifiwe sana. Taruta ithimo cianyu ũkĩhũre mbica. Nĩkĩ mũtararuta thimũ? Kĩbaũ gĩkĩ gĩtũũraga ha? Maandĩko maya matũũraga ha? Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩrĩ rĩtũũraga ha? Mwathani arogocwo. Ta njĩra rĩtwa rĩaku rĩta harĩa igũrũ handũ rĩtangĩhutĩka nĩ thũ mbere-inĩ ya Jehova. No ũnyitĩkane? Nĩ woya thimũ? Tathiĩ kwa M-Pesa. Nĩkĩ? Kamwagwa. Thiĩ kwa M-Pesa nĩgetha rĩtwa rĩtũ rĩririkanagwo. Ndĩrenda kuona rĩtwa rĩaku. Nĩ mũgũthiĩ? Haya, ingĩra hau M-Pesa-inĩ. Thiĩ hau handĩkĩtwo send. Bwana asifiwe sana. 0722 nĩyo ra send 47544. Ndĩrenda ndore kana marĩtwa maya nĩ mekwandĩkwo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ njũĩ amen ndiũkaga wega. No niĩ nĩ kũrutana ndĩraruta. Na nĩ twendaga rĩrĩ, githĩ ndĩronire tũgĩikio na ithuĩ into a practical. Nĩgetha na ithuĩ marĩtwa maitũ mandĩkwo, no nginya twĩkage practical hĩndĩ cio. Mwathani arogocwo. Nĩ wakinya hau? Nĩ watũma? No ndũgatũme gaturumo. Tũme mbeca. Bwana asifiwe sana. Kenya nĩ ngũkwĩra nĩ amatũma. Haya. Ũguo rĩtwa rĩu rĩandĩkĩtwo hau, rĩtwa rĩaku rĩgũtũũra mbere ya Jehova na rĩtũũre rĩririkana. Mwathani arogocwo. Rĩgũtũũra rĩkaga atĩa? Ndũrĩ wona ũndũ wa bata ũcio. Rĩtwa rĩaku gũtransfer kũrutwo ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa mũũro, ibuku-inĩ rĩa mũthiro, ibuku-inĩ rĩa mathĩna, ibuku-inĩ rĩa mĩrimũ, ibuku-inĩ rĩa maruo, rĩkarehwo mbere ya Jehova. Jehova agĩkũrũthĩrĩria ũguo rũcinĩ, ranji, hwaĩ-inĩ, ũtukũ gatagatĩ, nĩ ũkwaga kũrathimwo, nĩ ũkwaga kũhotanĩrwo mbara, nĩ ũkwaga kũririkanwo. Jehova arotũũra akũririkanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩririkanagwo nĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩhotanĩirwo nĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũra Ngai witũ ekĩte maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Rĩkĩigwo mbere yake rĩandĩkĩtwo rĩa gũtũma maririkanagwo, matũũre maririkanagwo. Rĩkĩigwo mbere yake rĩandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ acio metigagĩra Jehova na magacũrania ũhoro wa rĩtwa. Nĩtwanyitanĩra? Bwana asifiwe sana. Gwĩcũrania ũhoro wa rĩtwa rĩa Jehova nĩ gũtangĩka. Nĩ gũtangĩka. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjĩra, niĩ ndirecirĩtie ng'ania no andie ndeto ciaku njũru ũguo. Ngĩmwĩra ndũkamake. Ndũkae gwĩka atĩa? Na ndũkae kũigua wĩna thĩ. Ũrĩa nderagwo rĩ gũkĩhappen tũratũngana nake o kiumia gĩkĩ. Akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ, nĩ ndĩrakũhoera Ngai. No ng'ania ndeto iria araheire ciaku ithe matiahũrana mĩtwe. Nĩ ndĩramaki. Ngĩmũria atĩ inyuĩ rĩrĩ nĩ ũramakire kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Tondũ nake aranjĩra nĩ ũramũmaki. Nawe wanjĩra nĩ arakũmaki.
Tajira ino wina kilo nyingi cia kumaka. Tigana na andu. Bwana asifiwe sana. Tigana na kire? Wicuranie uhoro wa Jehova. Wicuranie uhoro wa Ngai uyu. Gwicuranie uhoro wa Ngai. Ritwa riaku ritikoima ibuku-ini ria kiririkano. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nituratwara na andu a Ngai. Gukena ni andu aria takinyia hau gwitikirio kuona ki gwitikirio kuona ki no metikiritie gukena ni andu aria Sokera ringi nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Gukena nĩ andũ arĩa mahetwo tondu nietikirie kuona thiri tiga cia matu-ini nginya cia kusimu uria kuraba mitego saitani agiuka gutega. Bwana asifiwe sana. Ukona nginya haria ararira mitego ki yake. Mwathani arogocwo. Na tondu iguru ni rigwitikiritie kuona wara wothe wa ngoma, kuona mitego iria yothe utegeirwo. Mwathani arogocwo. Ngai uyu agakwariria iroto-ini cioneki-ini agakuhe revelation na kiugo giake ukahuthirwo ni mbara. Mwathani arogocwo. Gukena ni andu aria tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ikagarũrũka ona ningĩ njoke na thutha tondũ nĩngwĩrĩgĩrĩire muoyo na ndĩrĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ndakinya igũrũ mbara ĩno nĩ nene na ningĩ nĩ hinya na nĩkaĩrĩgĩrĩire gĩkoria na nĩndĩte nguo yakwa ndinyarĩria na nĩnĩtio nĩ Roho Mũtheru. gukena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo mbara ĩno nĩ nene na ningĩ ĩrĩ hinya na nĩndĩrĩgĩrĩire gĩkoria gũtinyarĩria tondũ nĩtio nĩ Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Gukirĩrĩria onawe ndũngĩtoria ũtahotithĩtio nĩ Roho. Tarĩu andũ mokĩte Monday prayers mĩeri ta ĩtatũ ũguo kĩrũmanĩrĩrio na matirĩ moka rĩngĩ. Moka rĩa mbere makĩona nĩ kwe, magĩũka ningĩ mweri wa kerĩ makĩona nĩ kwe, arabu makũrora harĩa TV-inĩ makona wĩ mwega na wĩ mũtha, magĩũka rĩa gatatũ rĩ kanitha gakĩhingwo. Mũndũ ũcio no acoke gũkũ
Utangiheo kiririria ni Roho Mutheru ndungicoka kwanja ugicoke ukorwo ni urathiite kwigana kwanyu kanitha. Nie riu Ngai witu ni aranjareirie riu ndirathire kuria Theophilo nikuo ndirathire na nyumba ya na kuu ndirathire ndiroiganie na nyumba yakwa yothe nditungatagira Jeho acoka ukareherwo gataifa. Bwana asifiwe sana. Ukerwo kuu nikuo rathi. Bwana asifiwe sana. Utangitoria wi thiini wa Roho Mutheru ndungiho. Utangitoranirio na Roho Mutheru wa Ngai ndungihota gukirire tondu bara no nyingi. Bwana asifiwe sana. Ona kuri maturite miaka yothe ku na mabatitheirio ku makaigirwo moko ku makageithio na githuri ku. Bwana asifiwe sana. No monio taifa leo tondu ndari na roho wa gukiririria akona na nima. Bwana asifiwe sana. Na ni kaumuka tondu horo uri urario ni kirindi ni uri cama na ni unyitikaga raithi gukira wa Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Mundu akahumo kwajora ukorwo ni rutho hoyaga muthuri waku ugiuka ku. Ni rutho hea no kaheo tigi wathie gwetia tigiti taifa leo guku ni kureka atia kwanja riu na ndieta go bisho guku ni gwa githire wathie kure gwa githire na resho. Bwana asifiwe sana. Gataifa leo kaigitwo ha wageria kwaria ndungiho. Bwana asifiwe sana. Wageria kwaria ndungika atia bare no ni nene Bwana asifiwe sana. Utangihotithio ni Roho Mutheru ndungika atia. Bara ya sasa ukona ni mwanyitana andu a Theophilus njetha-ini mukera na ihi ni tuthie haria kiwanjai tukahoe tondu kuu ti kuhi. Ukaigwa mundu ungi urakwira mangiuka kuo ona kiwanja nimo. Bwana asifiwe sana. Ucio gatigana nake no kamwehere na ndukamuhe trofiko ya guthie rugendo tondu andu aingi rugendo ruu rwana hau uguo mari atuthwiti. Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Riri ni ihinda ria kumenya andu aria metigirite Jehova, ria gutwarana na andu aria metigirite nigetha maritwa mao mandikwo ibuku-ini ria Ngai, nake Ngai ature amaririkanite. Ngai arotura akuririkanite. Ngai arotuma ritwa riaku riandikike haria hagiriire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Angi mainuka icagi-ini muthomagwo kuu Theophilus. Ndiraiguire ni kuragarurukire ningi ni murambiriirie sarakasi ugetige tondu maundu maria mekuo ni maundu ma kuguoyohia. No ithuĩ tugite ndikagaruruka kana ningi njoke nagerigirira maundu manene maria Ngai
no nĩ nene na ningĩ rĩ hinya na nĩ ndĩrĩgĩrĩire Gĩtoria nĩumbĩte nguo na kũthirĩrĩria atithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nguo ya ũhonokio ĩrĩa twĩhumbĩte nĩyo ũira wa atĩ Jesũ nĩekaga atĩa? Nĩahotanaga. Wa atĩ Jesũ nĩ mũthama. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa maya na marĩtwa maitũ Ngai nĩegũtũma mandĩkwo ibuku-inĩ rĩake atũre atũririkanĩte. Na ndũkae kũgĩa na guoya, ndũkae kũgĩa na gwĩtigĩra kwĩra ũcio mũriganĩtie Jesũ nĩ Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtwarana na andũ arĩa metigĩrĩte Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtwarana na andũ arĩa meyamũrĩire Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwenda kũihũria andũ kanitha wonekane wĩna andũ aingĩ, no nĩ ihinda rĩa andũ atatũ metigĩrĩte Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa andũ erĩ arĩa metigĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Na arĩa meyamũrĩire na mbara ndamwĩrire nĩ hĩndĩ cirambĩrĩria, nĩ gũthagathagwo irathagatha. Kwĩna maũndũ mangĩ maritũ me njĩra, no tarĩ na nguo ya gũkirĩrĩria ũhumbĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndũngĩtoria. Bwana asifiwe sana. Tũreranaga na mũtumia wakwa, Ngai aguũria maũndũ marĩa me mbere matigĩũke tũgĩthiranĩrie, tondũ nĩ tũramenya Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa me raini-inĩ wamaro Ngai ũkahũmũka ũkoiga nĩ ndetĩkĩra Mwathani nĩ moke twĩthirane, tondũ gũtirĩ wa iregi ũtũire. Wa iregi nĩ kuga atĩ cũcũ wa Mwangi ndiũĩ no wĩragwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, wĩrirĩrie rĩtwa rĩaku gũkorwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. Na haha wambe ũnyite mũno, ibuku-inĩ rĩa Ngai tirio ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene. Mwathani arogocwo. Ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩ rĩandĩkagwo, Bwana asifiwe sana, andũ arĩa metigĩrĩte Jeho na andũ arĩa metigagĩra Nga, nĩgetha wĩra ũkĩgaywo rĩ kamenyeka nĩ Gĩthirĩ na Recho wĩra wao hana atĩa. Aya nĩ manjĩtigĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Hakĩoneka ũndũ Ngai agakorwo nĩ akinyirie mũraika wĩ ihenya, mũraika wĩ mĩtũkĩ, ũgatigithũkanio na mbara ciothe. Ũguo ndũgetigĩre, tondũ gũkorwo ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩ mbara ũkoragwo ũkĩrũĩrĩ. Mwathani arogocwo. No rũagĩrĩrwo mbara nĩ Ngai wĩ muoyo, ũkĩmũgocithia na ũkĩmũtĩithia. Ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene nĩ rĩrĩa arĩa makuĩte magakua me thĩinĩ wa Mwatha, no ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai nĩ rĩrĩa arĩa me muoyo me kĩhĩtahĩtano-inĩ, me mbara-inĩ, ona me mwaki-inĩ, no maroiga nĩ twĩtigĩrĩte Jehova. Ona me ruo-inĩ no maragocithia Jehova. Ona me thĩna-inĩ no marambararia rĩtwa rĩa Ngai. Ona ndũngĩme arabu ũcoke ũkorwo mũkĩguta Gĩthirĩ ũtunguhaga hĩndĩ ya thĩ. Rĩu nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩrĩa gwĩ thĩna nĩguo ũrongerera nĩguo ũragĩa na riri wa kamwe, tondũ nĩ wona kamwe kega kũrĩa kũrelax. Wone ũrĩa Ngai abangĩte gwĩ. Kwĩ hĩndĩ Elija erirwo ndũkarĩe, nĩ njũĩ nĩ wĩhingaga mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko na niĩ nũmagĩrĩra kĩ? Tai ndũgecirie ndĩhinge. Rĩu ihinda rĩ nĩ rĩa Lucy kwĩhinga. Ona ũndĩ mehingĩire mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Makaroka tene gũkũ makarĩra. Ngera Ngai nĩ thengiũ. Ciana no iragima. Na niĩ ndĩ kũrĩa nyama-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na kwĩmotora na gũkuhwo ndwara. Makarigwo ũyũ nowe wĩ kĩgeranio-inĩ. Ngĩkinyĩte rabu-inĩ ya gweterera nyone ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka. Mwathani arogocwo. Rĩu haha nĩ wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Kamũbuto magakahũrwo nĩ ũrona. Bwana asifiwe sana. No nĩ mũndũ wĩ mbara.
no tondu ni aramenya mwene bara ni ahotanite uhoro ucio ugakinya ha riu nawe nigetha ukinye level-ini iyo ri ugathie kiwanja ugatinda kuguo kihurwo ni rukungu nie nani nditu mai-ini Kariuki mwathani arogoco tondu o mundu arutagwo rita riake ni Ngai. Ngai uyu arakuria mundu rita riake na Ngai ndegugutiganiria na ritwa riaku ni riandike ibuku-ini ria Ngai. Ritwa riaku rikuruirirwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Haha nio Paulo akinyiria kiuga ona korwo no nditie mutimenyaga no nditire ni tondu wa mwatha ona korwo no ndihiurie ona korwo guku gutire kuo no ndihiuririe ni tondu wa mwatha tondu ihinda ndikinyu Ngai onanie hinya na ngakena ni kumenya. Haleluya. Kigeranio kiria tugeretio mothe ni tuhitukite kia rucio ri. Haleluya. Ngambiriria gwithagathaga ngambiriria guguthagathaga ngambiriria kuhaririria kigongona kia Ngai uguo ndukaigue wina thi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu ithui twi level-ini ya aria metigirite Jehova na tukiaria cia Ngai witu twaragia tutari no hinga twaragia tutari no cuke. Mwathani arogocwo. Na ni tui ni Ngai wikaga maundu manene. Ni Ngai utwaranaga na andu ake uguo Ngai uroturirikana. Ngai uroririkana athuri aya uroririkana atumia aya uroririkana anake na iritu na ona ciana nyinyi na maritwa mao makorwo me ibuku-ini riaku tondu ni megucenjia mwiciririe ni megucenjia mwaririe ona mwikire wa maundu ndiretikia ni mugucenjia ona mathaa ma kuhoya ni mukuongere. Bwana asifiwe sana. Ona mathaa ma ndereti ni mekunyiha nyiha no makwaria kiugo kia Ngai ni mekuongerere nigetha Ngai oke akore mukimucirira mukiuga Ngai uyu ni mutheru Ngai uyu ni ahotanaga matu make maigua uingiri ibuku-ini riri. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku atiri kiiguo mbere yake riandikitwo maritwa ma andu acio metigagira Jehova na magacurania uhoro wa ritwa. Ungikira uguo muikare uguo muri andu eri atatu mugacura ati Ngai uyu arutaga wira atia Ngai uyu ni mutheru Ngai uyu ni mutugi matu ma Ngai mahingukaga handu aragwetwo agathikiriria. Andu acio mathaa matatu gutiri mundu ungi meka atia mathaa meri gutiri mundu ungi meka atia gutiri mundu ungi mari uhoro mekugwetaga o ritwa riakwa matu ma Ngai magaguthikiriria akoiga maritwa ma andu acio ni ndeherwo ni mandikwo thiini wa ibuku-ini riakwa ti ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene ni ibuku-ini ria kiririka nigetha bara yoka na ritwa riaku ri haria ukaruirira raithi. Ngai aroguteithia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Yana inya umiririe ngoro oiyuritwo dukana rumirire tandegwa nandioene orathi guthinjwo dukana rumirire tandegwa Gera ndukae gutwarwo amutumu mutare na maitho kana tari gutahwo taitwo yatumwa maeni. Gera njera ndukae gutwarwo amutumu mutare na maitho kana
gũtaũtaĩtwo nĩ atumwo tukana rũmĩrĩre ta ndegwa ndiũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori haleluya mwathani arogocwo ndũkarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra kĩ na ndiũĩ nĩyo yathi gwĩka atĩa mwathani arogocwo no mũini wa rwĩmbo agatwĩra gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ĩyo yaku ũmĩrĩrie meciria macio maku ũmĩrĩrie mwĩrĩ ũcio waku bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 nake Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ acio nĩo ngatua akwa rĩrĩa mũthenya wakwa wa gĩathĩ ũgakinya ndĩmatue andũ akwa kĩũmbe mahanĩte ta kĩndũ kĩamũre kĩa mũthithũ ningĩ ndĩmacaĩre o ta ũrĩa mũndũ acayagĩra mũriũ ũrĩa ũmũtungatagĩra uga ndĩmacaĩre o ta ũrĩa mũndũ acayagĩra mũriũ ũrĩa ũmũtungatagĩra bwana asifiwe sana mwathani arogocwo o ta ũrĩa mũndũ acayagĩra mũriũ ũrĩa wĩkaga atĩa mwathani arogocwo Jehova akoiga andũ aya mahanĩte ta kĩndũ gĩake kĩamũre na nĩwe kwĩhoka ibuku-inĩ rĩake rĩa kĩririkano ibuku-inĩ rĩake rĩa muoyo wa tene na tene bwana asifiwe sana no nĩ tondũ andũ aya nĩmonanirie nĩmetigĩrĩte Jehova gwĩtigĩra Jehova gũgũtũma ũtwarane na Jehova kũndũ kwariĩ mũno kũndũ gũthaka mũno ũhotanĩrwo ũhotani wa bata mũno tondũ nĩ wĩtigĩrĩte mwathani arogocwo na agagũtua ũmwe wa gĩathĩ-inĩ gĩake kĩrĩa kĩamũre bwana asifiwe sana ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo Ngai atwaranĩte nawe na agagũtua wa gĩathĩ-inĩ gĩake kĩrĩa ndũrĩ wona ũndũ mwega ta wa gũtuo ũmwe wa arĩa marĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa kĩamũre ona araika matimorotaga araika arĩa marĩ igũ tondũ ũtuĩtwo nĩ Jehova wa gĩathĩ-inĩ gĩake kĩrĩa kĩamũre haleluya igũrũ rĩothe nĩrĩmenyaga na mũndũ ũyũ nĩendetwo nĩ Ngai mũndũ ũyũ nĩatĩĩtwo nĩ Ngai ũguo igũrũ na rĩgĩtũmwo kũrĩ we rĩũke gũkũrũĩrĩra rĩũkaga ihe nĩgetha rĩkenie araika magĩtũmwo kũrĩ we moke gũkũrũĩrĩra mokaga ihenya nĩgetha makenie mweneo bwana asifiwe sana rũgendo rwaku rũkahũtha rũgendo rwaku rũgathakara tondũ nĩ wĩtigĩrĩte Jehova bwana asifiwe sana tareke tũthome kamũra-inĩ ka 18 tondũ haha nĩho tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai no thikĩrĩrie wega hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa na mũkũũrane ũrĩa ũtungatagĩra Ngai na ũrĩa ũtamũtungatage nĩ hĩndĩ ya gũkũũra bwana asifiwe sana nĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa nĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithio mĩhianano nĩ Elijo noguo agĩo Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu
Elija kiuma muciĩ akĩra ndothe mũrĩ njethana nĩ gũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova rĩrĩa macemanirie Elija akiuga Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova tũmũtungate nini gĩakorwo nĩ Baali Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njethana nĩ gũkũgĩa ng'aragu ĩni na ngacoka mwamenya Jehova anabii cia Baali nĩ matindire makĩoya Baali na andũ igana kĩa rĩrĩa Elija okire agĩthaitha Ngai mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina na Elija akiuma mũciĩ ĩni akĩra andũ othe mũrĩ njethana na nĩ gũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova andũ maregire Ngai Isiraeli makĩhoithio mĩhianano nĩ kĩrũgamia mbura meketa tũna Elija Jehova gũkũgĩa ng'aragu agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai ona ihinda-inĩ rĩrĩ andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmarathagĩra ĩni nĩ kwaga kũiganĩra na arĩa menaguo Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njethana nĩ gũkũgĩa ng'aragu ĩni na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai anabii cia Baali nĩ matindire makĩoya Baali na andũ igana kũmetĩka rĩrĩa Elija okire agĩthaitha Ngai mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina na Elija akiuma mũciĩ ĩni akĩra andũ othe mũrĩ njethana mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ĩni na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova ĩni nĩ gĩakorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate Elija akiuma mũciĩ ĩni akĩra andũ othe mũrĩ na nĩ gũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova ĩni nĩ gĩakorwo nĩ Ngai nacio tũmĩtungate Elija akiuma mũciĩ ĩni akĩra andũ othe mũrĩ njethana na nĩ gũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ
akorwo nĩ Jehova Mutugate nĩ gĩakorwo nĩ Baali nayo tumĩtungate Elija akiuma mũciĩ Arina kea Ngai akĩra andũ othe mũrĩ njethana nĩ gũkũgĩa ng'aragu na gacoka mwamenya Jehova ona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ na cia kũmarathagĩra nĩ kwaga kũiganĩra noro arĩa menaguo Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njethana nĩ gũkũgĩa ng'aragu na gacoka mwamenya Jehova anabii cia Baali makĩoya Baali na ndigana kũmetĩkia makiuma na igũrũ gĩcina Elija akiuma mũciĩ gũkũgĩa ng'aragu na gacoka mwamenya na gacoka mwamenya na gacoka mwamenya anabii cia Baali makĩoya Baali na ndigana rĩrĩa Elija okire agĩthaitha Ngai mwaki ũkiuma na igũrũ gĩcina kĩgongona Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njethana nĩ gũkũgĩa ng'aragu na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai na gacoka mwamenya na gacoka mwamenya andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithio mĩhianano nĩ Jezebeli miambura mĩaka ĩtatũ na nuthu Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njethana nĩ gũkũgĩa ng'aragu Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Twathoma raini ya 18 na twĩ thĩinĩ wa Malaki 3 na twambĩrĩirie kamũra-inĩ ga 16. Bwana asifiwe sana. Na rĩu raini ya 18 arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mwena-inĩ wa online, twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũrathoma ũhoro wa andũ arĩa metigagĩra Jehova, ũrĩa maranĩirie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ma Ngai makĩenda kũigua ũrĩa andũ acio maranĩirie. Toiga thutha wakwa, hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu. Uga na hinya, hĩndĩ ĩyo Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ mereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũthanokio magata mĩtheri ya tũru. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo magĩaga wendo
makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno. Tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru mũhonokia wao nĩ akamera moke arĩa magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ nĩ kũĩkaine kwĩ maithori marĩragĩrwo kĩ rũgendo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Katiguo mũini wa rwĩmbo oiga mũhonokia wao moke arĩrĩa. Kinyiai hau. Ũreciria maithori nĩ magĩkeno? Ũreciria maithori nĩ magũthaithwo? Maithori nĩ magũthinĩkanio? Maithori nĩ magũcambio? Maithori nĩ magũkĩrĩrwo? No nake mũhonokia witũ, Bwana asifiwe sana, mũhonokia wao moke arĩrĩa magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ magũthiĩ mwatu-inĩ makahurũke. Makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno. Tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya tũrũ. Na arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrubi nĩ Ngai. Tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya tũrũ. Makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno. Haleluya. Toiga thutha wakwa rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo, na uge na hinya, hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu. Ta rũgama na Biblia yaku ũmĩnyitĩte wega, na wĩra mũndũ ũcio ũracũnga ti ihinda rĩa gũcũnga. Bwana asifiwe sana. Mwĩre tiga gũcũnga brother, tiga gũcũnga my sister. Although gũkũ nĩ kũrĩ thayũ mũingĩ, andũ no macũnge nĩ gũkena. Mwathani arogocwo. Ndũracũnga nĩ tondũ wa ũgũta, ũracũnga nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩngĩ ũrairio kĩroto ũgĩteng'erio ũguo ndũnakoma nĩ kũhahũka. Na rĩu woka gũkũ nĩ ũramenya ndũrateng'e. Bwana asifiwe sana. Woka gũkũ nĩ ũramenya ndũreka atĩa? Ndũrateng'erio. Tambararia guoko gwaku kuorĩo. Uge hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu. Uga na hinya, Ngai twagũthaitha ũhotanĩre kĩgongona gĩkĩ, ũhotanĩre wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na andũ arĩa aganu ũreke makũrĩkane, andũ arĩa iti thakame ũreke makũrĩkane, tondũ nĩ ihinda rĩa kũmenyeke Ngai ũrĩa we nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa gũkũrĩkane Ngai ũrĩa tũhunjagia nĩ ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa kinya rĩa gũtũma gũkũrĩkane Ngai witũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ngai confirm kiugo gĩkĩ na rũĩrĩre
kigongona gĩa Theophilus Church. Thĩno yothe nĩtũmĩnyitĩte mĩgwate na nĩtũgũthamaka kuo twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtigwĩtigĩra kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũtigwĩtigĩra gũcokanĩrĩra na kwaranĩria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Andũ nĩmegũkũrana, kĩrĩndĩ nĩgĩgũkũrana, ũthingu nĩ ũrĩkũ, waganu nĩ ũrĩkũ, ũhoi wa mĩhianano nĩ ũrĩkũ, tondũ Ngai witũ nĩ ekuonekana. Hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana, thayũ wa Ngai nĩ ũkuonekana, na rĩtwa rĩakwa nĩrĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa Ngai, tondũ nĩ Ngai ndĩrarĩrĩria. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge amen. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega na uge Ngai ndirikana niĩ, na ũnyandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte rĩa Ngai kũreka andũ makũrane ũthingu nĩ ũrĩkũ, waganu nĩ ũrĩkũ, Ngai arogothara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũhitha, Ngai witũ arokũrũĩrĩra, Ngai witũ aronekana igũrũ rĩaku. Ndũkanamakio nĩ igenyo, ndũkanamakio nĩ irumi. Kwanja igenyo ĩkoragwo arĩ sosa, nĩ tũtomato, nĩ gacumbari, ici itikanakũma. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Magerio nĩ fertilizer. Bwana asifiwe sana. Ũgaitĩrĩrio wega ũgakũra wĩtĩkio kĩ? Wĩtĩkio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkarege fertilizer ya Ngai. Ũguo ndũkarege mage, ndũkarege kĩ? Na ndũgetigĩre kĩ? Tondũ nĩ fertilizer. Ũgaitĩrĩrio wega ũgakũra wega. Magerio nĩ CAN ĩrĩa itagĩrĩrio tũboga. Ugai amen. Mathangũ magathaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩgeranio kĩa mũndũ wa Ngai, tarĩu niĩ nĩngenagio nĩ Ngai, tondũ gũtirĩ igerio ona rĩmwe akoragwo atũhithĩte ndundu. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atakoragwo agurĩtie. Mwathani arogocwo. No kĩgeranio gĩkĩ harĩ niĩ nĩ batara. Mwathani arogocwo. Na fertilizer nĩ guthũraga kĩ? Mũmera. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguthũra kĩgongona gĩkĩ. Thĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ tũtirarega gũitĩrĩrio batara, tũtirarega gũitĩrĩrio CA, nĩgetha tũkũra kũrĩ na nĩtũikara thĩ ihinda inene andũ a Ngai. Nĩtũbatiĩ gũkũra kũ? Bwana asifiwe sana. Kũra kũra aria baba mwako nyumba ya kĩro ya gũtũrwo nĩ Jehova na mũtuĩke ta tũkenge manye iria rĩa kĩro Ũcamio tugi wa Jesũ. Jesũ ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Wethogothania tu bata nĩ umĩrĩre hau. Etha njĩra. Mwenye iria rĩa kĩro Ũcamio tugi wa Jesũ. Gĩthima-inĩ Ũcamio tugi wa Jesũ.
we kinyia hau tondu no gwetha njira ugerere kwa neighbor na nĩ kũirige. Mwathani arogocwo, Ngai aromũrathima na Ngai amũtũrie na mwĩtigĩre Jehova, mwaranĩrie o mũndũ na ũrĩa ũngĩ kiugo kĩa Ngai witũ, ũtugi wa Ngai witũ, nĩgetha marĩtwa manyu mandĩkĩke. Mĩario ĩrĩa mũkwaria Ngai witũ nĩ amĩthikĩrĩirie, ciugo iria mũkuga Ngai witũ nĩ acithikĩrĩirie, mahoya marĩa mũgũtũngana mũhoe Ngai witũ thĩinĩ wamo, na marĩtwa manyu nĩ kwandĩkwo mekwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Uga atĩrĩrĩ, na mũkũrane ũrĩa ũtungatagĩra Ngai na ũrĩa ũtamũtungatagĩra. Ngai nĩ hĩndĩ gũkũmenyeka ũrĩa ũgũtungatagĩra na mana roho na ũrĩa ũtagũtungatagĩra. Ngai nĩ hĩndĩ gũkũmenyeka arĩa magũtungatagĩra matongoretio nĩ mwĩtĩo, matongoretio nĩ mwĩgano, matongoretio nĩ gwetha ngumo, na ũrĩa ũgũtungatagĩra na ngoro ya kwĩnyihia, na ngoro ya gũkwambararia, na ngoro ya gũgwĩtigĩra. Rĩtwa rĩake rĩandĩke ibuku-inĩ rĩaku Ngai, rĩandĩke ibuku-inĩ rĩaku Ngai. Ugai na hinya, hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu. Uga na hinya, hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu, na mũkũrane ũrĩa ũtungatagĩra Ngai na ũrĩa ũtamũtungatagĩra. Ngai witũ arokũhe ũtungata, wambĩrĩrie gũtungata Ngai rĩu. Ngũrani ĩgĩkĩrwo, ruoro rũgĩkĩranwo, tũmenyeke ithuĩ tũrĩ mwena wa Jehova kũna. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩrana ũrĩa twĩtigĩrĩte Ngai, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũgĩthikagĩrĩria kũigua ũhoro wa Ngai. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte, arĩa me thĩinĩ wa Mwathani thĩinĩ. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna, nĩ njũĩ nĩ mwaiguire kana mũtuĩke cionje. Ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga o rĩrĩa moĩ wega. Rũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ, mũtinatuoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma. Ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga o rĩrĩa moĩ wega. Ngai rĩao no mwaki, ona to acio iki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai. Ngai rĩake kĩoneka atia kana atia arĩkia kuma thĩ-ĩno. Jerusalemu njeru, mũciĩ wa baba witũ ũrĩa Mwathani nĩ athiĩ gũthondeka. Rĩu mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ, na nĩguo ngoro yakwa ĩtũraga.
ire thina gitiga kwioka mathoma kuthiria thia menyire ni ndakararia watho wa muthamaki ya uria witagwo ngoma naguo thia mbiriirie na riria thia menyire ni ndakararia watho wa muthamaki uria witagwo ngoma naguo thia mbiriirie na tigwo iwega rata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu rĩu gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia rĩu arĩa me thĩinĩ wa ũrĩa ndũraga rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mũtigetigĩre thĩ tuĩkai njamba marũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ mwena ũrũmwe no camba rĩrĩa thĩ kwa ngoma muoe ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha rĩrĩa moĩ wega Ngai rĩao no mwaki rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaigui mũtigetigĩre thĩ tuĩkai njamba marĩrĩa thĩa menyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki ya ũrĩa witagwo ngoma kũnjigĩrĩra nyo rĩrĩa thĩa menyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki ya ũrĩa witagwo ngoma nyo rĩrĩa thĩa menyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki ya ũrĩa witagwo ngoma mbĩrĩirie kũnjigĩrĩra nyorũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ mwena ũrũmwe no bandũ macoka thutha muoe rũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ mwena ũrũmwe no camba andũ macoka thutha thiĩ kwa ngoma muoe rĩrĩa thĩa menyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki ya ũrĩa witagwo ngoma mbĩrĩirie kũnjigĩrĩra nyotigwo iwega rata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu rĩu gũtirĩ kĩndũ ngwenda ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi ndĩna kĩeha nĩ
andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na aremi Ngai rĩao no mwaki rũgamai na inya ta thigari cia Jesu mwĩna ũrũmwe no saba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoye muoreire gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte ngĩthomithia rĩu arĩa me thĩinĩ wa maũndũ ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje tuĩkai njamba cia ma rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje tuĩkai njamba cia ma rũgamai na inya ta thigari cia Jesu mwĩna ũrũmwe no saba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoye muoreire rũgamai na inya ta thigari cia Jesu mwĩna ũrũmwe no saba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoye muoreire rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje tuĩkai njamba cia ma rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma noguo thĩ yambĩrĩirie gũtigĩrĩra igenyo rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma noguo thĩ yambĩrĩirie gũtigĩrĩra igenyo tigwo iwega rata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte na thĩ ĩno ĩna igai rĩa baba ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na aremi Ngai rĩao no mwaki Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga yetereire mũtigai na gĩtĩo mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga yetereire kĩondo imire thĩna na gĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga andũ Thank you Lord. Apararia moko maku na igũrũ.
Ngai tũtigithũkanie na waganu wa thĩ ĩno, twĩrirĩirie gũgũtungatĩra. Ngai tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano wa thĩ ĩno, twĩrirĩirie gũgũtungatĩra. Ngai tũtigithũkanie na ihiko cia arũme kwa arũme, tũtigithũkanie na ihiko cia atumia gwa atumia, tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, na tondũ nĩ ihinda ikinyu ũthingu ũkũrĩkane na waganu. Ngai twahoya ithuĩ gũikara ũthingu-inĩ, twahoya gũikara ũtheru-inĩ waku, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru we mwene thayũ, twoiga wĩ mũtheru we mwene riri. Reke andũ makũrane Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, reke andũ makũrane Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, reke andũ makũrane ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Thĩ ĩno yothe reke ũthingu waku ũkũrĩkane, tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ithuĩ twĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa we, twĩtigĩrĩte Jehova mwene thayũ, twĩtigĩrĩte Jehova mwene hinya, twĩtigĩrĩte Jehova mwene ũhoti, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria na mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũgathikĩrĩria tũkaigua kiugo kĩa Ngai, tũgathikanĩrĩria tũkaria ũnene wa Ngai, tũgathikanĩrĩria tũkaraha riri wa Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra we nĩwe Ngai witũ, nĩ twandĩkĩrĩa twoiga we nĩwe Ngai witũ. Jehova we nĩwe Ngai witũ, Jehova mwene ũhoti we nĩwe Ngai witũ, Jehova mwene riri we nĩwe Ngai witũ, Jehova mwene thayũ we nĩwe Ngai witũ, Jehova Ngai ũrĩa wohoranaga, nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Ithuĩ nĩ tũtuĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, ma kwaga kũinamĩrĩra indo cia thĩ. Rĩrĩa thĩ ĩramenyire nĩ twatua matua, noguo ĩrarahũkire na igenyo ciayo, noguo ĩrarahũkire na mbara ciayo. Tũtiramakio nĩ mbara cia thĩ, tũtiramakio nĩ mbara cia mũhuro wa riũa. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũhe wega waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, we nĩwe tũkũgocithia. Twetia ũgitĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twetia ũgitĩri ũrĩa wĩ waku, twetia kũmenyererwo nĩwe, twetia hinya na thayũ waku Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Tũrĩkie na kamũraini ka 18 na tuge na hinya. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu, na mũkũũrane ũrĩa ũtungatagĩra Ngai na ũrĩa ũtamũtungatagĩra, na mũkũũrane ũrĩa ũtungatagĩra Ngai na ũrĩa ũtamũtungatagĩra. Uga kiugo kĩu nĩ gĩakwa. Rĩu kahinda gaka ingĩkinyia hau njĩte our mom, nĩgetha akĩgeithie kanitha wa Ngai na atũhe word of encouragement. Bwana asifiwe sana. Na atwĩtie indo cia nyũmba ya Ngai, atwĩtie mĩhothi itũ. Karibu sana our mom. God bless you. Bwana asifiwe. Geithĩria ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe, mũgeithie wega ũcoke ũmwĩre tigara rĩmwe na witũ rwerera thũ cia ngoro yakwa nĩcingia ũtigora njaragĩria kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩka nĩguo nyone. Ambararia moko maku ũcokere uge tigora rĩmwe na wakwa kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩci
neshingia otire tigora charagerio kantera gate mode nekekara igwanyone shokera rege tigora remwana wako kendo erera dosha ngoro yako neshingia otire tigora charagerio kantera gate mone mekekana nigunyone igoro ria maundu mothe we Ngai wekaga magegania uyorete hinya na nikio ngoro yakwa iyoire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu tumura kanua gaku thaithanire ngoro yaku ni tondu wa kiugo kiria kiarikia kuhituka ati Ngai akiharurukia gukuranithia gatagati-ini ka mundu ria muthingu na mundu mwaganu agukorere itari-ini ria andu aria athingu. Njiguira tha Ngai nini wariria muthenya wa umuthi njenjie rurimi nigetha nyambiririe kwaria maundu maria mari muoyo na maundu maria magiriire. Ndekera ni uria ndanetonyia ndundu-ini cia riaganu, uria ndanatonya ndundu-ini cia aria matagwitigirite, ngaria maundu matari mega. Kiugo giothe kianauma kanua-ini gakwa gikario gia tuhu, kiugo kia waganu, kiugo gia itheru, kiugo gitagiriire ni ndahera. Ndakunengera rurimi rwakwa ritherie, wanjira na undu wa hinya wa kiugo giaku ati andu aria maranagiria aria metigirite Ngai maranagiria uhoro waku Ngai, na niho waiguire uhoro ucio maragia ukiuga maritwa mao mandiko ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ndirikana na unjiguire tha, therithia rurimi rwakwa niruo ndarutherithia na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Ndatherithia kanua gakwa na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Ndatherithia mwiri wakwa na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Ndatherithia ciĩga ciakwa ciothe na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Ndekera Ngai moko maya makwa manandika message itari njega, manaria ciugo itari njega, amuona kwandika no kwaria. Ngai witu ndaguthaitha undekere na unjiguire tha na undirikane na unjike wega. Ndaguthaitha ukiharurukia tururi ukiruhumba mundu ria muthingu nigetha womokere kituro kia mundu ria mwaganu. Njiguira tha ndirireirie thingu wa Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru gwika uria urenda, kuga uria urenda, kwaria uria urenda ni tondu wa hinya waku. Ndaguthathaia muno, ndakugoca muno na ndakwambararia na ndagutugiria muno ni tondu wi Ngai we no gutura wi Ngai, niwe ndambararia na niwe ndanenehia ni tondu ni wagiriire. Wi Ngai na wi Ngai mwega, wi Ngai mutheru, wi Ngai munene na wi Ngai wagiriire kugocwo. Ndaguthaitha unjiguire tha undirikane ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mwega. Gwenda gutwarana nawe, gwenda gwika uria urenda, gwenda kuga uria urenda ni tondu wa hinya waku Ngai. Wi mutheru muno, wi mutheru muno Ngai, no gutura wi mutheru, no gutura wi Ngai wa ma, no gutura wi Ngai munene. Ndagutia muno, ndakugoca muno na ndakwambararia ni tondu wi Ngai, no gutura wi Ngai na ni tondu wi mwega.
Jesu mũtharafa wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra hikĩre Mwathani wakwa ona ingĩ ũguo nĩguo twoiga tũgĩgũthathaia na gũkũgoca na gũkwambararia. Nĩ watwarĩria tondũ nĩ wonete mĩthiĩre ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ nayo. Thank you nĩ kũhũthĩra ndungata na ngombe ya wĩra waku our Archbishop John Githire. Ndamũhitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, ndahera mawĩhia na mawaganu make, na ndaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩake. No mũhe ũũgĩ nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa mumĩte thutha. Ũmũhe ũũgĩ nĩ tondũ na wa muoyo wake. Ũmũhe ũũgĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Ũmũhe ũũgĩ akĩrĩithia mĩoyo ya ndungata ciaku na akĩrĩithia motungata marĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao. Ndagũcokeria ngatho. Nĩ watũririkania ũhoro wa gwĩthema ciugo cia tũnua twitũ, ũhoro wa ndundu iria tũikaraga tondũ nĩ ũcionete na itiragũkenia. Nĩ tũrecukĩrwo nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma kĩrĩa ũraririe na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Ũroiga kũu matu-inĩ igongona nĩ igĩrĩ, kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ. Tũiguĩre tha no tũririkane, no twage gũgakinya igongona-inĩ icio tũngĩtuĩka andũ magũikara ndundu-inĩ itagĩrĩire. Nĩ twahera nĩ tondũ wa tũnua twitũ, twahera nĩ tondũ wa nĩmĩ citũ, twanaria ciugo cia itherũ, twanaria ciugo cia waganu, twanaria ciugo cia ũrathoni iria ũraiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Kiugo gĩothe mũndũ anaria gĩkoima kanua-inĩ gake nĩ akaheana gĩtũmi gĩakĩo. Ngai nĩ twahera, tũrĩ andũ aganu, nĩ twandĩkĩte messages njũru mũno na moko maitũ. Nĩ twahera, twatherithia moko maitũ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, twatherithia nĩmĩ citũ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, twatherithia tũnua twitũ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, twatherithia mĩĩrĩ ĩno itũ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũndũ wothe twĩkĩte ũtaragũkenia, magũrũ maitũ matũtwarĩte na tũgaikara ndundu-inĩ cia andũ arĩa matagĩrĩire, andũ acio ũraiga nĩ aganu. Ngai tũrekere, twathura kwaria ciugo cia ũthingu, twathura kwaria ciugo cina ũtheru, nĩ tondũ woiga atĩ andũ acio metigĩrĩte Ngai nĩ waiguire ndeto ciao, ndeto iria wĩiguĩte tũkĩaria cithoni njũru na itagĩrĩire. Nĩ twahera na twakwĩra nĩ tũkwaria ndeto njega nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũthathaia na twakũgoca nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Ũgĩũka gwĩkĩra rũri gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa athingu na atheru, tũteithie tũkorwo itari-inĩ rĩa andũ arĩa athingu, tondũ nĩ kuomokera ũromokera gĩtũũro-inĩ kĩa mũndũ ũrĩa mwaganu. Ũkĩerekere na marakara na mathũgũta maku, ũkĩerekere na maĩ na ũkĩerekere na mwaki, ũrĩa ũgũkorwo roho-inĩ, ũrĩa ũgũkorwo thingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nowe ũrĩhonoka marakara maku. Twagũthathaia na twakũgoca, tũtuĩte matua ma kũrũgama ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Tũrũgamĩte oro ũguo, tumũra kanua gaku, tũhoere mũthenya wa monthly prayers mweri 6 mweri wa 10, igongona rĩrĩa tũgakorwo narĩo. Tumũra kanua gaku. Ngai ndatherithia mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 6 mweri wa 10, rĩrĩa tũgakorwo na kĩũngano kĩa monthly prayers, kĩũngano kĩa Bathaka, tũgĩtũngana kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaita thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩrĩga kũgĩa na igongona rĩa maguta rĩa anointing service rĩgĩtũrũrĩra. Rĩu twĩna igongona rĩmwe rĩtigarĩte rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka mwaka-inĩ ũrĩa Bathaka. Ngai mũtũra muoyo, mũthenya ũcio wa Friday ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha athuri, atumia, anake na airĩtu, twana twa tũirĩtu arĩa magoka, twamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai witũ twahoya ũmarĩithie. Igongona rĩrĩa rĩgakorwo rĩkĩrutwo, ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha ndungata na ngombe ya wĩra waku our Archbishop John Githire na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru
nĩ tondũ wa ũtungata ũcio wa mũthenya wa Friday. Ngai witũ ndahitha nginya kanitha wa online thakame-inĩ ya mwathani witũ Jesu Kristo. Kanitha wa Theophilus Television ndauhitha na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Ona Theophilus servants arĩa tũkanyitanĩra nao ndamahitha thakame-inĩ ya mwathani witũ Jesu Kristo. Ona athuri othe atumia anake na airĩtu na twana twa tũhĩĩ othe ndamahitha thakame-inĩ ya mwathani witũ Jesu Kristo. Na ndahoya kĩrathimo, ndahitha mũthenya ũcio rũirigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai. Magũrũ ma andũ arĩa maumagara moke nĩgetha mathũkie igongona, tuoha magũrũ mao na meciria mao, magongona mao twamatharũria na mwaki wa Roho Mũtheru. Mũthenya ũcio twamũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mathamake barabara kũrĩa guothe ngari ikagera andũ aku magĩũka, arĩa magoka na magũrũ, arĩa magoka na tuktuk, arĩa magoka na boda boda, arĩa magoka na public kĩrĩa vehicles, arĩa magoka na personal, othe twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ndatherithia ngari icio ikorwo kĩgongona na ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndametĩria thayũ na gĩkeno magĩũka. Hinya waku ũgathamaka, ũhoti waku ũgathamaka mũthenya ũcio, nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakũnenehia. Ndahoera vyombo iria tũkahũthĩra, macini iria tũkahũthĩra mũthenya ũcio. Ndahoera ũmemerekire ũgathiĩ na mbere wa Theophilus Media Network Limited. Ndahoera Theophilus team yothe. Ngai witũ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ũtungata wothe wĩ guoko-inĩ gwaku. Ona niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Rachel Wangari, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Wega-inĩ waku no mũrugu Ngai Ithe witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Gĩtũikara thĩ nĩgetha tũrehe sadaka citũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario. Ngeithĩrio ũrĩa mũriganĩtie nake. Nĩkĩ mwahana ta mwanoga? Geithio ũcio wĩ thutha waku. Naona mũndũ arakarĩte, tiga kũgeithagia mũndũ hetũkĩte. Mugai ehe ucio mamu ucio rageithia tia lady tacoka hariwe tie kumugeithia rorete na kungi mugeithie wega no murore wega umukenera muri kuu ni kuo kugeithia mundu no ti kugeithia mundu weherete ukamukenera ukamuria hana tia tari atia. Na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene mwathani arogocwo. Koguo ciiko citu na miario itu maandiko moigate andu acio Ngai gwathanirwo maritwa mao maandikwo ko ibuku-inĩ rĩa ndakũrana mũthenya wa mũthenya kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano na nĩ kũrĩ ibuku rĩa muoyo wa tene na tene. Na ibuku rĩa kĩririkano rĩririkanagwo maũndũ marĩa mega waneka. Koguo tũnua twaku mecikanua gaku meciria mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ ramata nĩ ũbatiĩ kũgarũrĩra na gũcenjia nĩgetha twĩke maũndũ marĩa ma ũthamaki witũ. Korwo nĩ waruta sadaka ya kũrũgama na igũrũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Kanitha wa online tũkorwo tũkĩhũthĩra namba citũ cia thimũ na our paybill number nĩ 400-1981 400-1981 nĩwe nĩ twendekirwo nĩ producer witũ John Kush na nĩ ũkuona nginya namba cia thimũ ci hau nĩ ũgũcihũthĩra ĩyo twandĩkirwo icio twandĩkirwo hau nĩ cia bishop kurehera ritwa John Githiri nĩrĩo rĩkũrehwo. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mutheru na nĩ Ngai munene. Rathimithia gĩcunjĩ gĩaku tumũra kanua hoera kĩrĩa ũrenda kũruta ndũgakorwo na mĩario kana ndũgakorwo na meciria manania na Safira. Ũrute kĩrĩa Ngai ekĩrĩte ngoro-inĩ yaku tarĩ kũhenania nĩ tondũ nĩ Ngai wonaga na nĩ Ngai wĩiguaga. Hallelujah. Ngai ndatherithia magongona
maya tunyitite na moko ni mbia citũ cia wĩra wa moko maitũ, nĩ thithino itũ. Tũrenda kũmĩhotha ithandũkũ-inĩ rĩrĩa rĩarĩtio thĩinĩ wa maandĩko maku, tondũ nĩwe werire Musa nĩ ũkũmũhe andũ arĩa mohĩgĩrĩire mathondeke ithandũkũ rĩrĩa rĩrĩhothagĩrwo. Nĩrĩo rĩrĩ twĩnarĩo mbere itũ. Ici nĩ mbeca, nĩ cekeri ci moko-inĩ maitũ. Amwe mararuta irĩ tithe, amwe mararuta irĩ offering, sacrifice, seed, na arĩa angĩ makaruta arĩ partners, na arĩa angĩ makaruta arĩ thanksgiving. Magongona maya mothe nĩ twamambararia na kũrĩa mbeca ici ingĩciarĩria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaciruta moko-inĩ mao itige gũtuĩka mbeca, ituĩke igongona. Makĩrĩhotha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũtugi waku na tha ciaku. Ciringi yothe ĩngĩkorwo ĩrongoreirio ũũru, ĩrotorio nĩ mwaki wa Roho Mũtheru, ĩrotorio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ũkaria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Malaki, ũkiuga ũrĩa ũroka atariĩ ta thabuni, atĩ ũrĩa ũthambagia nguo na ũgatheria, na ũkiuga ona nĩ mũturi wa betha na thahabu. Ũndũ ũcio thakame ya Jesu Kristo twamĩhũthĩra gũtherithia mbeca ici. Na kuma ndagĩka-inĩ ici maya nĩ magongona tũrakũrutĩra nyũmba-inĩ yaku. Twarehe magongona maitũ ma tithe, magongona maitũ ma offering, magongona maitũ ma thanksgiving, magongona maitũ ma sacrifice, magongona maitũ ma seed, nĩ magongona maitũ ma partners, magongona maitũ ma sacrifice. Tũnyitĩrĩre wĩra waku, twĩhokeke na twĩke o ũrĩa wathanĩte. Twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndatherithia ithandũkũ rĩna thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndathereria kĩrathimo. Guoko guothe gũgũtambũrũka haha, ndathereria kĩrathimo. Ũritũ na kĩoho gĩothe kĩngĩkorwo kĩohetwo nĩ andũ aku, ndamũra igongona rĩrĩ gĩkorwo rĩrĩ kuohorana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mohorwo ndundu kĩrĩa kĩoho-inĩ gĩothe kĩmohete, na mohorwo cioho-inĩ ciothe cia kĩbamĩrĩ na kĩruka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoera arĩa mararuta namba-inĩ citũ cia thimũ na thĩinĩ wa paybill number, kanitha witũ wa Theophilus online members na Theophilus television members. Ndamũra mbeca icio ikorwo cirĩ igongona na ngacitherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndamũra thimũ citũ ikorwo nĩrĩo ithandũkũ rĩrĩa mekũhothera nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ona rĩo ndathĩrĩria kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, makĩruta indo ciao, ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai imerekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ngagũtĩĩa na ngakũnenehia rĩtwa-inĩ itheru rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kĩ tũrehe indo citũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Jerusalem, Jerusalem,
Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnde. Kei tũrũgame na igũrũ. Ngai witũ nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ aku. Magongona mau maruta kana twaruta twa mahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũru wothe ũtorio nĩ ndaimono. Spirit cia revenge cia ndaimono. Iria ciũkaga kwĩrĩhĩria nĩ tondũ wa magongona marĩa twaruta. Nĩ twamarega. Nĩ twaharagania. Revenge gũtirĩ attack gũtũkinyĩrĩra. Ngai witũ twekunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Na twekĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ndarathimithia igai moko manyu ũguo, ndarathimithia moko ma ndungata ici cia atumia, ndarathimithia moko maya ma ndungata cia athuri, ndarathimithia moko ma ndungata cia anake, ndarathimithia moko ma ndungata cia airĩtu. Andũ aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, tũnyitanĩire na ndungata na ngombe ya wĩra waku, our Archbishop John Githiri. Ndathĩrĩria kĩrathimo. Moko maya angĩkorwo he wĩra mwaganu marutĩte, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera na kũmatherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Na ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathima wĩra wa moko manyu. Ndarathima kĩrĩa gĩothe gĩkũnyitwo na moko manyu. Mũgĩthiĩ kũruta biacara cianyu, mũrorĩma gũkũmia. Mbeca cianyu ironyita moko. Wĩra wanyu ũromũhe umithio. Mũtigũcaya nĩ mawĩra. Inyuĩ nĩ gũkena mũgũkena. Na tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ, nĩguo Ngai egũtũma kũgĩe na gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ ũrĩa mũthingu. Ngai aromũgaithĩria gĩkeno kĩu. Ngai arotũma mũkene. Ngai aromũkenia. Ngai aromũrũĩrĩra. Ngai aromũhitha. Ngai aromuonekanĩra. Mũrwaga kũrĩra na gũcaya nĩ tondũ wa ũrĩa ikonomi ĩtariĩ. Ĩndĩ mũcũthĩrĩrie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũndũ kiugo kĩraiga thĩinĩ wa Thaburi 121 atĩ tũcũthĩrĩrie kũu igũrũ tondũ nĩkuo ũteithio witũ ũkuma. Nĩ ndarathima wĩra wa moko manyu. Arĩa marĩ mawabici-inĩ nĩ ndamarathima. Ndamũhoera gwĩtĩkĩrĩka. Kũrĩ arĩa mamwandĩkĩte mawĩra, ndamũhoera gwĩtĩkĩrĩka. Arĩa maigĩte biacara, ndamũhoera gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arotũma mwendie. Ngai aromũtũmĩra customers kuma mĩena yothe yumaga huho. Ndamwĩtĩria ma customers a kĩrathimo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na tha cia Ngai, no tugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Ndatĩĩa Ngai na ndanenehia rĩtwa rĩa Ngai. Ngai arorathima tũnua twanyu nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ndamũrathimĩra ũgima wa mwĩrĩ. Mĩrimũ ya mũmitũko ĩroaga kũmũkinyĩrĩra hamwe na njiarwa cianyu. Moko-inĩ manyu ndamũhothera ũgima wa mwĩrĩ. Ndamũhoera thayũ. Ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ kĩrathimo. Nĩkĩo nderekeria moko-inĩ manyu na mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ya atumia yanyu, ya athuri yanyu, ona ciana cianyu cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thayũ, moko-inĩ manyu nderekeria thayũ. Mĩciĩ-inĩ yanyu nderekeria thayũ. Njĩra-inĩ iria mũkũgerera nderekeria thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa marũgamaga barabara-inĩ makĩũria andũ muma kũ na mwathiĩ kũ, mũtigatũngane na memenyi na cianangi. Ngai aromũkũmĩra cianangi, aromũkũmĩra memenyi iria ciũkaga kũrĩa indo citũ, ciũnũhaga mĩthabibũ itũ, ciũnũhaga rĩrĩa irio citũ ciraruta mahũa. Ngai aromũkũmĩra, arociharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Na ciothe iria ingĩũka na njĩra ĩmwe imũkĩrĩre, Jehova Ngai aromũhe ũhotani. Ndahoda ũhotani thĩinĩ wanyu. Ngai arohurunja thũ cianyu na njĩra mũgwanja nĩ tondũ wa hinya wake. Arĩa marĩ na macira magoti-inĩ, kana nĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kana nĩ nja wa bũrũri wa Kenya, Ngai arĩ we jaji wa ma. Jesu arĩ we lawyer wa ma. Jesu aromwarĩrĩria. Ngai arotua cira wanyu na mana kĩhoto nĩ tondũ wa hinya wake. Arorũgama na inyuĩ, aroeheria aira maheni, aroeheria ira mathara
na muhundurira kiria kiri kianyu gitikaiywo na gitigatunyanwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndatia Ngai na ndambararia Ngai, ciana cianyu ndacitua kirathimo, ndacitigithukania na ihumo ciothe cia waganu, ndacitigithukania na magongona mothe ma waganu, ndacihotha kigongona-ini gia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Thakame ya Jesu iromarĩrĩria, mwaki wa Roho Mutheru uromarĩrĩria, rungu rwa ithagu ria Ngai witũ rĩromarĩrĩria, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai. Marĩ thukuru marotuĩka kĩrathimo, ndamarathimĩra ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio, nĩ tondũ nĩ Ngai. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo nĩ tondũ wa ũtugi wake na wĩhokeku wake. Ngai arotoma njiarwa cianyu mũtikanaite maithori-inĩ cio, arorathima njiarwa cianyu kuma cia mbere nginya rũciaro rwa kana. Mũrotũra mũkenagia nĩ njiarwa cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ tũrũgamĩtie magũrũ maitũ haha ya Theophilus Church Jatha-inĩ Ngomongo, arĩyo mother church ya Theophilus Churches, twarathima kĩgongona gĩkĩ na twandikire ũtorĩa kiugo kiugaga Isaia 54:17, gũtirĩ mũguo wa mbara ũthagathagĩirwo Theophilus Church Jatha-inĩ ũkũhotana. Gũtirĩ mũguo wa mbara ũthagathagĩirwo Theophilus Churches ũkũhotana. Gũtirĩ mũguo wa mbara ũthagathagĩirwo ndungata iria itungataga Theophilus Churches ũkũhotana. Kĩgongona gĩkĩ twagĩtobokia thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twagĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, twagĩarĩria ũtugi wa Ngai. Theophilus Jatha-inĩ ũgũtũra ũmenyereirio thingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nawe ũgũtũra wohereire ciugo cia Ngai cio thingu na ũhoro wa ma thĩinĩ waku. Tĩri-inĩ ũtũrũgamĩte twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, njiarwa citũ nĩ ikarũgamaga haha ikaria ũhoro waku, nacio ciugo iria tũhandĩte haha nĩ ikarurumũka cio thingu na ũtheru, ciarĩrĩrie tũrĩ muoyo, ciarĩrĩrie njiarwa citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca. Magongona maitũ marĩa twanarutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ma kĩrathimo, mamũkĩrĩtwo nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Rwĩmbo twanainĩra gũkũ nĩ rwa Ngai, ithaithana twanathaithana gũkũ nĩ rĩa Ngai. Ngai witũ rogoco na wambarario, nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia na twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twarigicĩria rĩingĩrĩro rĩa kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ingĩtiĩria ambararie moko maku ũrorete na kĩgongona-inĩ na ngĩti-inĩ, wambararie moko maku merĩ umĩre ngĩti ya Theophilus Church Jatha-inĩ. Nĩwe tũrarĩria, we nĩwe rĩingĩrĩro ritũ, tũtonyagĩra hau na tũkoimĩra hau. Twagwarĩria mwaki wa Roho Mutheru, twakie mwaki wa Roho Mutheru. Gũtirĩ ũru ũgatonya hau, gũtirĩ ũrogi ũgatonya hau, gũtirĩ ũhoro wa ũmaraya ũgatonya hau, gũtirĩ ũhoi wa shaitani ũgatonya hau, mĩaki ya ndaimono ndĩkanatonye hau. Ĩngĩgoka kinye ngĩti-inĩ, twakie mwaki wa Roho Mutheru, ũgatuanga magongona mothe, ũgacinanga magongona mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũraika ũrĩa wathĩtwo ngĩti-inĩ ĩyo ũrotũrũĩrĩra mbara citũ nĩ tondũ wa hinya waku. Tũgĩtonye tũrĩtonyaga tũrĩ arathime, tũkiuma tũriumaga tũrĩ arathime. Tũngĩgoka tũtitikanĩtie, kiugo kĩa Ngai gĩgatwaũra mĩrigo mĩritũ na tũkoima tũtarĩ aritũhĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa Ngai na twakũgoca nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Igongona rĩu nĩ ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria mwaki wa Roho Mutheru nĩ tondũ wa hinya waku. Ngĩti itũ twamĩarĩria mwaki wa Roho Mutheru, rĩingĩrĩro rĩa kanitha mwaki wa Roho Mutheru. Ngai mũtũra muoyo nĩ wĩke maũndũ manene nĩ tondũ wĩ mũtugi. Athuthuria arĩa mangĩũka gũthuthuria kĩgongona gĩkĩ, twakĩarĩria Zakaria 2, ũguo woigire Jerusalem nĩ kĩriga ndĩngĩtuĩrĩka na ndĩngĩmenyeka. Theophilus Churches nĩ kĩriga
ndĩngĩtuĩrĩkana ndĩngĩmenyeka kĩhumo kĩarĩo gĩtingĩmenyeka ũrĩa ĩsurvivaga ndĩngĩmenyeka ũrĩa kĩrĩa kiumaga kuo gĩtingĩmenyeka ici nĩ hitho ciaku maya nĩ mawĩko maku ndũkanareke ũrĩa mũru agatũmenya tũrotuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mangĩũka gũtũtuĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoera andũ aku ũũgĩ na ũmenyo wa gũtaũkĩrwo rĩrĩa ũrĩa mũru arĩ makano-inĩ maitũ maheage roho wa gũtaũkwo maheage roho wa gũtaũkĩrwo na wa kũmenya na wa gũkũrana twagũtĩĩa mũno na twakwambararia nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũhoti waku thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho amen amen tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ndũgĩcenjie mũrata nĩgetha tũrathimane cenjia mũrata ũrĩa mũgũika tiga wathondeka gĩbeti gĩaku wega tiga waiga tũindo twaku wega wethe mũrata rĩu mũrata ũtarĩ wageithia tigĩra nĩ wageithia mũrata mũgeni mũrata ũterĩga kũgeithia tuganĩre kĩrathimo kĩa Ngai ithe nĩ wĩrĩga kũgeithia tuganĩre kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ no mwĩre nĩ ũmwendete geithia mũrata ũcio mwĩre nĩ ũmwendete na wendo wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũmwĩre nĩ ngwendete mũrata wakwa nĩ ngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ mũthenya nĩ ngwendete wakwa nĩ ngwendete haya bararia moko mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ cenjia mũrata ũcio ũngĩ nake mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake cenjia mũrata wa gatatũ ukimwiraga nĩ ngwendete mũrata wakwa nĩ ngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩ ngwendete mũrata wakwa nĩ ngwendete kĩambararia moko mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ tũrathime kanitha witũ wa Theophilus online members na Theophilus television members tũmere Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ tũrathime our Archbishop tũmwĩre our Archbishop John Gĩthirĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ tũrathime kĩgongona gitũ gĩa Njatha-inĩ tũkĩre Theophilus Church Njatha-inĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ Bishop nake atũrathime Amen. Bararia imoko manyu na iguru. Bwana asifiwe sana. Jehova aromũrĩithia. Jehova aromũmenyerera. Jehova aromũtigithũkania na ũru wothe. Jehova aromũtigithũkania na mbara ciothe.
Jehova arorokereria ugitiri wake na hinya wake iguru rianyu. Aria mari bururi-ini wa Kenya, aria turi kigongona-ini kia Njatha-ini, ona aria turi mwena-ini wa online. Wega no tugi wa Ngai witu iroikara iguru rianyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge ithuothe Jehova ro mũrathima. Na tukinyagirie wega wake. Jehova ro tutirira githithi giake na tume tugiage na thayu. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega Pastor Lucy nĩ gũtongoretie andũ wega. Ngai akũrathime. No thiĩ ũnyitĩrĩire wĩra tondũ rĩngĩ no ũtuone, rĩngĩ no ũtwage. Ũguo ndũkarute wĩra wĩna wasiwasi. Na tũririkane ũhoro ũcio wa mweri 6 tukageria tukinye tene. Nĩ mũranjigua? Tukageria tukinye kĩ? Tukageria tukinye kĩ? Mũkageria mũkinye tene na mũkerutanĩria mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. He mũndũ uma na ibataro ngenda tũhoere tutanarĩkĩrĩria. Andũ nĩ merutĩte kũiganĩra me gĩtĩ-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũka haha. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ngatũũra ngũgocaga Ngai wakwa, ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga wakwa, ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga gĩko, ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku Mwathani, na nĩ ũĩ maruo na mathĩna marĩa iragerera thĩinĩ wamo, maũndũ marĩa mahitharu mũno matangĩhota kwaria kana kuuga, ndamaiga moko-inĩ maku, ndamaneana harĩwe Mwathani, ngĩkwĩra Ngai ũmaririkane na ũmahotanĩre, matigithũkanie na mbara ciothe, matigithũkanie na maũru mothe, matigithũkanie na mĩrimũ yothe, matigithũkanie na mathirĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa arwaru mahonie,
arĩa mohetwo nĩ mohoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tha ciaku nyingĩ Mwathani wakwa, cũthĩrĩria ngoro yakwa wone, ndirĩ na bata na wega wa thĩ, nĩnjĩrĩgĩrĩire ũthamaki, ndirikanaga Mwathani wakwa, ngariganĩrwo nĩ wega wa thĩ, ndamenya matukũ 40 tũire werũ-inĩ na mĩnoga, ona Saitani amuonia indo cia thĩ, Jesũ akĩmwĩra ũhoro wa ma, turagia ndue Mwathani waku, no muoyage arĩ we wiki, Mwathani ekuga twĩrute nake, we nĩ mwĩnyihia na mũhoreri, na twanina mbara ciothe cia thĩ, nĩtũgatonya kĩhurũko. Tha ciaku nyingĩ Mwathani wakwa, cũthĩrĩria ngoro yakwa wone, ndirĩ na bata na wega, nĩnjĩrĩgĩrĩire ũthamaki, ndirikanaga Mwathani wakwa, ngariganĩrwo nĩ wega wa thĩ, ndamenya matukũ 40 tũire werũ-inĩ na mĩnoga, Mwathani ekuga twĩrute nake, we nĩ mwĩnyihia na mũhoreri, na na yothe ya thĩ, nĩtũgatonya kĩhurũko. Wĩrute wega na kĩyo kĩingĩ, wĩananie na Mwathani Jesũ, gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũtonya ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ. Wĩrute wega na kĩyo kĩingĩ, wĩananie na Mwathani witũ, gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũtonya ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ. Tha ciaku nyingĩ Mwathani wakwa, cũthĩrĩria ngoro yakwa wone, ndirĩ na bata na wega wa thĩ, nĩnjĩrĩgĩrĩire ũthamaki, Mwathani ekuga twĩrute nake, we nĩ mwĩnyihia na mũhoreri, na twanina mbara ciothe cia thĩ, nĩtũgatonya wĩrute wega na kĩyo kĩingĩ, wĩananie na Mwathani, gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũtonya. Twoiga wĩ Ngai na tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire, ũguo nĩ ũkuĩte mabataro maitũ mothe, nĩ ũkuĩte mabata maitũ mothe, nĩ ũtũtoranĩirie maũndũ-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Toranĩria ndungata ici, toranĩria ciana citũ, toranĩria athuri aitũ, atumia aitũ,
twamaiga moko-inĩ maku. We Ngai wambararanagia, ambararĩria andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie, hotanĩra andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie. Ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro nĩ ũrũĩ, Jehova ndarũiga moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo Ngai wakwa mwathani wakwa ithenya-inĩ rĩa ndungata ici. Ndaria kĩrathimo gĩaku na kĩmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kai tuge amen. Ngai amũrathime na mwĩke kana kũrehaga tũiyũkie o ndũgĩkarehe haha. Pastor Lucy eko tũiyũkie kana gaka njĩra-iyo haha. Kakarakĩrĩra. Thank you. Wĩtagwo? Oh, nĩ Lucy. Kawatunguha te Lucy ndũĩ mũndũ mũceke wĩ kũrĩa Kataro. Ngai ndatheria Lucy na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũhe thabarĩ njega kuma bũrũri wa Qatar ona ũkamũkinyia bũrũri wa Kenya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmũrehete na ũkamũkinyia. Ndamwĩtĩria ũtorania mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Eko nyina wa kana na nĩ njũĩ tigakue ndũrĩ ũrona mũndũ ũrũgamaga ithenya-inĩ rĩa andũ anyu othe. Na nĩ wĩkaga wega nĩ kũrũgama ithenya-inĩ rĩao. Thank you. Kawĩtigĩrire. Ngai ndatheria mũtumia ũyũ na thakame theru ya Gatũrũme, ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia Saitani na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuohora na kũmũtigithũkania na ũgwati mũnene wa kuohoka, ũkamũhe hinya na ũhoti na ũkamũhe mwana wĩna thayũ na mwana wĩna gĩkeno. Ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona gĩtheru tũrĩa ũtũraga muoyo, twamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Twarĩria mwana ũyũ Mwathani, twamwĩra Jesu nĩ Mwathani. We nĩwe wetirie ciana ũkiuga ciũke kũrĩ we, no kiuga arĩa menyihagia ta ciana nĩo o thamaki ũrĩa wĩ waku. Mwana ũyũ twamũiyũkia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu akĩiyũkia ciana moko-inĩ make, akiuga reke ciana cirekwo ciũke kũrĩ we. Arutwo na mamakania akĩmagiria, akĩmera ciana nĩcio thamaki wa Ngai, ciana nĩcio thamaki wa igũrũ. Ndatheria mwana ũyũ na thakame theru ya Gatũrũme, ndamũiyũkia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo, ndamwathĩrĩria kĩrathimo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndamwathĩrĩria ũtorania wa Ngai, ndanengerana mwana ũyũ kũrĩ we Mwathani, mwĩrĩithĩrie mũtungate na ũmũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya nĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kamwakoma. Bwana asifiwe. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũgeithie high five. Mũnyite ũguo, mwĩre ũkĩra tũinũke. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu ndakunenehia Ngai witu nindaguthathaiya Ngai witu nindakwambararia Ngai witu nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo we Ngai uikareire gete gĩa thingu na gĩa theru Musa gaire kĩrĩa arĩ nakĩo thahabu na betha gũtiarĩ hinya wa indo gũtiarĩ no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya mũtũmbi Mazina mazuri yako Bwana, mazina yote yako Bwana, tumugoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nĩ ndekereirie kirathimo igũrũ rĩa ndungata ici magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Andũ a Ngai mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũtaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai Archbishop John Githeri na Bishop Rachel Wangari wa Kuria kana wa Githeri. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote.
Theophilus TV, Murata